hoya ngagikwira ni wega tukorwo tukiaraniria tukorwo tukiaria twi hamwe tukorwo tukinyitanira haria hothe uri iguru rigie uria wothe ureka macio mothe reke tukorwo tukiaria twi hamwe nigetha ona riria hihi urakorwo hari undu ureka nawe ukamenyaga bururi uria uragithie no nyandikire kugerera 22989 niyo namba yakwa ya SMS na nigetha tukorwo tukinyitanira ungiko hari rwimbo uraigua biu ni rwega na no wende gukorwo ukirwamukira mahinda-ini maya ari thaa 11 riu itigaritie ndagika icio ndakwira mugwanja no kunyandikira kugerera 22989 na weka uguo nima nitugukorwo tukinyitanira riu nirwo rwimbo rwitu rwa mbere rwitagwo nyungu ya Ngai. Nyungu ya Ngai ni nyungu ya mwanya. Ciaro
Nima etagwo Ngai nayo nyũngũ yake na wakeigua ĩtũraga ĩrĩ njioru na nĩ waigua anja ndagaga. Ngai ndarĩ hĩndĩ akaga anja ya maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩenda. Thaa 11 rĩu nĩwe ĩno ĩhandĩte karara nĩ ũndũ wa harĩa hothe ũrĩ na niĩ ngagĩkũnyita ũgeni mũno mũno. Thaa 11 nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Inooro Mogene Motare. Good morning. Rĩu tũkĩrĩ gũkiuga mathaa nĩ makinya macio na tũgakiuga ũhoro nĩguo cio. Rĩu nawe nĩwe ũyũ. Niĩ njĩtagwo Mwarimũ Mũcwe. Nĩ mĩtambo ya Inooro FM nĩ tũgũkorwo nawe Ngai atũkinyanĩria. Reke hingo ciothe twaragie ũhoro wa Ngai atũkinyanĩria kiumia-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũgũkorwo nawe tondũ nĩguo rĩu tũrakorwo tũgĩtiriha ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma thigũkũ. Koguo nĩ ngũkorwo ndĩ gũkũ kiumia-inĩ gĩkĩ Ngai agĩtũteithia. Nawe harĩa hothe ũkĩrĩ ĩtĩkĩra rĩu gũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa matiganĩte mũno makĩria marĩa marahutia thĩ yothe. Ta rĩu ngĩrora ngathĩti ya The Standard, ihinda rĩa kinya nĩ ngũkorwo ngĩmĩmũrĩka yandĩkĩte na ndemwa nene, who is next? Kũringana na mathabu ma United States of America, no ũcio ũngĩ rĩu, no mũtigaru, kana no gũkorwo arĩ no ũcio ũngĩ na njĩra nguhĩ. Ĩno nĩ ndeto ya mwanya mũno tondũ ĩroria no ũcio ũngĩ rĩu ũgũkorwo nĩ agũkorwo agĩtahwo. By the way, kũrĩ mabũrũri me hinya mũno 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 ta America, atĩ ĩragĩra president kwao mũciĩ, ĩkamũgĩra na ĩkamũrehe America. Nĩ tuge ta rĩu nĩ ta gũkũ bũrũri-inĩ na tũtingĩkĩenda ũguo. Gũkorwo kwĩna jeci na nĩ ĩharĩirie wega biũ ndũngĩhanĩka, no bũrũri ũcio wa America ũgoka no koya president arĩ toro na mũtumia wake me toro na ũgathiĩ nake. Nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũritũ mũno kana mũhũthũ mũno harĩ bũrũri ta ũyũ wa America, tondũ ndĩreciria kũringana na ũrĩa ndĩronire nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo jammers. Ta rĩu president ona angĩtua gũka handũ, nĩ tuge ta rĩu Ruto nĩ oka handũ mũrĩ, nĩ wonaga thimũ itirutaga wĩra. Icio nĩ mahũthagĩra nyamũ ciĩtagwo jammers ikajamithia mĩtambo yothe. Na jammers nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ona kũrĩ hĩndĩ ta rĩu ũngĩtua kũiywo ngari, nĩ kũrĩ hĩndĩ twĩkagĩra tũnyamũ tũingĩ haha ngari-inĩ atĩ ngari ndĩkanaiywo. Kũrĩ jammers ciũkaga ikajamithia tũnyamũ tũu tuothe hau ngari-inĩ, ciajamithia ngari ĩkahingũrwo na ĩkaiywo. Rĩu aya makĩrĩ na mĩtambo ya kĩrĩu mũno ya kũjamithia indo ciothe cia jeci, atĩ jeci ona ndĩrona andũ a America magĩũka, tondũ nĩ kũrĩ mĩtambo ĩngĩona ndege yothe ĩgĩũka kana kĩndũ ta kĩu. Rĩu iria nĩ cia jamithio ona itirona andũ acio magĩũka. Ĩno nĩ ndeto ya mwanya mũno mũno mũno. Rĩu ũmũthĩ nĩ ngũkwĩrĩte kana nĩguo kũrĩ nĩ mũthenya wa mbere nĩ Jumatatũ. Jumamothi ĩyo ĩrathirire nĩ hagĩire gathĩna, gũkĩgĩa na thĩna thĩinĩ wa mĩtambo, no rĩu nĩ ndĩrona mĩtambo nĩ mĩega biũ.
ino ya changamkira Krisi ni ndirona mitambo ni miega kuringana uria ndireciria ni undu wa Jumamothi mundu wa mbere ngumuhe 300,000 thaa imwe yatigaria ndagika 5 macio mangi ni ngukwira uria gugukorwo gugithi no thaa imwe yatigaria ndagika 5 sorry thutha wa mohoro ma thaa imwe mundu wa mbere ngumwitira ciringi 300,000 ni ngucoka nguhe uhoro uria kurathie ndireciria ngwitanira 300,000 njitanire 2,300 na ringi 500,000 no ni nguthie ngikwiraga kuringana uria maundu maguthie nguthie ngimenyithagio no undu uria wiho mundu wa mbere ni 300,000 thaa imwe yatigaria ndagika 5 koguo we turanyitanira mahinda-ini maya no we wina mweke uyu wa 300,000 tondu thaa imwe ciagithira mundu gukira thaa imwe ucio ukorwo na mieke iri ingi igukorwo i hau mbere no hakiri ona mieke 3 300,000 no hari ingi igugiuka kuringana uria maundu ma kwiiga no ni ndiona riu macini yakwa ni njega piu ndiri handu ina gathina riu ya thimu yaku ngutume haria thiini wa thimu yaku ni *236*2# *236*2# hinyaga kuhura wahinyaga kuhura riu macio mangi eterera uririkane hena 300,000 icio ndinama hena 100,000 na nuthu milioni icio ndirona tari cio nguneana umuthi cio iguka 900,000 koguo ni hagirire na gukorwo na ingi 100,000 no muico ni nuthu milioni reke njuge uguo iria ci haria thaa 3 nicio ngukorwo ngiuria no mbere nene mundu uria gukorwo akiamukira nyingi muno ni kana mundu uria kwamukira ithaa ria thaa imwe ni 300,000 *236*2# hinyaga kuhura rumirira wahota gukorwo Jumatatu ya mbere ya mweri uyu turi wa January in fact ino niyo Jumatatu ya mbere ya mwaka wa 2026 muthenya wahota gukorwo uri waku ni uri ingi kwihoya hihi ni wanakorwo ringi nginya ugikinya handu ugakua ngoro ndugakue ngoro *236*2# rwimbo rwega muno ni ruo ruru rwa Shiro wa GP rwimbo ruru ngenagia muno tondu wa mbere rwitagwo agiginyani ni kuri andu magiginyanaga muno na matikuaga ngoro tatuika umwe wao by the way rwimbo ruru ngiruthikiriria no wone kuri andu matakuaga ngoro metagwo agiginyani mundu uyu guthiete kana guthiete we ndakuaga ngoro na niwe ringi wigwatagira *236*2# ukorwo uri mugiginyani ni ndakwira mundu wa mbere thainya yatiga thaa imwe thutha wa mohoro ni 300,000 ndireciria thaa 3 ni 100,000 naguo igikinya thaa inya yatigaria ndagika 5 ciuke nuthu milioni hangiko hagithii uguo maundu no makorwo magiuka wega muno nari korwo thaa imwe thutha wa mohoro wa mukira ciringi 300,000 300,000 kuri mundu wirigite kunjira ngiamukira ta ici 300,000 angioya ciothe athii arihire ciana ciake 2 thukuru gukiri maundu mangi no ni changamkia Krisi *236*2# reke ngucokerere *236*2# twambe tuigue ruru rwitagwo agiginyani. Nago kana neo
thaa 11 na ndagĩka 14 mĩtambo nĩ ya Inooro FM. Good morning. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩramũrĩka rũgano, na by the way ndiũ kana nĩ ũrarũkua na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ndeto ĩno nĩ ndeto ya kũmakania mũno.
uria kungithio bururi uthie kuria kungi wihariirie wega piu no kuwe president wao ni kuri mundu tariu we turaranirie nawe mahinda-ini maya ri thaa 11 na ndagika 13 wina ngui na ugaga wina ugitiri na wina ngui 2 kana 3 na ni wega muno na wi mwigitire hari ungi nake ni akirite rugiri rwa thi gingi na no wega na hi wahota gukorwo na we turaraniria nawe ni wikirite hihi rugiri rwa thitima riu we wi iguru biu ugekira rugiri rwa thitima na ringi hena wocimeni wi haria nja na thimbo na ugagikorwo ni urona toro wega biu tondu kuringana na kiwango giaku ni wigitirite hari andu aria mangiuka riu nake ukiringana na kiwango gia kimabũrũri mundu ta president ni mundu mugitire na njira nene muno muno makiria riu president wa bũrũri ni tuge bũrũri ta wa Kenya ni mugitire na njira nene muno ungiuka ta haria wa mbere State House ona ndiciragia ruthingo ruu ndungiruhutia uguo ringi rwahota gukorwo rwina thitima kwina nginya kambi ya jeshi kou na maundu mangi manene muno na no gukiri maundu manene muno ibaro ciothe cie bũrũri uyu ni irakigitira president na maundu maria mangi no reke ngwire kungituika ati muthenya ni wakinya mundu ta president no agirwo nore na maundu mathire ni ta kuonania kwi mabũrũri mari na hinya na kuri maundu mangikorwo makiri maritu riu ahuri agithima mburi aya ni andu aria makoragwo mohigireire maundu maroiga hihi kwahota gukinya handu America ndigutirira hau ni hari muthenya umwe America irahurire kuria gwitagwo Nigeria ni undu wa imundu ingi njuru muno cietagwo Boko Haram ni meitu ni andu aria metagwo radical Islamic terrorist Boko Haram kuria Nigeria ni kuri andu angi moraganite muno metagwo RSF akuria mwena wa Sudan Rapid Support Forces nao ni manatuika hi mahota gukorwo nio makurumirira kana yundu cia muthemba ucio anyway bururi ni wajia na ni wajia na njira nene muno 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 gukorwo ni uraingiria kaguaya ona bururi wa Kenya tariu thutha wa gukorwo hari mbeca ciairwo kuria America na ni ndehe guku na no hari mundu uraiguikite akiuga ni kuri mbeca ciaheanirwo muno president yaika campaign riu rigathi wa Gachagua ria mari nake ni aroigire ni hari mbia ciekire campaign maundu ni marito na ni undu wa gitumi kiu reke tugithie na mbere orona gugieterera no tugakorwo ni turahoera bururi witu tondu bururi witu tutikona ungi tiga no bururi wa Kenya. Good morning na ngwire gutiri hindi tukona bururi ungi tiga no Kenya ino twinayo koguo watu guikia ihoya iguru iraga Ngai nima arathime bururi witu wa Kenya tondu bururi witu na twende kana tutiende gutiri hindi tukona ungi na by the way twiciragia Kenya no ikorwo nyumu hari hindi ndathiite bururi wa Israel na bururi wa Israel ni uri magwo muno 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 guthie Israel ndakorire handu handikitwo ati ndugakire hau tondu naho hari hahiu hakanaga mwaki in fact hari handu riu twendaga guthi kuona handu he kimungu ndungikira urathi uguo kona tunyamu turathiururuka uguo yani to ria karuhuo kena urugari muru muno muno ukerwo ndugakire hau Kenya ri tariu niguo turauga kuthukite kuhiuhite muno ati gutiroira hari hindi ndathiite ninge bururi ucio wa Israel nie mwenyewe ngikora kundu mutumia atwiraga kuma hindi aciarirwo kana emenyire we ndari ona mbura na kuu nikuo kwi marigo maria mega muno muno thiini wa Kenya riu ithio kindu kiria twagaga na Ngai ndangetuteithio na tungienda tondu ni atuhete hakiri agatuhe bururi mwega no turenda riu nginya tukinye handu aturimire ringi ona ninyona ringi Ngai ni ona turi andu matareciria muno by the way kuri mwena kuri wira uria Ngai akuruta na kuri we uri okuruta tariu ni wega ngwire ona kungithia atia gutiri undu kungiuka ngwitire 300,000
thaa ĩmwe ya thutha wa mohoro, na nĩ wega ngwĩre ũrĩa hagũthiĩ. Thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe nĩ 300,000 nĩ ũndũ wa Jumamothi macini nĩ yagĩte na thĩna, na rĩu ndĩrona ĩ njega piũ. Ndĩrenda nyambe heane 300,000 irĩ cia mbere thaa ĩmwe yatigaria yahetũkia mohoro mathira nĩ 300,000, na harĩ korona wakĩaga ici ingĩ wambe wamũkĩre 300,000 cia mbere, 300,000 ngwĩtĩre icio irĩ cia mbere thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe. Rĩu ũkĩrĩ na mĩthece 3, wĩna mũthece wa thaa ĩmwe nĩ 300,000, na mũndũ wothe ũgũkĩra thutha wa thaa ĩmwe, thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe, tondũ rĩngĩ ona no ũkorwo mũndũ akũingĩra mohoro ma thaa ĩmwe magĩthomwo thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe, rĩu we ndakĩrĩ mũthako-inĩ wa ici 300,000, na harĩ korwo wakorwo nĩwe ũkũgeria na macini yakwa rĩu ndĩrona nĩ njega biũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona nĩndakwĩrĩte ũhihinye Jumamothi rĩrĩa yakĩrĩ na gathĩna, rĩu nĩ njega star nĩ menyaga, na nĩkĩo ngwĩraga *236*2#, hihinyaga kũhũra, nĩ njega, ĩraruta wĩra piũ piũ makĩria. Thaa ĩmwe ya thutha wa mohoro, mũndũ ũmwe bũrũri wothe ũkĩiguaga 300,000, wakamũira njetanĩire icio ingĩ cia thaa 3,100, na ndĩrehoka thaa 4 nayo yatigaria ndagĩka 5 500,000, na arĩ korwo wagwĩra imwe cia ici, na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga, ĩta mũheani onokorwo ndũgũkorwo ũkĩgeria, ĩra mũndũ ũngĩ hena 300,000 thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka 5. Rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno tondũ rĩrĩ, ndaiguire igogo, no imagine wĩ handũ igogo rĩkamenya njĩra rĩgakũrehera. Rĩu onawe rĩ, nĩ wega ngwĩre, na ndanawiga gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie, ona kũngĩthiĩ atĩa, no ũgerie na wage kũhotana. Rĩu gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũtamenyanĩte na Inooro, ngwĩtĩre ciringi 300,000 thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka 5, na ngĩgwĩtĩra no ngũgũtũmĩra nĩgetha ũkorwo ũrĩ mbere, no nĩ hagũgĩũka ingĩ 150,000. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũthenya nĩ waku, *236*2#, *236*2#, aria na mũheani.
muheani ona riu ndutigite gwikana wega no gwika mukenya umwe wega Ngai aroke murathima na ngathie na mbere na gukinonera uria kuragithie muthenya wa ira utuko niguo timu ya Morocco ni njui muthako uyu andu aingi ni marawonire irathakaga na Tanzania. Riu we wendete mubira, Tanzania ni bururi turigainie na Morocco irari mucii. Nindronire ithuĩ ngwĩcia twahota gwĩkora twĩ thutha mũno tũtangĩkorwo tũgĩkua mũbira na ũritũ na bũrũri wa Tanzania. Reke ngwĩre nĩ ũrathakire mũbira mwega mũno, mũbira ũrarĩ mũthaka mũno na nĩtaguo ũrarĩ mwega gũkĩra andũ arĩa mararĩ mũciĩ Morocco. Ona gũtuĩka kũgerera Brahim Diaz ũyũ akoragwo agĩthakĩra timu ya Real Madrid nĩ arahotire gũkorwo Morocco ĩkĩhota Tanzania 1-0. Ona ithuĩ no tũkinye hau. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mendete mũbira, ndĩ ũmwe wao. Ngwĩcia twĩ ta Africa no tũkorwo tũgĩkinya hau. Na rĩu rĩ ũcio toguo mũthia, South Africa nĩ ĩrahotirwo, nĩ ĩrainũkirio mũciĩ nĩ timu ya Cameroon. Timu ya Cameroon ĩrahũrire South Africa 2-1. Mũico wa ũhoro, Egypt mũthenya wa ũmũthĩ thaa 1 nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Benin, nayo timu ya Nigeria ĩkorwo ĩgĩthaka na timu ya Mozambique. Rĩu ũguo nĩguo gũgũkorwo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. We wendete mũbira. Mũbira ũngĩ ũrarĩ hakuhĩ gũkĩnjerithĩria nĩ Chelsea. Chelsea ndĩrĩ na coach na ira nĩ ĩrageririe mũno tondũ nĩ ĩrageririe, reke njuge nĩ ĩrageririe kũnyita timu ya Manchester City draw. Nĩ mũbira ũrarĩ mũthaka mũno na ũrangenia mũno na kũratuĩka ũmũthĩ nĩguo coach mwerũ agũkorwo agĩũka. No coach ũrĩa ũrarĩ ho mũthenya wa ira nĩ ararutire wĩra mwega mũno, mũrũgamĩrĩri. Na njuge kũratuĩka hihi kwahoteka mũndũ ũretwo Rosnia nĩwe ũgũkorwo agĩtuĩka coach wa timu ya Chelsea. No maya mothe nĩ magũkorwo magĩkĩoneka. Anyway, maũndũ makĩhana ũguo thutha wa Chelsea mũthenya wa ira, ndagĩka ya mũthia biũ gũkorwo nĩ ĩraigananirie, na rĩu mũbira ũrathiĩ 1-1. Good morning, thaa 1 ndagĩka 28. Atĩ mũcwe ugire atĩa? Njugire atĩrĩrĩ, muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩtambo nĩ yambĩte kũgwa Jumamothi, mũndũ wa mbere ngũmwĩtĩra ciringi 300,000 300,000 Changamkia Chris. Bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩ thutha wa mohoro ma thaa 1, ti rĩrĩa njitanagĩra 100,000 nĩ 300,000 300,000. Nĩ ngũcoka njitanĩre ingĩ 100,000 na ingĩ 500,000. Rĩu rĩ, we nowe wĩna mweke, we ũkĩrĩte thaa ici wa gũkorwo atĩ no wamũkĩre icio ciothe, na mũno makĩria ona tigana na icio ingĩ 300,000 cia mbere. Ngai angĩkorwo arĩ mwena waku ũmũthĩ, ũhiũkie matatũ ndĩnama, no ugage mũthenya nĩ wokire wega, no ugage tũramĩta Changamkia Chris tondũ nĩ Chris ĩno tũrĩ, nĩ Christmas. In fact, Christmas festivities kũrĩ kũndũ itarĩ irathira tondũ mũndũ ũtarĩ na tũmaũndũ areka no arathiĩ agĩkoragwo hihi no aragĩthiĩ na mbere. Ta niĩ ndĩrainũka wega tondũ ndainũkĩte ga Saturday na rĩu ndĩkuo, koguo rĩu mweri ũyũ Jumamothi ĩno ĩgĩkinya nĩguo ngũkorwo ngĩinũka rĩngĩ wega, na rĩngĩ ndĩkĩrĩ mathĩna mangĩ tondũ ningĩ Monday no ngatwara mwana thukuru, koguo rĩu ngakorwo maũndũ no mareiganĩrĩra na ndikĩrĩ wiki nĩ njũĩ tũkĩrĩ aingĩ. Good morning, nĩ thaa 1 rĩu, rĩmwe nĩ ndotaga onaniĩ na ndigũkĩũrio tondũ nĩ ngĩũkagĩra tene mũno, na thaa 1 ngoragwo ndĩo gũkũ. Nĩ thinacara, nĩ thaa 11 na ndagĩka 29. Thaa 11 na ndagĩka 29. Wĩ mwena ũrĩkũ? Tareke nyone andũ arĩa tũranyitanĩra mahinda-inĩ maya, na hangĩkorwo harĩ kaũndũ karahanĩka nĩ wega ũkamenyithagia. Nĩ kũrĩ andũ macokete kũnjũria ciũria mũno cia
maundu maria maramahutia ugikuyu-ini na ni nyingi muno makiria. Ungikorwo ni uri thimu yakwa no uthie na mbere na kunyandikira, ni tugakorwo na muthuri uria witagwo Dr. Nyamu Njoka muthenya wa Friday. Haya, umuthi ni tugukorwo na mutaaramu wa giuteti kana mubunge muthure wa kuria mukuru-ini witagwo Mheshimiwa Kagucia. Hindi ni wona cihanda thaa 1:30. Na riu gukiri uguo thaa 11 iri na ndagika 31 turenda kwira 300,000 thaa imwe yatigaria ndagika 5 *236 *2 hash *236 *2 hash hinya ga kuhura iranga ici cia mbere 300,000 arokurathimira. Ucoke kuma hau riu uthikiririe rwimbo ruru iranga ya kuhe kirathimo giaku *236 *2 hash.
Kirathimo giakwa nĩ wega mũno Ngai no agere njĩra o yothe bata nĩ kĩnginyĩre good morning thaa 11 nĩwe ĩno na ndagĩka 25 thinacara rĩu yagĩtigaria ndagĩka 25 na nĩ wega mũno harĩ mũndũ ũranjĩra njarie na Mheshimiwa Kagucia ũrĩa wa Mũkũrwe-inĩ ndĩmũrie Kalonzo araugĩte nĩ makwanĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa kĩa president na tigiti wa mũng'ethanĩro nĩguo kũratuĩkĩte. Kalonzo akiuga nĩ makwanĩrĩra mwaka-inĩ ũyũ, nake Riggy G ũyũ nĩ warĩ deputy president agakiuga makanĩrĩra wona gĩatigaria matukũ, wona gĩthurano kĩu gĩatigaria matukũ mwaka ũrĩa ũroka hau harathiĩ atĩa, haragĩthiĩ atĩa. Nĩ hega mũno thaa 11 nĩwe ĩno na ndagĩka 37. Wikendi ĩyo ĩrathirire nĩ kũrarĩ na iũndũ irahanĩkire na nĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Nĩ wega nyambe njuge atĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a kaingĩ Mũrang'a ĩrĩ kuga ũndũ ndĩcokaga kũgũagũa, na rĩu kũrĩa nĩ hinya mũno gũkorwo atĩ hihi mũndũ no akorwo akiuga tamu nĩ ĩmwe na tamu nĩ igĩrĩ na rĩngĩ agĩkorwo hihi nĩ agũgĩkuo na ũhũthũ. Rĩu kũrĩ mũhiki ũrarĩ hau na nĩwe ũrũgamagĩrĩra atumia, nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa mwena wa Lamu. Nĩ arokire na kũrarĩ na mathiko na aroiga we nĩ wa one term, na andũ arĩa mararĩ kuo nĩ mararehire kĩenji mũte mũno. In fact ona arahonokire ciarera, ona ndĩronire agĩkuo nĩ borithi nĩ ũndũ wa kuga mawega marĩa mangĩkorwo ho ma one term. Itakĩũĩ nĩ atĩ hangĩkorwo hagĩthiĩ, ndanaigua mũndũ ta mũtigairĩ Raila Odinga, na niĩ nĩ ngeragia kũrora thutha ũcio ngageria gwĩciria Raila arĩ ũ kana Raila ũhoro wake wathiaga atĩa. Raila nĩ amenyaga ũrĩa kuga na harĩa kugĩra hingo ciothe. Ũngĩamũrorire nĩ amenyaga akuga atĩa na harĩa akugĩra, na nĩkĩo nĩ ũkuona nĩ hinya mũno ũkĩona Raila akiugĩrĩrio mĩaka ĩrĩa ararĩ ho. Na arĩkorwo twathoma na Raila ona ũrĩa ũkuga ona ũkiuga wĩ wa one term ũngĩthiĩ ũkore nĩ kwarũra rĩ, na nĩ ũreyonera na maitho rĩ, wone ti kwa one term rĩ, ũmenye ũrĩa ũgũthiora rũrĩmĩ uge kaũndũ tondũ ũkĩrĩ o mũteti ukiuge tũkĩrĩ o mĩena yothe na ti wega gũgĩikia matumbĩ gĩkabũ kĩmwe. Ta rĩu niĩ ndĩ wa wano inyuĩ mũrĩ a two term, niĩ ndĩ wa kaũndũ ka mũthemba ũcio, tondũ ndĩrehoka harĩ kaũndũ rĩngĩ mũndũ angĩthiĩ tarĩ gũgĩcogotha na ti wega. Ona kũrĩ handũ ũngĩrora ũmenye ũrĩa ũgũthiora ũthiore, no ũkuga ũrĩa ũkwendaga na handũ ha ũkĩrehe ngahĩha cia mĩthemba ĩyo. Anyway, nĩguo gũkĩrĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 39. Ngwĩhoka ndeto ĩyo andũ aingĩ nĩ maramĩonire na nĩ ndeto hihi ĩgũkorwo ĩkĩanjĩrĩria rũgendo rwa kuonania andũ nĩ manjia rĩu kwĩiga. No niĩ korwo nĩ ndĩrorio, korwo nĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩrehe kĩenji mũtĩ na njĩra ya mũthemba ũcio. Niĩ ona ndikorwo ndĩ mũteti, thime ũguo nyone gũkũ nĩ kwarehe tamu igĩrĩ kana nĩ kwarehe thĩna, nĩ ngũgeria kũrora ũrĩa maũndũ magũthiĩ ndigĩrĩre nĩ ndeherania na iũndũ icio. No anyway, gũtirĩ ũndũ tũgũkiuga, nĩ thinacara na ndagĩka 39 nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Rũrũ itarũthakĩte ndiguaga wega, rwĩtagwo mathaa ma kĩroko. Nĩ ndakũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ mĩtaratara nĩ ngũrani. Mũndũ wa mbere kũgerera Changamkia Crazy nĩ ciringi 300,000.
na ici nĩ ta kuga mũndũ ũrĩa ũkĩrĩte mahinda-inĩ maya nĩ mũrathime kũrĩ andũ arĩa angĩ othe. That is the meaning. Nĩ mũrathime gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, tondũ we ena mĩthece 3 na no amũkĩre 300,000. Ici ngũgwĩtĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga, na no ngwĩra mũndũ wothe wĩna thirĩ akorwo agĩciamũkĩra. Ici nĩ igũka, na nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ndĩreteire 300,000 mũthenya ũngĩ na gũkũ Nyandarua. Ndinamenya nĩ atĩ aranjĩrire, tondũ wona ndagwĩtĩra 300,000 nĩ ũkũrengwo 5%. Koguo niĩ ngũgũtũmĩra 285,000. 5% nĩ igoti rĩa thirikari. Ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Oya thimũ yaku rĩu irangai 300,000 ndĩ wa mbere thaa ĩmwe thutha wa mohoro o ũrĩa kũrĩthiĩ reke gũthiĩ *236*2#. nĩ ũndũ waku ũyũ ũtaramenya ũrĩa hathiaga, tatiga ngũtarĩrie. Oya tarĩ thimũ yaku ũrĩa ũhũraga. Wathiĩ tarĩ kũhũra-rĩ, hihinya harĩa ũhũragĩra mũndũ, handũ ha kũhũra 072 kĩndũ, ũthiĩ harĩa harĩ njata *236*2#. Hihinya ga kũhũra, wahihinya ga kũhũra ũrore kana nĩ ĩrathiĩ. Yakwa nĩ ĩrathiĩ wega biũ. Gĩtũmi kĩena niĩ gũkorwo ngĩenda kũgeria nĩ atĩ Saturday nĩ yarehete kĩenji mũtĩ, no rĩu ndĩrona nĩ njega biũ. *236*2#. Wahihinya ga kũhũra thiĩ na mbere, cokia kĩũria kĩa mbere. Haya, ĩkĩra pini, eterera rĩu thutha wa ithaa na kĩndũ. In fact, thutha wa ithaa na kĩndũ, Ngai arokũrathima. Kwanja we ũkĩrĩte thaa ici, arauga matatũ nĩ maku 300, no korwo wĩ mbere mũno mũno mũno. Maitho na mbere, hana ta mũthomi mũgĩ.
kugenia Ngai Wanda menyerera dukahana Ramadhama kiroko Wanda menyerera dukahana Ramadhama kiroko Madama kiroko ne mama na ya mondo Hera mondo na tena Muthenya uyu ni muraiu Kirimo gigota mwaki muthenya wothe ugathuka Ramadhama kiroko na maundu maguthira Oye ya dia menyaga tamuoyo wakwa nĩ thirĩ Ngai wakwa nĩ akanjũria na Ndamwĩkagĩra atĩa ndĩ Wanda menyerera ndũkahana Ramadhama kiroko Wera menyerera ndũkahana Ramadhama kiroko Mathama kĩroko nĩ mamaenagia mũndũ Eraga mũndũ no tene Mũthenya ũyũ nĩ mũraiu Kĩrimũ gĩgota mwaki Mũthenya wothe ũgathũka Kuma rĩrĩa wetĩkirie nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte Kana tũraga ũikaire ta mathama kĩroko Kĩoe Ngai agũteithie nĩgetha ũgĩe na maciaro Okũinũkia harĩ Jesũ wĩnyitĩre igai rĩu Wanda menyerera ndũkahana Ramadhama kiroko Wera menyerera ndũkahana Ramadhama kiroko Mathama kĩroko nĩ mamaenagia mũndũ Eraga mũndũ no tene Mũthenya ũyũ nĩ mũraiu Kĩrimũ gĩgota mwaki Mũthenya wothe ũgathũka Karenda ya Ngai witũ ĩndĩhana ta ĩno itũ Ona yotha ya Ngai ĩndĩhana ta ĩno itũ Karenda ya Ngai ĩroiga mwaka werekeire gũthiĩ Na thaa yake ĩratwĩra twerekeire hwaĩ-inĩ mawĩra mothe maitũ Wanda menyerera ndũkahana Ramadhama kiroko Wanda menyerera ndũkahana Ramadhama kiroko Mathama kĩroko nĩ mamaenagia mũndũ Eraga mũndũ no tene Mũthenya ũyũ nĩ mũraiu Kĩrimũ gĩgota mwaki Mũthenya wothe ũgathũka Good morning, nĩ wega mũno mũno thaa 11 ĩrĩ na ndagĩka 48 nĩ mathaa ma kĩroko rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ Mother and Son. Mathaa ma kĩroko nĩ manĩ rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Mother and Son, na no tũragĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ, na harĩ mũndũ ũranjũria rĩu mũndũ ta ũyũ wa kũrĩa mwena wa Venezuela. Venezuela by the way nĩ bũrũri ũrigainie na bũrũri ũngĩ wĩtagwo kana bũrũri wĩtagwo Brazil, na hau nĩ harĩ Uruguay, nĩ harĩ Paraguay, yani nĩ mabũrũri ma North America, na mabũrũri maya nĩ makoragwo mena maũndũ maingĩ mũno, na bũrũri ũyũ rĩu wa Venezuela kũringana na rekondi ĩrĩa ĩkuo nĩguo bũrũri ũrĩa ũrĩ maguta maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, na haha hatirĩ nganja nĩ kũragĩtuĩka kũringana na ũrĩa andũ maroiga ngathĩti-inĩ, hatirĩ nganja nĩ maguta US ĩrauga matingĩthiĩ na mũndũ ũngĩ, nĩ maguta US ĩrauga maya no nginya ĩmone. Nĩ ndeto ĩngĩkorwo ĩ nditũ mũno, no nĩguo kũringana na ũrĩa ndĩrona, na nĩguo hihi gũkĩrĩ nĩ US ĩrauga maguta maya ndĩtunyũkithio nĩ mũndũ. Nĩ kũratuĩka nĩ arendaga mũno kũnyitanĩra president ũyũ, nĩ endaga kũnyitanĩra na thĩ iria ingĩ cia Russia na iria ingĩ, no haha hagatuĩka maya no nginya angĩramonire.
nĩ wega twambe tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi wa Kang'ara. Mũrĩithi wa Kang'ara akoragwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ wega tũgathikagĩrĩria kiugo tondũ nake Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ amenyete rĩu gũgĩetha mũno matukũ maya, na mũndũ ũkĩmuona agakĩmũgeithagia hingo ciothe. Nĩ mũthuri wa bata mũno, mũthuri ũkinyanĩirie ikĩro ciothe. Kiugo kĩratwĩra nĩ Mathayo 12 mũhari wa 25. Mathayo nĩ 12 mũhari wa 25. Nake Jesu amenya ũrĩa meciragia, akĩmera atĩrĩrĩ, ũthamaki o wothe ũngĩatũkana na andũ aguo mokanĩrĩre o ene nĩ ũharaganaga. Narĩo itũũra kana nyũmba o yothe ĩngĩatũkana nao ene mokanĩrĩre ndĩngĩhanda. Kiugo kĩa bata mũno. Mathayo nĩ 12 mũhari wa 15. Ũtigwo ũgĩthomera. Nĩ kiugo ndĩratũmĩrwo nĩ Mũrĩithi wa Kang'ara, na ũyũ nĩwe ũkoragwo ũrĩ patroni wa macambĩki, na nĩ mũndũ ũĩ gwetha kiugo mũno. Kĩratwĩra atĩrĩrĩ, nake Jesu amenya ũrĩa meciragia akĩmera atĩrĩrĩ, ũthamaki o wothe ũngĩatũkana na andũ aguo mokanĩrĩre o ene nĩ ũharaganaga. Narĩo itũũra kana nyũmba, tathikĩrĩria, narĩo itũũra kana nyũmba, tũrauga nyũmba ya mũmbi ĩno, narĩo itũũra kana nyũmba o yothe ĩngĩatũkana nao ene mokanĩrĩre ndĩngĩhanda. Ndĩreciria hĩndĩ ĩno Mũrĩithi wa Kang'ara agĩetha kiugo gĩkĩ, nĩ harĩa harokire andũ kũrĩa mwena ũrĩa wa Mũrang'a. Haragĩa mũndũ ũrauga rĩu nĩ tamu 2, na aya angĩ marakiuga no 1. Haha hakoneka ta harĩ handũ hakinyĩte, andũ magakinya handũ magatuĩka nĩ mokanĩrĩra, kana hena njatũkano. Reke njokere kiugo gĩkĩ. Nake Jesu amenya ũrĩa meciragia akĩmera atĩrĩ, ũthamaki o wothe ũngĩatũkana na andũ aguo mokanĩrĩre o ene nĩ ũharaganaga. Narĩo itũũra kana nyũmba o yothe ĩngĩatũkana nao ene mokanĩrĩre ndĩngĩhanda. Nĩ wega mũno, Mũrĩithi wa Kang'ara. Rũu nĩruo rwĩmbo rwitũ rũgũkorwo rũrĩ rwa mũthia ithaa rĩrĩ. Nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Elijah Mira. Nĩruo rwa mũthia ithaa rĩrĩ. Nĩ ndakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaa 1 thutha wa mohoro, Mũhĩa wa Maina nĩ arĩkĩtie gũkinya. Thaa 1 nĩ agũtũthomera mohoro. Akĩrĩkia tu gũikũrũkia benda-rĩ, ti 100,000 nĩ 300,000. Koguo we ũkĩrire ithaa rĩa thaa 11. Na by the way ndiũ nĩkĩ, na nĩngwĩra ithaa rĩrĩ na andũ maingĩ mũno ndĩraigua makĩnjĩra mageririe ithaa 11. Ona mũthuri ũrĩa warĩte 1.5 kuma harĩa Rari, itũũra rĩa Uplands kũrĩa mwena wa Rari, nake okĩrĩte thaa 11. Ageretie thaa 11, na by the way nĩ hĩndĩ ndarĩkia kũmũtũmĩra mbia ciake ciothe, tondũ ici tũmagwo na M-Pesa, koguo ngĩtũma 450 rĩu nĩ hĩndĩ ndamũtũmĩra na nĩ twarĩkania. Nawe wona ndagwĩtĩra 300 ngũgũtũmĩra ciothe hau. Ĩtangĩkorwo rĩngĩ M-Pesa yaku ĩna 200 me kĩndũ, hau nĩho ngũkwĩra weherie. No rĩu-rĩ, by the way, ndagĩka ici 6 ndũhoe Ngai mũno, no mwĩre akũrathimĩre 300,000, tondũ ũmũthĩ igũka na njĩra ĩno: 300,000, 100,000 na nuthu 500,000. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ tondũ mũthenya wa Saturday macini nĩ yambĩte gũkwama. Rĩu ndĩrenda twanjie na thutha, twanjie na 300,000, nĩgetha nĩ ũndũ rĩngĩ hihi we nĩ wakĩgeretie
kana kindu ta kiu na tondu riu ciatigara ndagika 4 star oya thimu yaku uthiga kuhura star 236 star 2 hash na arikorwo waciona wirage Ngai Christmas ino kana Jumatatu ya mbere ya mwaka wa 2026 Ngai ni wandathimire iri Jumatatu ya mbere ya mwaka wa 2026 riu rutiruo ndirenda guthaka ingiamba guthaka ruria rutari ruo ira Ngai akune igai riaku igai riria riria kwa baba ngaira na hari mundu uranjira kiundu na nindirecia no giuke wega handu ha iria cia thaa ithatu ikorwo iri 100,000 na iria ingi 500,000 heane 300,000 nigukorwo ngiuria andu aria ma engineers na nigetha makorwo mahihi makirora ndeto iyo no undu uria wama na wa mbere ni ati iria cia mbere ci computer-ini ithaa riri rigithira kana riri ringi rikianjiriria thutha wa mohoro tu ma thaa imwe ni 300,000 by the way ona no hoke wega muno mundu wa mbere 300,000 bururi wothe ukiguaga onawe urageria thaa ici 300,000 ringi wahota gwikora na 300,000 hau no hakorwo hari hega muno by the way no undu uria wi wa mathaa imwe thutha wa mohoro ni 300,000 bururi wothe ukiguaga na we ukiri na munyaka muno tondu no we tu ungikorwo wina mithece iyo itatu
no ũrĩa ndĩna ma wa mbere nĩ atĩ thaa ĩmwe thutha wa mohoro nĩ 300,000. Rĩu mũhĩa wa Maina nĩwe ũyũ agĩtũthomera mohoro tua itua uge atĩ wahota gũkorwo nĩwe hihi ũgũgĩkorwo ũrĩ mũhotani oya thimũ yaku hinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ucoke uririkane mũndũ wa mbere ndĩramwĩtĩra 300,000 na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe. Good morning. Inoro, Inoro, Mogene Motare. Inoro Roshine. Roshine rwega ndirehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mĩhang'o ya mathomo ĩrambĩrĩria gũcokereria ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Nĩ tamu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ma gĩthomo gĩa CBE gĩkĩingĩra ikereka rĩerũ kũrĩ arutwo makĩria ma 1,100,000 arĩa matirihire gĩthomo kĩao kĩa mũthingi thutha wa gũikarĩra kĩgeranio gĩa giredi ya 9 KJSEA merĩgĩrĩirwo kũingĩra giredi ya 10. Na thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 44 na milioni 245 cia kũramata gĩthomo. Na aciari nĩ maroria rũgamĩrĩria mathukuru gũtigĩrĩra nĩ maheo ihinda rĩa kũigana nĩguo ciana ciao ikorwo igĩcokereria itekũingatĩrwo bithi. Nĩ arendeka visi, nĩ arendeka uniform, nĩ arendeka mabuku. Ni mũrigo ũcio ndĩrigua nditũbĩire taki. Ana ndĩrigua ndĩna stress mũno tondũ kũrĩa ndendaga kũmũtwara na tĩkuetĩtwo. Ana ndĩramenya wega biũ. Mbeca nĩ andarigwo ngũruta nako. Na nyuma kũrĩmia 800. Nginya materigana riko mbembe nĩ iromire, mboco nĩ iromire gũte kĩndũ nakĩo nyũmba. Nĩ kũũru gũkũ. Kwa secondary form 4 rĩu. Ĩni na ndĩkĩndũ na nĩ arenda visi. Na nginya rĩu ona ndĩramenya ngũmũcokia nakĩ kana kĩrĩa akarĩaga kana kĩrĩa akanyuaga tondũ ti kwega ona banini ta rĩu ndĩ kĩndũ. Ngarama ya mũtũrĩre igũrũ mũno. Tamu ya mbere nĩ ĩkoragwo nditũ mũno tondũ no nginya ĩngĩre na indo ciothe iria rĩu wandĩkĩrwo na mandĩkĩte. Nĩ riboti ĩrĩa tũraharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi na ĩrĩa tũkwamũkĩra wega mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa ũgendi ũhũrĩtwo jeki na njĩra nene thutha wa meri ĩkuĩte agendi makĩria ma 500 gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. Megũkorwo magĩcera icigo-inĩ ngũrani cia kaunti ĩyo kwa ihinda rĩa thikũ 2 mbere ya gũthiĩ na mbere na thabarĩ yao kũgenda mabũrũri-inĩ marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kũringana na rĩgĩtarĩ Bwana Heri Lari ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũgendi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro, haroiga agendi aya nĩ megũkorwo makĩhũra jeki wonjoria kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ kũhetũkĩra icera rĩu rĩao rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũkorwo rĩkĩambĩrĩria. Dr. Bwana Heri, Port Captain, East Africa Inchcape Shipping Services. We are pleased to have the cruise ship today, Crystal Symphony, 501 passenger and 489 crew. Indeed, their presence here is impacting Kenya coast in a big way. Some have already proceeded for excursions in different parts of Kenya coast. The voyage coming here was absolutely wonderful. It was a beautiful sailing today, and a little overcast skies makes for the best pictures. It's been a really interesting journey. Na gũkinya kwa meri yo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ
gũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũgendi rũthiĩte na mbere gũkorwo rũkĩamũkĩra namba nene ya agendi hĩndĩ ĩno kũrarĩ mambũra-inĩ ma thigũkũ ya mwaka mũthiru ya Christmas na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 na atongoria a makanitha nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩnyorotha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩgwete mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Embu Peter Kĩmani nĩorĩtie thirikari ĩtigĩrĩre arwaru nĩ mararũmbũiyo na njĩra ĩgwete na mũno arĩa marathiĩ gwetha motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Oho nĩorĩtie bamĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ ciatua mĩciĩ kũndũ kwega gwa thayũ nĩguo maikare na njĩra ĩrĩ na gĩkeno. Let us create hope in our economy. We create hope in our education system in Kenya. We create hope in our health systems. As we find nowadays many people are turning to alternative medicine due to lack of comprehensive medical care in our hospitals. And people are dying right, left and center because there is no drugs. There are no drugs to take care of them. We must be bearers of hope as doctors, as teachers, as leaders, as priests, as parents. We must be bearers of hope. Nĩ ndagĩka 6 ihetũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning na welcome muno ni mitambo ya Inoro FM. Good morning once again. Nĩndakũnyita ũgeni muno mitambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu ĩno nĩyo Jumatatũ ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026 na mitambo ĩrĩa muno ngĩnyitanĩra nayo ĩrĩa ĩtatindaga ĩkĩhithĩra, ĩrĩa ĩtarũgamagĩrĩra mwena oro wothe kana nĩ one term kana nĩ two term, mitambo ĩrĩa ĩtendaga gũkorwo atĩ harĩ mwena ĩrakĩinainia nĩ weno ya Inoro FM. Good morning. Rĩu nĩ hĩndĩ president arakorirwo oiga we wendagia ndawa cia kũrebia nĩ ũgũkorwo ũkĩhũrwo kĩana, atĩ we wendagia ndawa mũno makĩria mũthemba wa cocaine na heroin, na nĩ ũkũririkana Jumamothi twarĩ na Sister Nice wanyitwo no kũragwo, ũrĩa ũragagwo watho nĩ ũgũcenjia ũkaringwo kĩana, na ũmenya gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũringwo kĩana president atacainĩte. Rĩu nĩ gũkĩrĩ indo ingĩ ikorwo nacio mũno ta njohi na indo ingĩ ta bangi, na niĩ no njũrie president bũrũri wothe ũkĩiguaga kaya gĩetereirie kĩ? Reke mũndũ wothe akorwo arĩ sober, reke ndawa ciothe iria iranina andũ aitũ, reke njohi ta iria twerirwo haha nĩ Sister Nice ciĩtagwo gathuri ngui, oro ũndũ ũmwe na njohi ingĩ ikorwo igĩthira. Good morning. Daily Nation nĩ Mũhĩa wa Maina gũkorwo kĩmĩthũrima, na nĩ wona ciĩhanda thaa 1:30. Teachers fees row as schools reopen. Nĩ marĩhi marĩa arutani marakorwo makĩaria ũhoro wamo. Kũrĩ marĩhi maingĩ mũno maratuĩka mahota gũkorwo mena thĩna na gĩthomo gĩkinya handũ gĩkĩrehe kĩnji. Mũtĩ Mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo agĩthũrima maũndũ macio, na nĩ wega njuge rĩu arutwo a junior secondary arĩa rĩu marathiĩ senior secondary nĩ magakorwo makĩingĩra thukuru tiga Jumatatũ ya ũmũthĩ ĩrĩ ĩngĩ. Nĩ kũrĩ thukuru njiguangĩte haha na harĩa aciari ona nĩ marerwo
he development fee ya ciringi ngiri rĩngĩ 30, 10,000, 20,000 ona gũtarĩ kũraingĩrwo nĩere o tũngĩbangaga rĩ hena 10,000, 20,000 kana 30,000 cia development itakĩũĩ icio igũgĩũkĩra hano. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, mathukuru maingĩ me thutha mũno, na korwo CBC no ĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire, aciari nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrwo rehei mbia tũmĩke ũrĩa yagĩrĩire. No rĩu rĩ tũgũgĩka atĩa? Ngathĩti ya The Standard, who is next? Ĩno ĩramũrĩka no gũkorwo arĩ ũkũrũmĩrĩra thutha wa Amerika kũingĩra bũrũri-inĩ wa Venezuela na gũkorwo ĩkĩkua president wake na kũinũka nake. Ngathĩti ya Taifa Leo, watofautiana, aya matiraria kiugo kĩmwe, hena Kalonzo na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Ũyũ arauga ĩhĩ kũringana na harĩa tũkinyĩte kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩanĩrĩrwo mũtongoria kana ũrĩa ũkũrũĩra gĩturwa kĩa president hĩndĩ ĩna, nake ũyũ akauga hĩndĩ ĩna rĩu gwatuĩka ti ta maraiguithania wega. Good morning thinacara na ndagĩka 11 mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakwĩra atĩ gũkũ kwa Inooro FM changamkia Chris ĩkĩrĩ oro kuo, na nĩ ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ngwanjia na ciringi 300,000. Koguo thutha wa kĩndũ ndagĩka kana thutha wa ithaa rĩmwe kuma rĩu nĩ 300,000. Wakamũira rĩu tũrĩgĩcoka tũmenye thaa 3 na thaa 4 tigaria ndagĩka 5 maũndũ ũrĩa magũgĩthiĩ no mbere nene, tondũ Jumamothi nĩ hagĩire na igeca, hagĩtuĩka macini ndĩraruta wĩra na njĩra njega, nĩ yambĩte gũkwama. Rĩu ũmũthĩ ngwanjia na 300,000 narĩ korwo ma Ngai akũrathima ici ikorwo irĩ ciaku 300,000. Ndue thimũ yaku rĩu na nĩ thinacara na ndagĩka 12 ũhinye *236*2#. Hinyaga kũhũra, rũmĩrĩra mĩtaratara ĩrangai rĩu kũu kũngĩ akũrathime. Na ũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũĩ rĩ ũkagĩra tene na rĩngĩ nĩ akoragwo akĩgeria rĩ, ndũmwĩre tũkwanjia na 300,000 na ici Ngai angĩkũrathimĩra nĩma nĩ wamenya ũguo nĩguo Ngai akwendaga. *236*2#. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a mathiko, na kũragĩa na madamu wa kuma na kũrĩa Lamu arakorwo agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ ũndũ wa kuga atĩ tamu nĩ igĩrĩ, na andũ a kũu Mũrang'a moĩ tamu nĩ ĩmwe. Reke njuge, reke twĩta rũrĩrĩ ithuothe, kana wĩ wa tamu igĩrĩ kana wĩ wa tamu ĩmwe, twambe tũtige gũkanĩrĩra. Rekei tũmenyage atĩ ithuĩ hĩndĩ ĩyo no ithuĩ twarĩ kuo. Rekei tugage nginya ũmũthĩ no ithuĩ aya. Thaa ĩmwe na nuthu tũkorwo na mheshimiwa wa Mũkũrwe-inĩ etagwo Kagucia. Ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya, twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya Mburu, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya, tũmbanĩirwo nĩ andũ othe nginya Ngati, twatuĩtwo Rũkũngũ nĩ Nyakerũ Gĩkũyũ, Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya, kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ, na wendo wa Ngai ũrũmenya mbo, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai, arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ, nĩthuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya. Nyũmba ya Mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ, nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte, tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya, kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Eri witũ mũtikarekereria
Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka wariganĩire iganjo. Baraici mũrona ikĩrũa, aingĩ matiarũire tũkĩrũa, na angĩ matire bata na tĩri. Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ, tũingatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ, nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo, kũrĩa guothe maitho maku marona, nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku, itua manoru na ngamba noru. Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo. Nyũmba itũ ndĩmũririkanie, kĩrumi gĩa Kenyatta kĩrĩ guoya, mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya, kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca, agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ, marahorania ngoro cia mũingĩ, macokania ndundu mwĩrane atĩa, mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo, na mũgo wa Kĩbirũ nĩakuire kĩugire keitwetere itua rĩa Ngai. nĩma ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya. Rwĩmbo rwega mũno mũno rũinĩtwo nĩ Joseph Kamaru. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩkĩhanĩka no mũno makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa Mount Kenya nĩ gĩgomeirwo mũno nĩ njohi cia kũrebia, na ndawa ici kana njohi ici cia kũrebia igakorwo nĩ irananga mũno gĩtarũ gĩkĩ. Na mũthenya wa ira nĩ kũrĩ hĩndĩ president ũrĩa warĩ kuo, in fact mũndũ wa mbere kũgeria kũrũa na njohi ici arĩ Madam Ngirũ. Ngirũ rĩrĩa arĩ mbunge nĩ atwarĩte mbunge mswada wa kũnina njohi ici cia kũrebia, njohi ici thumu, njohi njũragani, na nĩcio njohi cia ibango. Ndeto ĩyo nĩ ta yakĩremire hĩndĩ ya Moi, gũgĩũka hĩndĩ ya Kibaki no yageririe kũrũo nayo. Rĩu ningĩ gũkĩwakinya handũ gũgĩũka hĩndĩ ya Uhuru, nginya iganda imwe ikĩhũrwo na ikĩambũrwo, no yaremire. Kũroka hĩndĩ ĩno ya mũndũ gwĩtwo Ruto, mũndũ ũrageretie kũrũa nacio piũ nĩ Rigathi wa Gachagua tondũ we ahũthagĩra ibuku. Na by the way nginya macibu magĩcamania na andũ arĩa angĩ, cibu akĩrwo ndakanarutwo nguo tondũ nĩ arutĩtwo nguo maita maingĩ. We cibu wĩra wake nĩ kwandĩka, is not an arresting officer. We wĩra wake nĩ kwandĩka na kuga no gũkorwo kana akera borithi na akera assistant commissioner. Rĩu kuma hau ndeto ĩno ĩkĩwarwo nayo, rĩu ningĩ nĩ ĩratuĩkire nĩ ĩkũrwo nayo rĩngĩ. Kaĩ tũtangĩtua itua ro rĩmwe tũnine njohi ici cia kũrebia. Njohi ti njũru, niĩ ndiauga njohi, njohi njũragani na idĩbainwo wega, na kuma hau ikorwo ikĩrwo nacio na ikorwo igĩthira. Good morning. Njohi ici ti njega, na ningĩ president nĩ arakĩrire na nditi mũno, na arĩkorwo handũ ha mĩario ũhoro ũyũ no ũhanĩke, na mũndũ ũkũmwĩra nĩ ere president mama korwo gĩtarũ kĩa Mount Kenya no age gwĩka maũndũ maingĩ. Ũhoro wa njohi na bangi korwo igĩthira no eke wega mũno. Mũndũ ũrĩa ũranyua njohi nĩ atige kũũrio nĩ mũndũ. Mũndũ ũrĩa wĩra wake nĩ kũnyua gacohi kau nĩ atige kũũrio. Mũndũ ũrĩa wĩra wake nĩ kwĩnyuĩra kabangi
nĩ atige kũũrio bangi ĩno yumaga kũ, full stop. Njohi ĩno yumaga kũ, full stop. Ĩnyitĩrwo harĩa mbere na rĩkorwo gwathi ũguo ma. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo njohi cia ibango nĩ rwa Mũigai wa Njoroge, na rũgĩũka ngwĩre rĩu nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 20 nĩ mĩtambo ya Inoro FM gũkũ kwa Inoro FM. Thutha wa ndagĩka rĩu ta ithaa rĩmwe tondũ nĩ thinacara na ndagĩka 20 nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwĩrire nĩ ngũcenjia mũno mĩtaratara tondũ Jumamothi mĩtambo nĩ yendire kũnjonora nĩ yambĩte kũgwa. Rĩu ngwanjia na ciringi 300,000 300,000 thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ ũkoretwo akĩgeria mwĩre rĩu tũranjia rĩu na 300,000 na arĩkorwo hihi akĩgeria eyamũkĩrĩre 300,000 nĩ *236*2#. Tũkwanjia na 300,000 thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka 5. Nĩ ndagĩkwĩra no tũkorwo na 300,000 ningĩ na 300,000 ningĩ kũringana na ũrĩa maũndũ magũkorwo kana kũringana na ũrĩa ngũmenyithio rĩu andũ magĩũkĩra. No macini yakwa nĩ ĩranjĩra nĩ 300,000 mũndũ wa mbere thaa ĩmwe thutha wa mohoro na rĩkorwo ma mũndũ amũkĩra ici *236*2#. Hinyaga kũhũra rũmĩrĩra mĩtaratara maya mangĩra Ngai arokũhingĩria na Ngai nĩ waciama no akũhingĩrie. Good morning, ngũmenyithie ũhoro wa ngari ciĩtagwo Wigo. Wigo nĩ ngari iria ingĩgũkua, ngari njega, ngari ikinyanĩirie ikĩro. Na haha nĩgetha ũkinyĩre ngari ici no gũthiĩ thĩinĩ wa Play Store kana App Store na no wandĩkithie ngari yaku kwa Wigo nĩgetha ĩgakoragwo ĩkĩheo wĩra. Nĩ kũrĩ na mũtaratara wa mwanya mũno wĩtagwo MyMobi. MyMobi nĩ harĩa ũrutaga wĩra na thirikari. No kinya wa mbere ũkorwo ũrutaga wĩra na thirikari. Ũkĩruta wĩra na thirikari rĩ, nĩ ũrenda hihi ngombo. Ta rĩu to ũmũthĩ nĩ Jumatatũ ya mbere ya mweri ũyũ tũrĩ mweri mwaka wa 2026. Rĩu ũkĩruta wĩra na thirikari wahota gũkora hihi ndũikaire wega, no ũngĩgerera MyMobi no ũheo ngombo, na ngombo ĩno ĩgũtwarithie na njĩra njega nĩgetha ũkarĩha mweri ũyũ ũroka, kana ona ũngĩona no ũrĩhe kabere. Oya thimũ yaku *531#. Ningĩ rĩ, nĩ supermarket ũrathiĩ ona rĩngĩ kũgũrĩra mwana waku indo, ndũgũre ũikaire oro harĩa ũrĩ. Ũũ nĩ kuuga atĩa mũcwe? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no ũhote kũgũra indo thĩinĩ wa supermarket ũtakuma harĩa ũrĩ, no nĩ kũgerera Citizen Duka. Citizen Duka nĩ ũkũmĩona harĩa rũrenda-inĩ rwa View Sasa. Wamĩ download nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũra indo, na ũkũgũra indo na thogora mũbacĩrĩre na ndũrarĩhio oro na ndururu ya kando. Wona wagũra warĩkia kũrĩha na njĩra ya M-Pesa wĩ gũkũ Nairobi, nduthi nĩwe gũkũrehera nawe gũkũrĩhia ciringi 200 na njĩra nguhĩ. Rĩu ũrĩa mũndũ atũraga arĩte maraini maraihu, ũkaigua nginya we nĩ ũgagatire nĩ gũtinda warĩte maraini maraihu. Ndeto ĩno nĩ yahota gũkinya handũ ĩthire kũgerera Citizen Duka. Nawe mwaka ũyũ wa 2026 ũrauga nĩ ũrabanga rũgendo rwa gũthiĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ thĩ cia kũnene. Rĩu maũndũ nĩ mabangĩku wega. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kũrĩ andũ arĩa moĩ mũno kũbanga rũgendo. Andũ wĩra wao nĩ gũstudy ũrĩa thĩ hana na nĩ maragũtara. By the way, wahota kũmera nĩ ũrenda gũthiĩ kũndũ fulani na nĩ maragũtara magakwĩra botige gũthiĩ na kũu, amba wĩkĩona. Aya nao metagwo View Travel. Namba yao nĩ 0703-254-254 0703-254-254. Bũrũri wothe tũrauga nĩ kũrũa tũrarũa na njohi ici cia kũrebia. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo njohi cia ibango, na haha nĩho ndĩrakwĩra thirikari nĩ ĩroiga nĩ kũrũa nacio na rĩkorwo yeka ũguo. Rĩu thutha wa mĩeri 3 tũigue njohi cia ibango gũtirĩ, no njohi iria ciagĩrĩire
nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire ũngĩthi kũndũ kũingĩ biacara ĩrĩa rĩu ĩratigia nĩ ya njohi, na ti njohi iria affordable, nĩ njohi cia ibango. Narĩ korwo nĩ ndakwĩra nĩ 300,000 mbere thutha tu wa mohoro ma thaa 1 sorry, na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ithaa rĩtanathira 300,000 icio ingĩ nĩ tũkwĩbanga kana nĩ mangĩ 3 na mangĩ 3 kana nĩ 1 na 5, no cia mbere nĩ 300,000 na wĩna mĩthece 3 thaa ici. Narĩ ko wageria *236*2#. Muigai wa Njoroge na nĩ njĩtĩkanie na Muigai wa Njoroge arehia njohi cia ibango
thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai aromuthũra. Good morning thinacara rĩu ĩrĩ na ndagĩka 29 twambe tũnyitane na mũhĩa wa Maina nĩgetha twambe tũmenye marĩa aratũharĩrĩria mahinda-inĩ maya. Kuma hau tũingĩre magathĩti-inĩ maitũ. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara ĩrĩ na nuthu rĩu marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe nĩ atĩ mĩhang'o ya mathomo ĩracokereria rũcinĩ rũrũ, aciari magĩtetia ngarama igũrũ ya mabuku na uniformu. Borithi mahetwo thikũ 7 cia gũthuthuria mũtino wa nyũmba ya ngoroba ĩrĩa ĩrĩga kũmomoka kũrĩa itũũra-inĩ rĩa South C gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na nja ya bũrũri andũ 30 kũragwo na angĩ maigana ũna kũnyitwo mĩgwate nĩ itoi cia wĩkinaĩ gĩcagi-inĩ kĩmwe bũrũri-inĩ wa Nigeria. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inoro FM na rĩu nĩ ciakĩhanda wega thinacara na ndagĩka 31. Rĩu nĩ ihinda tũingĩre thĩinĩ wa marĩa marĩ magathĩti-inĩ na mũhĩa wa Maina nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya bũrũri witũ ũrathiĩ atĩa. Niĩ nĩ ngũkorwo ngĩoya ngathĩti ya Taifa Leo oro ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard, nake mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo akĩhutia marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ Jumatatũ ya mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 na ngĩoya ngathĩti citũ muthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ngũririkania atĩ ngũkorwo kana ngũkorwo ngĩtanĩra ciringi 300,000 ici irĩ mbia cia mbere muthenya wa ũmũthĩ thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe. Nĩ ta kuonania thutha wa kĩndũ ndagĩka 50 ũguo kana ona ndĩthira 40 na kĩndũ, hiyo ũngĩkorwo nĩwe ũgũkorwo na bahati kũgerera Changamkia Chris no wamũkĩre ciringi 300,000. Rĩu tũgĩkĩanjia magathĩti wahota gũkorwo nĩrĩo wĩna mũnyaka oya thimũ yaku hihinye *236*2# maya mangĩ ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra. Ngathĩti ya Taifa Leo watofautiana nĩ ngathĩti ĩratwĩra atĩ Kalonzo Musyoka nĩ araugĩte mũnyitanĩro kana mũng'ethanĩro ũrĩa ũranyitanĩra nĩyo United Opposition nĩ kwanĩrĩra mũtongoria ũrĩa ũkarũa na mũndũ gwĩtwo William Ruto. Gĩthurano kĩrĩa gĩgekwo mwaka ũyũ ũroka atĩ akwanĩrĩrwo rĩu mwaka ũyũ tũrĩ. No nake mũthenya wa ira kana mũthenya wa iyo Rigathi wa Gachagua nĩ oigire atĩ matikwanĩrĩra na ihenya no mageterera mwaka ta mĩeri yatigara 2-3 nĩguo makamenya no ũkahũranĩra gĩturwa kĩu. Ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte who is next, atĩ no ũcio ũngĩ ũgũkorwo akĩnyitwo nĩ Amerika. Nayo ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa mũhĩa wa Maina ũkorwo agĩthũrima na yandĩkĩte teachers fee roll as schools reopen. Gĩkĩ nĩ kĩenjimũtĩ kĩrĩa kĩgomeire marĩhi ma mathukuru hĩndĩ ĩno thukuru irarĩkia kũhingũrwo kana iranjia kũhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Itananjia ngathĩti ĩno ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mĩthako ya Africa Cup of Nations rĩu ĩrorete kũingĩra quarter final. Morocco ĩrathaka na Tanzania na Tanzania ĩrathaka wega mũno, no Morocco kũgerera njorua ya mũthako ũyũ ya kũrĩa Real Madrid nĩyo Brahim Diaz marakorwo makĩanũra Tanzania 1-0. Nayo South Africa nĩ ĩrainũkĩrio nĩ Cameroon kwa ngoru 2-1. Ngathĩti ĩno ĩroria hihi rĩ no ũyũ gũkorwo arĩ wa kerĩ. Muthenya wa Jumamothi thĩ yothe nĩ yarokire gũthitũka rĩrĩa bũrũri wa Amerika waingĩrire bũrũri-inĩ wa Venezuela, na bũrũri wa Venezuela nĩ bũrũri mũnene wĩna andũ ta milioni iracerera 25 kwambata, na kũu makĩingĩra makĩgĩra president wake wa kuona mũtumia wake metoro, na andũ aya magĩkorwo makĩthukio ĩmwe kwa ĩmwe magĩtwarwo nginya kũrĩa New York. Rĩu nĩkuo merekeire gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ. Mabũrũri matiganĩte nĩ mathitũrirwo mũno nĩ ndeto ĩno. Bũrũri wa UK nĩ waugire guo ndũrĩ maithori ũngĩitĩra
president uyu wa kuria Venezuela, president wetagwo Maduro. Bururi wa China naguo ukiuga ati ni uru muno, waugire ati ni umakite muno tondu kuhuthira hinya mukiru gukorwo America kigira president kwao ni uru muno. Bururi wa Russia uyu niguo roigire ati US nira kire ihetia riria ritagwo na githungu armed aggression ni ihetia rioru muno. Bururi wa Brazil uyu raugire riu America ni yakira haria ho ingihota atia guthii igire mundu kia hinya na bara na ni president imugire kwao na muno makiria ari toro. Ndeto ĩno nĩ gĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngakora atĩ ĩno nĩ ndeto ĩratũma andũ aingĩ mũno makorwo kana mabũrũri maingĩ makorwo matagũkoma. President wĩtagwo Nicolas Maduro nĩ president wa kũrĩa mwena wa Venezuela. President ũyũ nĩ president ũkoretwo gĩka iũndũ ĩramakania rĩngĩ ona kũu, na gũratuĩka atĩ we mwenyewe nĩ mũtongoria ũrĩa wanjĩrĩirie arĩ ta ndereba, na harĩa kabere yarĩ ndereba wa bathi. Arĩkia gũtuĩka ndereba wa bathi agĩtuĩka atĩ nĩ atuĩkire mũnene wa trade union, kana tuge niwe warĩ mũnene wa matereba marĩa mangĩ. Kuma hau nĩ acagũrirwo arĩ ta mũmbunge kũrĩ mwaka-inĩ wa 2000, na arĩ mũmbunge agĩtuĩka niwe warĩ mũnene wa bunge kana president of the National Assembly. Nĩ acokire agĩcagũrwo arĩ ta minister wa foreign affairs kuma mwaka wa 2000 nginya mwaka wa 2006 nginya mwaka wa 2012, na mwaka wa 2012 nginya 2013 agĩtuĩka deputy vice president wa bũrũri ũcio wa Venezuela. Bũrũri wa Venezuela ũkoragwo ũrĩ kũrĩa mwena wa South America, nĩguo ũrĩ rũgongo biũ South America, kuonania nĩ to hakuhĩ mũno ũrigainie na bũrũri wa US. Hĩndĩ ĩrĩa nake president ũrĩa warĩ kuo wetagwo Chavez akuire, mũthuri ũyũ nĩwe wacagũrirwo ta president ũyũ wetagwo Maduro, na arakorwo nĩ arokĩrĩra bũrũri wa America, na arakorwo ningĩ nĩ aranyitanĩra na mabũrũri marĩa America ĩtangĩenda. Maya nĩ mabũrũri ma China, bũrũri wa Russia, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũgatuĩka atĩ kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Venezuela kwĩna maguta na njĩra nene mũno. Bũrũri ũyũ wĩna andũ marehokwo nĩ ta milioni 28. Nĩ kũratuĩka kũgerera maũndũ marĩa ekĩte mwaka wa 2021, igoti rĩa ICC nĩ rĩanjĩrĩirie kũmũthuthuria mũno makĩria nĩ njũragano, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩ aranyitithanio na maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia. Rĩu gũkĩrĩ ũguo, mũthenya wa Jumamothi nĩguo bũrũri wa America wakorirwo kĩingĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Venezuela na ũgĩkorwo kĩmũnyita kũrĩ ũtukũ gatagatĩ, na nĩ wahũthĩrire hinya mũkĩru, na gũgĩtuĩka atĩ nĩ mebangĩte na njĩra ya mwanya mũno, tondũ ũyũ nĩ ndege oirwo nĩ ndege cia helicopter cia bara cia US, nĩ acokire agĩtwarwo meri-inĩ ĩrĩa ĩtagwo Iwo Jima na agĩkorwo agĩgucio nginya kũrĩa mwena wa New York. Rĩu andũ arĩa matarakoma nĩ andũ arĩa makoretwo magĩthagathagio nĩ bũrũri wa US. Nĩ tũkũririkana kiumia-inĩ gĩkĩ bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩguo nayo US yakorirwo ĩkĩhũra mĩitũ ĩrĩa ĩtagwo Boko Haram na ĩgĩkorwo ĩgĩikia bomu kuo. Bũrũri ũyũ wa America nĩ ũheanĩte mũkana na ũkauga atĩ andũ a mabũrũri 12 matiagĩrĩirwo nĩ gũkinya bũrũri-inĩ wao. Maya nĩ hamwe na Afghanistan, Burma, Chad, Republic of Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan na Yemen. Hĩndĩ ĩno bũrũri waugaga ũguo nĩ December 16, nĩ ũracokire ũraruta mĩkana ĩngĩ. Bũrũri wa America ũraruta mĩkana ĩngĩ. Ũrauga bũrũri wa Tanzania, Angola, Benin, Cote d'Ivoire, Dominican Republic, Gabon, The Gambia, Malawi, Mauritania, Nigeria, Senegal, Togo, Zambia na Zimbabwe onao nĩ maramũrĩkwo werũ nĩgetha makorwo makĩmenyeka nĩ atĩa. Rĩu mabũrũri maya nĩ makoretwo rĩu makĩanjia kũmaka, makĩona nĩ ma US ndĩkoretwo ĩrĩ na itherũ.
ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria kauga ti rita rĩa mbere US gũkorwo ĩtarĩ na itherũ na gũkorwo ĩgĩka maũndũ maramakania. Nĩ kũratuĩka nĩ yathia na thiĩ mabũrũri mangĩ, bũrũri ta wĩtagwo Panama. Mũtongoria wa Panama wetagwo Noriega nĩ akorirwo agĩkorwo nginya gwake, agĩtindĩkwo na akĩũra kwa embassy-inĩ ya Pope, kana embassy-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Pope, na athiĩ kũu America ndĩngĩkorwo ĩkĩingĩra kwa Pope, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu agĩcoka agĩtigĩrĩrwo nĩ eruta na eruta agĩkorwo akĩnyitwo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratuĩra maũndũ manahanĩka tondũ ndeto ĩno yahanĩkire mwaka wa 1989. Hĩndĩ ĩyo nĩ General Manuel Antonio Noriega ũyũ arĩ wa Panama, nake agĩkorwo agĩthagathagio na njĩra ĩyo. Kuma anyitwo rĩu Noriega nĩohirwo akĩoherwo bũrũri-inĩ wa US, France na Panama, na akuire arĩ wa mĩaka 83 atarĩ ona ũtheri kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩnyitwo. Ũyũ tiguo mũico. Nĩ kũrĩ thutha wa hĩndĩ ya mbara ya kerĩ, President Harry S. Truman ũyũ nĩwe warĩ mũtongoria wa Amerika hĩndĩ ĩyo, akĩona bũrũri wa Russia nĩ ũrathiĩ na mbere mũno thĩinĩ wa mbara ya kerĩ na nĩ ũgũkorwo na hinya mũingĩ, na agĩathana bũrũri wa Japan ũrĩa rĩu bũrũri wa Amerika wa Russia wonanĩtie ta ũrathiĩ na mbere na gũkorwo wĩna hinya mũingĩ, agĩathana bũrũri ũyũ ũhũrwo bomu, na thĩinĩ wa mũciĩ wa Hiroshima na Nagasaki igĩkorwo ikĩhũrwo. President ũrĩa warũmĩrĩire ũyũ etagwo Dwight Eisenhower, nake kũrĩ mwaka wa 1961 mũndũ ũgwĩtwo Patrice Lumumba, ũyũ arĩ president mũcagũre kũrĩa Zaire nĩyo etagwo Democratic Republic of Congo, akĩenda gũkorwo nĩ ara control ũtonga mũnene mũno ũrĩa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Zaire. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Eisenhower agĩathana nake ũrĩa akorwo akĩgarũrwo na gĩtungati gĩgwĩtwo Mobutu Sese Seko, gĩkĩ nĩ gĩa kũrĩa mwena wa Zaire, gĩkorwo gĩkĩoya wathani. Nĩ kũratuĩka atĩ nake President JF Kennedy nĩ akorirwo akĩ-launch kana agĩthugunda kĩrĩa gĩtagwo Bay of Pigs nĩ thutha wa bũrũri wa Cuba Fidel Castro kũregana na Amerika. Ũngĩregana na Amerika wĩ handũ haceke, ũguo noguo gwathire. Thutha wa Muammar Gaddafi gũkorwo ũyũ arĩ wa Libya, gũkorwo nĩ aranyitanĩra na Daniel Ortega wa Nicaragua kũrĩ mwaka wa 1980, Ronald Reagan nake agĩathana Tripoli bomu ĩikio, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũkĩgĩa thĩna gatagatĩ-inĩ ka Amerika na mũndũ ũgwĩtwo Muammar Gaddafi, o nginya rĩrĩa atuĩkire nĩ oragwo hatarĩ gĩtũmi mwaka wa 2011. Saddam Hussein nake kũrĩ mwaka wa 2003 nĩ akorirwo agĩthagathagio nĩ Amerika na akĩnyitwo na akĩũragwo na agĩthikwo, na nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa athikirwo. Nĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ nginya hĩndĩ ya Cold War, Soviet Union yarĩ ya mabũrũri maingĩ mũno, makĩoneka mena hinya, magĩthagathagio nĩ bũrũri wa Amerika, na kũrĩ mwaka wa 1991 kũgerera hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wao warĩ Mikhail Gorbachev, magĩkorwo nĩ mathagathagio na magĩkorwo nĩ magayũkana. Rĩu mabũrũri ta maya ma Panama, Cuba, Chile, Iraq, Libya, Venezuela nĩ maronania strategy ngũrani mũno iria Amerika ĩkoragwo nacio, na rĩu gũgatuĩka mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump ndarĩ na itherũ. Ngathĩti ĩno ngũrĩkia na rũgano rwĩ haha karatathi ka kenda rwĩgiĩ Rigathi wa Gachagua. Rĩu nĩ okĩrĩire President Ruto na akera bũrũri wa Amerika ũguo rekire kũrĩa mwena wa Venezuela ũrĩa ũngĩeka ũngĩrekire gũkũ Kenya. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ kũrĩ thendi ciairwo kũrĩa Minnesota, andũ magĩkorwo makĩrwo mateithie andũ hĩndĩ ya COVID, na thendi ici iratuĩka nĩcio ciekire campaign gũkũ Kenya, na nĩ ciakĩte manyũmba ma goro na ma hinya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu Rigathi wa Gachagua rauga mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ oke bũrũri-inĩ wa Kenya na ahota gũkorwo akiuma na mũndũ. Thinacara na ndagĩka 44 mũhĩa wa Maina rĩu nĩwe ũroya ngathĩti ya Nation, nake amũkĩra ngathĩti ĩno ngũririkanie atĩ ndĩna ciringi 300,000 300,000 na nĩ thutha wa kĩndũ ta ndagĩka 30. Rĩu ũrakĩnjigua kĩoe thimũ yaku, thiĩ harĩa ũhũragĩra rĩu wetereire 300,000 kũhihinya *236*2 hash
236 star 2 hash na weterere ngo munyakane waku wona thainya ya getigaria wona thaimwe mohoro mathira gwamba gwitanira ciringi 300 muhia wa maina. Thegio muno Mwarimũ Mucwe, ndagĩka 15 nĩcio ciatigara ciĩhande thaa ĩmwe, na cikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe twĩna riboti ĩratũkinyĩra kuma kũrĩa mwena wa Naivasha he mũtino mũru mũno ũhanĩkire gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ, na gũkinyagia rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũkua mĩoyo ya andũ 10. Mũtino wa bathi hamwe na ngari mũthemba wa matatũ iria igũthanĩire harĩa hegwĩtwo Kayole o hakuhĩ na harĩa mũmbunge wa Lugari Cyrus Jirongo erĩga gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara. Nĩ mohoro marĩa maratũkinyĩra ithaa-inĩ rĩrĩ megiĩ mũtino mũru mũno wa barabara harĩa itũra-inĩ rĩa Kayole barabara-inĩ ya gũkũ Nairobi gũthiĩ kũrĩ mwena wa Naivasha, ũrĩa ũhanĩkire gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ gatagatĩ ka bathi ĩmwe na ngari ya matatũ, na nĩ mũtino ũkuĩte mĩoyo ya andũ 10 oro hamwe na andũ angĩ 5 arĩa makĩrĩ thibitarĩ-inĩ. Ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria ihutirio nĩ mũtino ũcio. No rĩu tũgĩthiĩ magathĩti-inĩ, ndoya ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya The Daily Nation ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahetwo ritũ na njĩra nene. Kũrerĩkana thirikari nĩ roigire nĩ yaruta mbeca cia ciringi birioni 44 na milioni 245 cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo iria ciĩtagwo capitation. Mbeca ici irarekereirio kiumia kĩu kĩragĩthirire, na waziri wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ arakorirwo akĩruta mũkana kũrĩ arutani anene a mathukuru ma secondary principals makĩrwo matirĩ na gĩtũmi gĩa kuongerera marĩhi ma bithi. Thirikari nĩ rĩkĩtie gũkorwo yongereire kana ĩrekereirie mbeca ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kũrĩ na marĩhi mahithanie, aciari maragĩtio na ciana irakĩambĩrĩria gũcokereria mathukuru wega rũcinĩ rũrũ. Ũhoro ũngĩ ũratũnga ciana oro hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo magĩcokereria mathukuru-inĩ nĩ atĩ arutani 20,000 arĩa marathiĩ mathukuru-inĩ ma junior school nĩ arĩa mathomithagia kuma ngirĩndi ya 7 ya 8 na ngirĩndi ya 9 nĩ marehokaga atĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ megũkorwo wĩra wao ũgĩtuo wa gũtũra kana permanent and pensionable, matige gũkorwo makĩandĩkwo na njĩra ya kandarathi. No thirikari o rĩngĩ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmathakĩra karata na ĩraiga mũhohio wĩiguithanio ũrĩa makinyanĩirie megũthiĩ na mbere kũruta wĩra na njĩra ya kandarathi nginya mwaka wa 2027 nĩ mwaka ũyũ ũroka. Ũhoro ũyũ nĩ ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere, karatathi ga kana hamwe na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Karatathi-inĩ gaka ka mbere ningĩ harĩ na rũgano rwĩgiĩ aruti a wĩra honge-inĩ cia wĩra wa mũingĩ kana civil servants arĩa makoragwo ngathĩ-inĩ cia igũrũ wĩra-inĩ nĩ mekũgunĩka na nyongerera nene mũno ya mĩcara. Thirikari kũhetũkĩra kũrĩ kamĩtĩ ya mĩcara nĩ ĩrakinyanĩirie nyongerera ciringi birioni 2 kũrĩ aruti a wĩra arĩa megũkorwo makĩamũkĩra igai inene mũno rĩa mbeca arĩa me gĩkĩro kĩa igũrũ mũcara-inĩ. Job Group T marongererwo makĩria ma ciringi 30,000, no kũrĩ na angĩ ngathĩ ya igũrũ biũ marongereirwo o ciringi 1,780. Ndakora arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa Job Group T mũcara nĩ ũroimire ciringi 185,690. Mũndũ ũrĩa ũrĩmũkagĩra mũcara mũnene kũu ararĩhwo 396 na 130, arĩa na mbeca cia leave allowance 35,000 harĩ arĩa mandĩkĩtwo gĩkĩro-inĩ kĩa Job Group S. Mũcara nĩ ciringi 155,930 na 930 harĩ ũrĩa wamũkagĩra mũcara mũnini, no ũrĩa ũrĩ iga igũrũ kũu ũrĩa hihi nĩ supervisor kana manager mũcara wake nĩ wa makĩria ma ciringi 292,490 onake arĩ na mbeca cia leave allowance ciringi 35,000
gikiro kiu kingi ni Job Group R ciringi 113, Job Group P 94,4. Mundu uria ararihwo mushara wa thi biu kuria wira-ini wa muingi akoragwo thiini wa Job Group C kana gikiro gia C wira-ini. Mushara wake ni gatagati ga ciringi 18,000 na ciringi 21,000 na no ari mbeca cia leave allowance ciake ni ciringi 6,500. ni uhoro cabithitio ni kamiti ya kurumbuia mishara ya aruti a wira wa muingi SRC. Ndathie karatathi-ini ga keri ka ngathĩti ya Nation muthikiririe uhoro uria uhetwo ritu ni uhoro uria borithi marathuthuria giko kiria mheshimiwa kana MCA wa wodi ya Kiririsho wetagwo Robert Alai arerikana ni ararutite mushinga arongoreirie kuratha mubunge wa Embakasi irathiro Babu Owino. Gicanjama giki kirahanikire itura-ini ria riri ria guku turi ria Kilimani thiini wa kirabu kimwe, na kuringana na munene wa borithi guku Kilimani wetagwo Patricia Yegon aroiga atongoria acio eri ni marikitie kwandikithia ndumiriri. Borithi ni makoretwo makiuria ciuria kana kuhunga mahuri aria mari thiini wa kirabu kiu kiria kurerikana Babu Owino macongoiranire na mundu gwitwo Robert Alai na akiruta mushinga wake muthemba wa pistol ageretie kumuratha maita maiganona, no akiremwo ni kumuratha na thigari cikimutunyukithia mushinga wake. Ni uhoro urathii na mbere wa gutwirio ni borithi. Karatathi-ini gaka ga keri ni uhoro wigie njuragano iria irakorirwo ikihanika mwaka ucio urathirire wa 2025. Njuragano iria yari njuru biu ni uria wari wokiri wetagwo Chalom Bobu uria wakorirwo akiuragwo na njira ya unyamuhari hakuhi na City Mortuary kwari tariki 9 mweri-ini wa 9 mwaka ucio urathirire. Kurerwo wokiri uyu akoragwo agithie wira wa wabici-ini yake kuria City Center kana mucii munene wa Nairobi. Akoragwo ari wabici thinacara cia rucini ta thaa ici turaria na gwikinyagia thinacara na nuthu cia hwaini akoragwo ari mucii gwake itura-ini ria riri ria Karen akirianira na andu a nyumba yake. Kurerikana ni undu wa gukorwo ari na mutugo ucio wa kumenyekana mathaa maria athiaga na maria athiaga wira na maria inukaga. Kinae ni makimuohirie hwaini ucio wa tariki 9 mathaa-ini ma thaa 1 na makimuhura rithathi na gukorwo makimuraga. Borithi ni uhoro mathire na mbere kuga ni marathuthuria ende gukinyagia riu thutha wa kwirwo maiganona gwikio ngono. Kihoto gia family no gitire kirakorwo gikionekana kuri njuragano enge yakorirwo ikihanika ya andu angi he muthutha wa Chalom Bobu mbere yo hari na mundu wetagwo Banti Bakhat Kumar ni akorirwo akihurwo rithathi kuria itura-ini ria riri ria Westlands. Kwirikanaga maabitha borithi matanyihiire 40 mathiururukiirie gwake mucii makimukora thiini wa balcony ya kuria akomaga, na thutha wa kuona andu mari na mishinga ni arathukirie mushinga wake riera-ini, no thigari kimutorie hinya makimuhura rithathi na magikorwo makimuraga. Kurerwo mari na mutumia wake na kana kao ka mieri 5 tu. Uria wari munene wa DCI kana mwaria wa borithi hindi yo George Kinoti ni yumiririe na kihoya thijo kumana na njuragano iria atugirio muhuri biacara ucio wetagwo Bounty Bukhat Kumar, na igoti ni ririga gwathana family irihwo ciringi milioni 700 na borithi ginyagia muthi maabitha acio 40 muhithukiire gutire ona mwari wa rugamio bawe-ini hari mwandiki umwe wa mohoro kuma Pakistan wetagwo Ashad Sharif, na kene akorirwo akihurwo rithathi kuria mwena wa Kajiado. Ni andu mamuohetie kwirikanaga ni maabitha borithi thiini wa nyambo imwe ya borithi, na thigari ni ciacokire gukorwo igithitangirwo mahitia maya, na igoti ni ririga kwathana family ya mwandiki ucio wa mohoro irihwo ciringi milioni 10 ta ngarama ni undu borithi mamuragirie atari mahitia. Riu thikiriria rugano rwi ha rwa karatathi ga gatatu ka ngathĩti-ino ya The Daily Nation wa humburia ni gukora horo wigie muhunjia oikaine ta Prophet kana munabii David War ni arari na crusade nene muno kuria mucii-ini wa Naikuru. Thiini wa crusade iyo ya kurugia mwaka mahunjia-ini maya kurerikana kuri na andu marakorirwo makiumira makiuga ni makorwo makihonio mirimo ta cancer hamwe na HIV.
Kurerikana kuri na marigitari amwe makorirwo makiyumirio na makiruta wira thiini wa crusade iyo na makiuga kuna arwaru acio ni marikitie gukorwo makihonio. No gwataniro ya marigitari bururi-ini KMPDC ne yugite ati marigitari aria meyumiririe thiini wa crusade iyo ni megukorwo magithuthurio tondu ni makorirwo magikiruka mawatho ma urigitari gukirikana gutire na wira wa kuonania andu aria meyumiririe guku ni makoretwo magithimwo mundu ari na HIV gukirikana kana ni ahonire kana wari uhoro utakiri ugigikindirwo wega hari na mudagitari witagwo Kariuki kuma KMPDC aroiga ni marathuthuria uhoro wigie marigitari acio. Uhoro uyu urahanikire tariki 30 na 31 crusade yari kuria mucini wa Naikuru. No nidakorwo na waziri wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale ni arakorirwo agiteaniria miario iria yaririo thiini wa crusade iyo kana thiini wa mahunjio macio akiuga ona akorwo uhoro wigie dini na uhoro wigie witikio wa mundu ni uhoro wa bata, no uhoro wigie andu kunyua dawa na maundu maria mangi mothe megie urigitani na science ni magiriirwo gukorwo makirumirirwo. Ona ahunjia makanitha ngurani ndakora Reverend Joseph Kariuki wa United Methodist Church kuria mwena wa Naikuru nerega kuga andu ona makihoyagirwo ni anabii aria mareyumiria ni kwagiriirwo guthie na mbere makinyuaga dawa. Anthony Muheria nake ni muthikabu wa kanitha wa Gathoreki kuria diocese ya Nyeri mwaka muthiru nake nerega kuria a Kenya mehuge muno na andu aria mangikorwo mari anabii a maheni. Karatathi ga gatatu ici mwarimu ni atumenyithia cia president wa Venezuela Nicolas Maduro kwahoteka umuthi ni kurugamio bao-ini kuria America, no mbere ya kunyitwo gwake ni thigari cia America na kana jeshi. Munabii ugwitwo David Ward ni akoretwo arathite uhoro wigie mutongoria uyu ni erega guthie kuria bururi-ini wa Venezuela mweri-ini wa 11 mwaka ucio rathirire na ni ahoire mutongoria uyu amuigireire guoko thithi-ini na akioya microphone akiuga ni egutorania na ni erega gukorwo akiuga ati mutongoria uyu ni onete ati kuri na Amerikefu cia kuma America ciarigiceirie iria hakuhi na Venezuela, akiuga bururi ucio wari ugwati-ini wa gutharikirwo. Arumiriri yake maroiga kuna ni arikitie kuona maria mari mbere. Karatathi ga kana na ga gatano ni uhoro wigie githomo. Arutani aria tukwirire a junior school nao ni megwithie na mbere maundu mao gugeikara mario rungu rwa mutaratara wa wira utari wa gutura. Gutirihana cia karatathi ga gatandatu cia mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa kana kurerwo ona thutha gukora umite wira-ini agathie retire ni miaka 3 na gicunje kuma hindi ria umire kuria thingira-ini wa Iregi ahota gukorwo ari na igweta inene muno tugithie ithurano cia mwaka uyu ungi wa 2027. Ungienda kumenya uge wa Uhuru wa Kenyatta ni munene ma ruthiririe kuria kiama-ini kia mung'ethaniro kia ODM kuri na ngucanio nyingi. Atongoria amwe maroiga ati mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta ni arenda kugura kiama kia ODM. Uhuru ari na guoko mwena ucio na ningi ari na guoko kuria mwaho-ini wa mung'ethaniro ugitongorio ni Gachagua, Kalonzo Musyoka na muthiriti wake wa hakuhi muno ni Dagitari Fred Matiang'i wa kiama kia Jubilee. Ici ciha karatathi-ini gaka ga gatandatu ka gatheti ino ya The Daily Nation ni undu waria ihinda rithiite rigituikagiria guo gutirihana cie cartoon na rugano ru no riroigwa mohoro-ini maitu. Cartoon ka umuthi gatheti ya Nation kari thiini wa page 11 hahari na nyumba ya gorofa ni ya momoka kuria itura-ini ria South Sea. Hari na kimubunge gioka hake na mutwe wa ngurwe gikorota andu a Kenya Red Cross kana mutharaba mutune na makorota mwaki wa nyumba marathi othe makiorotanaga no hindi yo mio ya andu ikiri hatikaini. Ni ndaigathe gatheti ya The Daily Nation. Asante sana mwalimu Mushwe. Rwimbo rwitagwo Ngai Mutheri ni wega muno muhia wa Maina. Thae mwere yatigaria ndagika 2 tu. Neguo Daudi karire thi agika mathabu mawe ndorio nire umwendete naguo mara wa muruwirire utonga wa muheire kunyitanira nake njuge Ngai Mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai Mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai Mutheri ona kuria ndirathie no Ngai Mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai Mutheri andalaita manathondekwo na kunjokerera
ida rĩareka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rotha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri nĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri. Yes, rĩu ciatĩ nĩ hĩndĩ thaa ĩmwe ĩrathiĩ kwĩhanda na ngũmenyithie ũrĩa kũrathire mũthenya wa ira. Timu ya Manchester City ĩrathire ngoru ĩmwe kwa ĩmwe na timu ya Chelsea. Timu ya Manchester City na Chelsea ĩrathire ngoru ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Manchester City ĩrĩ namba 2 ciganainie na Aston Villa kwa points 42, Arsenal nawe gatongoria na points 48. Rĩu thutha tu wa ndagĩka ta 15 Mũhĩa wa Maina akĩrĩkia gũikũrũkia microphone nĩ harĩ mũndũ ũkuona Ngai na kuona arĩ Ngai mũtheri na gĩtũmi gĩa kuona Ngai mũtheri nĩ atĩ niĩ ndĩretanĩra ciringi 300,000 muthenya wa Jumamothi mũndũ andeteire 300,000 ndamũria njĩrire ageririe thaa ĩmwe na ndagĩka ĩmwe na njĩra nguhĩ nĩ mohoro mathomagwo na rĩkorwo rĩu wageria rĩu hihi ũkorwo nĩ ũkũgwĩra 300,000 na 300,000 nĩ niĩ ngwetanĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga rĩu Mũhĩa wa Maina agĩthoma mohoro ya thimũ yaku hihinye *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Inoro Mogene Motare Mirongo kenda na nyanyaga turumo kenda Mirongo kenda na nyanyaga turumo kenda Wanori wane inoro Tokyo higa Inoro Inoro Wasiwa there inoro Dotuhagia tuyo Rangirwa nyebo njega no necessity ya utugino tana inoro osiwa de inoro no tuagia toyo isiti budini ole akore no toe inoro osiwa de inoro no tuagia toyo Inoro Oroshine. Andũ 10 gũkua mũtino-inĩ mũru wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kayole mwena wa Naivasha, barabara-inĩ ya kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Mĩhang'o ya mathomo ĩracokereria rũcinĩ rũrũ, aciari magĩtetia ngarama igũrũ ya marĩhi ma bithi hamwe na mabuku na nginya uniform, na borithi mahetwo thikũ 7 tu cia gũthuthuria mũtino wa nyũmba ya ngorofa ĩrĩa ĩrĩga kũmomoka itũũra-inĩ rĩa South Sea gũkũ Nairobi. Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukichikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Ambe akinyire aria me iguru tando aria me iguru niyo marehagira aya methi na nituonaga ngina me thirikari-inĩ nĩ arene biũ no nĩo macirehaga ngina gũkũ ũguo magakinyia ngina gũkũ mĩtaa-inĩ. Junior twende karoka njerũ ya 4,000 uniform na mbeca cia mwarimu na nginyone irio cia kũrĩa mbembe niromire nĩ arendeka visi nĩ arendeka uniform nĩ arendeka mabuku ndonyi mũrigo ũcio ndĩrigua nditũbĩire taki arĩa na ndĩrigua ndĩna stress mũno tondũ kũrĩa ndendaga kũmũtwara na tũkuĩtĩtwo na ndĩramenya wega. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi notana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Andũ 10 nĩ makuire kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũkuruhanĩirie bathi na matatũ itũũra-inĩ rĩa Kayole kũrĩa mwena wa Naivasha
barabara-inĩ ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kwerekera mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũtino ũcio ũhanĩkire kũrĩ ta thaa 5:30 cia ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ ĩrĩa bathi ya kambuni ya Green Line ĩrĩa ĩkũrehaga athii gũkũ Nairobi ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ ya Nanyuki Cab Shuttle. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mũtino ũcio ũhanĩkire o mita nini kuma harĩa mũmbunge wa tene wa Lugari Cyrus Jirongo akuĩrĩire mweri-inĩ mũthiru. Borithi maroiga mũtino ũhanĩkire hĩndĩ ĩrĩa ngari nini ya mũndũ kĩũmbe ĩkumaga kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta kĩa Eagle na hĩndĩ yahĩngĩcana na ngari icio na gũcũngĩrĩra mũtino ũcio. Andũ kenda makuire hau nake wa 10 arĩkinya gũtorio nĩ nguraro agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ kũu mwena wa Naivasha. Andũ 35 nĩo magurarire na magũthũkio thĩinĩ wa thibitarĩ wa Naivasha gatagatĩ-inĩ kao arĩ ciana 5 nini. My name is Mr. Wilson Ararab Sigei, Sub-County Police Commander Naivasha, Sub-County. It's unfortunate. There is an accident which occurred in this area of Karai. En route, there was a bus coming from Western, en route to Nairobi, and unfortunately he was overtaken and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction. We have been able, unfortunately, to have fatalities which are yet to be confirmed, and a number of injuries. Right now, we have been able to clear the road, and traffic movement is going on quite well. Thank you. This place, it is a black spot. The former MP that just died here, and we are told there was another vehicle that was coming from the petrol station. Really, it's a black spot right now. As we have been observing, it is a straight line, a straight stretch of the road, which we are right now observing that this stretch of the road, motor vehicles are overspeeding, and the big challenge right now. At that time, there was a more traffic flow en route to Nairobi. Nĩ riboti ya kĩeha kuma kũrĩ mwandĩki kũrĩa mwena wa Naivasha ani Ngigĩ wa Nyamũ, na nĩ mũtino gatagatĩ ka bathi na ngari ya matatũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ 10 gũkua na andũ angĩ makĩria ma 35 makĩamũkĩrwo thibitarĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, amwe marĩ na nguraro njũru. Na ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtugi no Tana kũrĩ bamĩrĩ iria ihutirio thĩinĩ wa mũtino ũcio. Tũkĩhũgũkĩra ũhoro ũngĩ rĩu nĩ atĩ mĩhang'o ya mathomo ĩracokereria wega kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Nĩ tamu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ma gĩthomo gĩa CBE gĩkĩingĩra ikereka rĩerũ kũrĩa arutwo makĩria ma 1,100,000 harĩa marakorirwo marĩkia kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya 9 KJSEA merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra ngirĩndi ya 10 kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte tarĩki 12 Januari ĩno. Na thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 44 na milioni 245 cia kũramata gĩthomo ĩrĩa aciari moigĩte nĩ magũmĩirwo nĩ ngarama ya igũrũ ya gũcokanĩrĩria bithi ya gũcokia ciana ciao mathukuru-inĩ gũkũ mabuku, uniform na indo ingĩ cia gĩthomo igĩthiĩ na mbere gũkorwo irĩ na goro mũno makĩria. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Nĩarendeka visi, nĩarendeka uniform, nĩarendeka mabuku. Ni mũrigo ũcio ndĩrigwo nditũbĩire taki. Ngarama ya mũtũrĩre ĩ igũrũ mũno, tamu ya mbere nĩ ĩkoragwo nditũ mũno tondũ no nginya wĩingĩre na indo ciothe iria wandĩkĩrwo na mandĩkĩte ino nyingĩ mũno. Nĩ aciari arĩa maracokia ciana ciao cukuru mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria tamu njerũ ya mwaka wa 2026 gũkũ makiuga mĩirwo nĩ mathĩna kĩondorĩta. Junior twendeka aroka njerũ ya 4,000 uniform na mbeca cia mwarimu na nginyone irio cia kũrĩa. Ciaria nĩ mugĩte thĩna mũnene magũmĩire nĩ ngarama ya mũtũrĩre kuona thukuru ici gĩthomo gĩtĩkoretwo kĩavũrĩ na ngĩ mbembere irakorerwo nginyagia cioma mĩgũnda. Mbeca nĩ andarigwo ngũruta na nyuma kũrĩmia 800 nginya materigana riko mbembe nĩ iromire mboco nĩ iromire gũte kĩndũ nakĩo nyũmba. Kwa secondary form 4 rĩu ni na ndekendo na nĩ arenda visi
na nginya riu ona ndiramenya ngumucokia naki kana kiria akaria kana kiria akanyuaga tondu ti kwega ona banini ta ndi kindu kwa ciaria magithii na mbere na kubinyirika ni mugite nginya ciana ciao kuria irakorwo yito ni kurere na micii ndirigwa ndina stress muno tondu kuria ndenda kumutwara na tikuetitwo ana ndiramenya wega biu kuya na matino ya na wega tondu urapuraga mwana wa guku Kirinyaga ugakoretirwo ringi ta Miru kana Embu na ndi school ukarikwa kana kaka akiuma guku akathie Embu maguru no kuri ugu mutongori wa bururi William Ruto ni arakorerwa akiuga ciana ciothe na igukorwo igithoma na njira iria yagirire na nginya thirikari ni rekereirie mbeca. No child should be sent home from any day school because of matters school fees, because government is going to cover the education of our children. Watoto watalipa wale wako boarding schools na ile pesa wanalipa tayari has been approved. The amount has been approved. Nimesikia wanasiasa wengine wanaongea siasa kidogo kidogo ati school fees itaongezwa. School fees ya shule ya wapi? Undu wa kurekererio mbeca cia thirikari ni ukoretwo gikiriro nganja ni mung'ethaniro obamwe na aciari. Kabla utupeleke Singapore si ulipe pesa ya shule. Kabla utupeleke Singapore si ulipe pending bills. Kari aturite nigo tuteithia cukuru ni cia bure, junior secondary ni cia bure, igutikindwo na kimo matuvete. Kwa cukuru ni ya bure, ciana gutikindu tukaribaga. Riu tubinyiriirio, ugwitikia twareterwo ciono tutima ciono. Wetikia twaciona tondu mabeni make me iguru tangwasi. Ndamakaga ucio, kimbara ya kithigithani ni aikumiburithania. Votri no FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi tũgũkĩrĩ ũhoro ũngĩ na itanya rĩa thirikari rĩa kũng'ethanĩra na andũ arĩa makoretwo makĩendia ndawa cia kũrebia nĩ rĩgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aroigire thirikari nĩ ĩgũberegenya mawatho nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩendia ndawa mĩhĩrĩga ya cocaine na heroin na nĩguo gũtigĩrĩra arĩa manyitĩkana no cuke marĩtũngagio ihera rĩa gũitwo. Nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani nĩ anyiti itemi rĩrĩ thirikari yugĩte nĩ kwĩnyitia kamba nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa makoretwo magĩthũkia mĩtũrĩre ya mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ makorwo makĩng'ethanĩrwo nao na njĩra ĩgwete. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratuithĩranĩria ũhoro ũyũ. Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left right and center, ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Nĩ mĩario ya President William Ruto akiruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa makoretwo makĩendia ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ona akĩendekithia gũkorwo gũgĩcenjio watho nĩguo arĩa manyitĩkana makĩendia kana kũrehe ndawa na makĩria mũthemba wa cocaine na heroin bũrũri-inĩ magatuĩrwo gũitwo. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin, watoto wetu wamekwisha. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe faini ya $1,000,000. Sasa tunabadilisha, mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda kunyongwa. President augite thina uyu utangĩhũranwo naguo na njĩra ĩno waya gũthinĩkania bũrũri rĩrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ marikĩte ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. 5 million people in Kenya is far too many. We cannot continue na hiyo barabara. Nĩ ndeto ĩrĩa itumũrĩte mawoni gatagatĩ-inĩ ka Kenya aya marĩ amwe a aikari a Moro. Ambe akinyire arĩa me igũrũ tondũ arĩa me igũrũ nĩo marehagĩra aya methi na nĩ tuonaga nginya me thirikari-inĩ nĩ anene biũ no nĩo macirehaga nginya gũkũ ũguo magakinyia nginya gũkũ mĩtaa-inĩ makĩamba kũnyita aya methi rĩ reke watho ndũgatuĩke atĩ nĩ wa kũmithia ũrĩa thĩ na ũrĩa igũrũ ũrĩa harĩa igũrũ biũ ndakinyĩirwo no arenderea na wĩra ũcio. Thirikari ĩhĩtanaga na mũhũthĩri wa thĩ ndĩrĩ yahĩtana na ũrĩa kĩhumo kĩayo. Ti mũndũ wa kawaida ũngĩhota gũthiĩ kũ-import ndawa cia kũrebia. Ndawa icio iragĩrwo nĩ andũ arĩa anene na rĩu kũrĩ kinyagĩrĩrwo atĩ mwanake fulani no ũrendia ndawa agagĩkinyĩra nĩ oragwo, mũtumia fulani no ũranyitirwo akĩendia ndawa akacang'a agatuĩka nĩ oragwo. Maugĩte watho ũyũ ũngĩkinyanĩrio nĩ gũbatiĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũnene gũkũ makĩenda arĩa mararehe ndawa ici makahĩtanwo nao handũ ha kũhĩtana na endia anini a matũũra-inĩ. Watho ũcio ũngĩtuĩka nĩ ũkũrehwo na ũkinyanĩrio na ndũgabĩbe mũndũ onao twĩna ma no ndawa icio no cithire na ona kana cithire biũ bata ndũgoke gũbĩva andũ. Bangiri ĩhĩtanagwo na ũrĩa ũrendia na ũrĩa ũragucia no ũrĩa ũheanĩte mbia tondũ kĩrĩ mago taũni rĩ mũndũ ũcio yũkĩte atĩa nginya taũni na thirikari nĩ ĩramenya. Watho ũcio ndũgoke gũkorwo nĩ wa kũhinyĩrĩria nĩ wa ũteti atĩ ũgakora tondũ hena mũndũ marapingana thirikari-inĩ
no aigirwo kigenyo ta kiu nigetha oke aitwo. Mwena-inĩ wake Muthikabu Davis Gatua uria no mutarani augite thirikari ni ibatie kumenya kihumo kia ndawa ici na kuhurana na mathina maria makoretwo magitindikiriria Akenya gucihuthira. Gwiciria ta murori wa mirimo ya meciria twagiriire kuhonia thina na miri yaguo, no ti kunina aria marahuthira kana andu aya anini ringi mundu arathi kwendia njohi nigetha ringi arihire ciana school fees. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Jona. Inoro Roshine. Muhea wa Maina. Wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi riu ihete munene wa borithi Douglas Kanja ihinda ria thikũ 7 guthuthuria na kinyi kiria giacungiriire nyumba ya ngorofa 14 iria irakagwo mwena wa South Sea guku Nairobi kumomoka. DPP oigite honge ciothe na arugamiriri a miako ni magirirwo kwandikithia riboti na maabitha borithi niguo kumenyekane uria gondereire wira-ini wake nigetha gwicurania ikinya riria megucoka gutacukia. Na toria Jathani Kamau riu aratariria thirikari ya kaunti ya Nairobi nayo kwetukira kuri Gavana Johnson Sakaja ni iteteire uria koretwo ikiheana marua ma miako kurumirira kumomoka kwa nyumba iyo iria yacungiriire gikuo kia mundu umwe ona gutuika mihang'o ya gwethana na mwiri wa mundu wa keri no irathie na mbere. Thini wa ndomereri kwi nyumba cia mohoro wa abici ya mutongoria wa thitango rungu rwa Renson Igonga ni uritie munene wa borithi Douglas Kanja kwenyukana ruo guthuthuria niki kiracungiriire nyumba ya ngorofa 14 iria irakagwo mwena wa South Sea guku Nairobi kugwa. Igonga hete rũhonge rwa borithi ihinda rĩa thikũ 7 kũhũnga mahũri mwene nyũmba ĩyo. Mwene kandarathi ũrĩa wamĩakaga oro hamwe na maabitha arĩa maheanaga marũa ma waki o andũ ũmwe na maabitha arĩa mathũrimaga nyũmba iria cirathiĩ na mbere gwakwo. Thutha ũcio nĩguo wabici ya DPP ĩkũguria fairo ĩyo na wĩcũrania makinya ma kĩwatho marĩa megũtacokia. Huku maamakianĩka minista wa ũtungata kwĩ mũingĩ Geoffrey Ruku na augĩte mũthenya ũmũthĩ nĩguo mekwĩra mũingĩ wa bũrũri nĩkĩ kĩracũngĩrĩria nyũmba ĩyo kũgũa. We will be able to tell Kenyans the exact cause of the collapse of this building from the analysis which will have been conducted by National Construction Authority as well as the State Department of Public Works. No Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni ateteire thirikari yake kuma na uria ikoretwo ikiorotwo kuma na kuheana marũa ma waki wa nyũmba rimwe mitaratara itekũrũmĩrĩrwo. The developer applied properly. They applied, the approval was issued. They applied for, I think, 12 floors. They later reviewed that application. We'll give you those entire, documents. There's a time where there was an infraction where we charged them because of, not allowing inspection to happen, etc. That is a challenge we have when the person to charge is the ODPP, or somebody else. And this is one of those cases where even charges were dropped, that we had taken them, and the charges were dropped. We need to give proper approvals, do due diligence, make sure that every laws, every policy is followed so that we can reduce the risk that Kenyans are facing. Mwiri wa mundu umwe niguo urutitwo kuma matigari-ini ma nyumba iyo guku mwiri ungi ugithie na mbere gwethanwo naguo. Kurikanite mwene nyumba iyo ahetwo marũa ma gwaka nyumba ya ngorofa 10 kuria athire mũgarũ na gwaka nyumba makiria ma ngorofa 14. Geri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Riboti ĩno ĩratũhingira mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Inoro FM rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupo. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco cia AFCON, kũrĩa timu ya bũrũri wa Tanzania
irakorirwo igiteng'urwo thiini wa mbitika ici ni athagania Morocco thutha wa kuhihinywo na bao imwe gwa kibugo thiini wa ikinya ria timu 16 njega. Tanzania maragathite na marahota kuma draw ya kwaga gufungana gibindi-ini kia mbere no ndagika-ini ya 64 muthaki Ibrahim Diaz wa kirabu kia Real Madrid arafungira Morocco bao ino ya mumwe. In a single match, here's Hussein pressing forward, doesn't score many, but looks for one here, and Testabono, the deflection, Tanzania with a chance and over. Inside the area, a little star quality, tight angle, and the goal has finally come. Brahim Diaz becomes the first Moroccan to score in 4 matches at an African Cup of Nations. He's done it in successive games and he's broken the deadlock again. Timu ingi iria cigateire tigiti wa ugathaka thiini wa quarter finals ni hamwe na timu ya Indomitable Lions a Cameroon aria maraharaganirie Bafana a South Africa na bao 2-1 hwai waira makinyitanira na Senegal hamwe na timu ya bururi wa Mali. Na muthie tukimurika ligi nene ya Ngeretha EPL, kirabu kia Manchester City ni kiranyitirwo draw ya gufungana bao 1-1 na kirabu gia The Blues Chelsea na kiraremwo guthinga mwanya uria uri ho na Arsenal aria ni omega cumbire ka ligi ino. Man City mena point 42 manyitanire na Aston Villa na magatigwo na point 6 ni The Gunners Arsenal thutha wa ngucanio 20. City marafungire bao yao gibindi-ini kia mbere kuhetukira muthaki Tijani Reinders no Enzo Fernandez aramika ndagika-ini ya muthia gibindi-ini gia keri. It's not a great pass, is it? Here he's Delap, great ball into it, Liam Delap, and stopped by Donnarumma. Well, that's more direct from Chelsea. Against Kushner, ball in, oh nearly for Delap, nearly for Enzo, Donnarumma can't keep it out, Chelsea have got the late equaliser. Asante, uguo niguo kuhana iharo-ini, nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Mutumba wa mathako na Noro FM. Nambia, si nyume duda
muturire ndugakue ngoro 2021 mwaka wa kigeranio 2022 gehigo kamaigo 2023 mwaka wa kunyunanga 2024 kugetha na gucokanĩrĩria mwaka yone wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka ũyũ mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega mbia nyingĩ cinyume thutha mwaka yone wakwa mwaka wa kĩrathimo thikĩrĩria mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega mbia cinyume thutha mwaka yone wakwa kĩrathimo mwaka wa kĩrathimo na wĩra mwerũ mwaka wa wĩra mwerũ na riboti njega mwaka wa riboti njega na mbia nyingĩ cinyume thutha kĩrathĩra mwaka yone wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa maũndũ mega mwaka wa kĩrathimo mwaka yone wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega mwaka mwega mwaka wa kĩrathimo nĩ hĩndĩ ndĩrethana na mũhotani wa ciringi 300 ndamuhũrĩra na thimũ ya tutu ningĩ ndaroya reke ndĩmũhũrĩra na yakwa tuone kana nĩ akuoya yes 07 nĩweyo nĩwe no katuone kana nĩ yaũkĩoya hihi ĩno nĩ yakwa rĩu ndĩramũhũrĩra nayo nĩ wega njuge ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie na namba yaku ĩrĩ na tu inya ĩno nĩyo namba ndĩndona ĩna tu inya kũu thĩinĩ we nĩwe ndĩrahũrĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha ngwĩtĩre mbia ciaku bũrũri wothe ũkĩigua nĩ 300 Kenya Truecaller kwĩruta rĩtwa rĩrĩkũ nĩgetha ũngĩmuona ũmwĩre nĩwe ndĩrethana nake etagwo Kinyua Murika Samaki Kinyua Murika Samaki we nĩwe ndĩretha mũndũ ũkũmuona nĩguo Truecaller yake ĩreruta nĩ mwaka wa gũtua mũndũ nĩ mwaka wa kũgirio wakamũira ndĩmũnyitĩte tondũ nĩ ngũtiga biũ thĩinĩ wa Kenya yothe ĩkĩigua nĩ ndamũnyita nĩ wega ngwĩre ndĩna ciringi 300 na 300 rĩu haha maũndũ makĩrĩ maku zeros ũkuoya thimũ yaku star 236 star 2 hash rĩngĩ mũnyaka wahota gũkorwo ũrĩ waku ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru nayo list ya shopping ĩna indo itarathira iratũ na mabuku ma gũthoma na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi gũcokia ciana cukuru gũtigakũhe gĩtango ũrabatara gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit no swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ ndũrarengwo mbeca cia gũtũma no gũswipe tu ũkahonokia mbeca wow ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money githĩ
githĩ ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari? Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ, ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce, wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703 095 000. Family Bank, with you for life. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Good morning. Si hade wega. Hello? Hello. Wĩ mwega? Muno. Tanyitithania na mũndũ gwĩtwo Kĩnyua. Nĩ niĩ. Kĩnyua wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndĩkũgeria gũgwetha Ngai. Na njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Kĩnyua wĩkũ? Wĩkũ? Tharaka Nithi. Wĩ Tharaka Nithi? Tharaka Nithi kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Nkondi. Atĩ Gĩkondi? Nkondi. Atĩ kũretwo atĩa? Nkondi. Gĩkondi. Nkondi, N-K-O-N-D-O. Nikondi. Nkondi, N-K. N-K. Oh, N-K, yeah? O-N-D-O. O-N-D-I. Oh, Nkondi. Nkondi. Nkondi hakuhĩ na hai Tharaka Nithi. Marimanti. Atĩ Marimanti? O haiya. Kũrĩa kĩanda piũ kũrĩa kwa Mũnene. Gũkũ kwa Kĩndĩkĩ. Gũkũ gwa Kĩndĩkĩ kũrĩa kĩanda piũ. Githĩ tiguo. Okay, rĩu rĩ. Ndĩrona andũ maragwĩta ta Kĩnyua wa thamaki. Kahathiaga atĩa Kĩnyua? Aingĩ manjĩtaga ũguo tondũ rĩrĩ. Rĩrĩ mũnyiti wa thamaki. Ũnyitagĩra thamaki kũ? Nĩ mũtegi wa Ciũngũyũ Rivatana. Rivatana? Hau hatakĩrĩ handũ Rivatana egerete we? Ĩragerera kũu Marimanti ngĩkũĩ. Nĩũĩ Marimanti? Okay. Rĩu ũnyitagĩra thamaki rũĩ rwĩtagwo atĩa? Rũĩ rwa Kathita na Thagana. Atĩ rwa? Kathita. O Kathita? O Kathita no Thagana? Nĩ mũrongo umĩte Mount Kenya. Nĩ ndanyita rĩu rĩ. Woguo kwanyu nĩ Nkondi. Koguo kũu ndoka ngũria Kĩnyua wa thamaki. Kĩnyua wa thamaki ama Kĩnyua Mũrika. Kĩnyua Mũrika. Kwanyu nĩ kũu kwa mũndũ gwĩtwo Kĩthure Kĩndĩkĩ. Nĩ kũu kwa Kĩthure Kĩndĩkĩ Ndipĩtĩ. Rĩu rĩ ũingĩrire gũkũ gwa Changamkia thaa cigana? Thaa 11 kĩndũ thaa 11 ũguo. Thaa 11 kĩroko? Ngugĩte nĩ mbia cigana irahotanwo mathaa maya? Nĩ ngiri 300. Ta makawe nĩwe wamũkĩra ngiri icio 300 Kĩnyua. Ngai atharimwe mũno. Kĩnyua werĩ? Nĩwe wamũkĩra ici? Ngai amũtharime mũno Inoro. Na rĩu tũkĩaria nawe irĩ thimũ-inĩ yaku. Irĩ thimũ-inĩ yaku? Nĩma? Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai amũtharime mũno. Mũtumia arĩ hakuhĩ Kĩnyua? Andũ no ndĩ na ciana haha. David Kaibiro no? Nĩ niĩ. Wĩtagwo David Kaibiro?
Eni tondu niguo ndona ciathie kuri David Kaiviro no we witagwo David Kaiviro Kinyua Murika ikaire twaria kwarire kui Hiyo David Kaiviro ndio ya Mpesa, hiyo ingine ni Truecaller. Ni wega muno David Kaiviro. Kana Kinyua wa thamaki. Yani ndio. Geithaniria ku kodi. Muno ningu geithania na nimere inoro riture. Inoro rirotura. Asante sana. Mungu akubariki. Ni wega muno nwaigua icitire mihaka ciaruga ciathio kuria Tharaka Nithi kuria gwake Thure Kindiki Marimanti ni ndikui Marimanti ni kuria kienda pio kundu gwakanaga mwaki ugo kuri kundu kumu thiini wa bururi uyu ni kuria Marimanti. By the way ni ndi munyaka muno tondu ngithie mugambo wa murimi gutire kundu agaita thiete miaka 21 riu ni hinya muno kinjirira handu ngorwo ngiharigwo na Ngai nioka hari mundu gwitwo Kinyua wa thamaki ari itura ria Nkodi. Riu uhoro ti muthiru tondu tukirio na mbia ingi na nie ngwitanira ni hari 300 na ingi 300 na ngwitanira bururi wothe ukiguaga toguo ngukwirite. Ngai ni erehe. Riu ni thaa imwe iri na ndagika 36 ni gwenda gukwira muno makiria we ukoragwo uri thiini wa fegi ya family ni ki wa mbere. Family ni haria andu makoragwo makinyitana. Family ni uiguithanio, neno niyo fegi ya family. Riu mahinda-ini maya family bank ni rakwira ati ugicokia mwana waku thukuru ndugakorwo na gathina orona kariku. Gitumi ni tondu family bank ni rakorwo ikimenya maundu maria magomeire mathukuru na ikamenya ati thukuru no ikorwo ina mathina ringi haringi ni undu wa nyamu ino eretwo CBE irenda gukorwo ikiambambateria thukuru kana ikorwo na kiria gitagwo expansion. Ni kuri thukuru irenda bathi, ni kuri thukuru irenda indo cia ICT, ni kuri thukuru irenda maundu mangi. Riu ni undu wa gitumi kiu ri family bank ni rakwira ati maya mothe thie thiini wa fegi ino tondu wathi thiini wa family bank na wi wa thukuru maundu mothe ni maguka wega. Ingikwira atiriri ungikorwo ni urenda gukorwo ukiheo ngombo ya gukorwo ukiararamia thukuru yaku, ungikorwo ni urenda ngombo ya kindu kiria tungita asset ya thukuru, wathi family bank ukorwo kineo hau. Riu we ungikorwo wi thiini wa thukuru oro yothe na ukoragwo thiini wa thukuru oya namba eno 0703 095 000 0703 095 000 niguo nyitane na fegi ino ya family. Na wona wanyitane na fegi ino ya family ngombo ni wakorwo ukimiona. In fact we wa thukuru urakuo torio wa family na uri wa family ni ugukorwo ugitugwo na njira njega muno. Family bank magakwira hingo ciothe we ni we ukaga mbere. Family bank ni maragikumenyithia ihinda-ini riri ria thiguku, ihinda-ini riri ciana iracoka thukuru, ingira thiini wa fegi ya family bank. Mahinda mega ni wega ngwire ati ndagika oro yothe riu ni tuko tukinyitania na mubunge wa Mukurwe-ini uyu akoragwo ari wakiri witagwo Kagucia nigetha tuko tukimurika maundu maria magomeire bururi witu na ngikumenyithie twina mbeca guku kugerera Changamkia Krisi. Changamkia Krisi ni haria we ugukorwo ukihotanira mbia thutha wa kumenyana na Inoro. By the way uyaine na Inoro ate oya thimo yaku *236 *2# toguo aigwa mundu witagwo Kinyua wa thamaki. Kinyua wa thamaki akoragwo kuria Marimanti na Marimanti ni akoragwo agitega thamaki muno ruini rwa Kathita. Ni party ya rui ruru rwitagwo kana ni Tana River, ni party ya Tana River rumite Mount Kenya rugaikuru koguo rugathie nginya na kuria Kianda rugakinyitana na rumite na guku mwena uyu ninge wa Mount Kenya ya mwena uyu ungi. Riu ucio niwe Ngai arathima ri kuria Tharaka Nithi Marimanti kundu kumuta kindu kingi.
In fact ko nikuo ukoragwo na university itagwo Tharaka Nithi University wakinya Marimanti nikuo gwi Tharaka Nithi University na ni ngurumo reke njitikire ni ngurumo ya Kianda riu we ukiri haha Kiambu no cigukire we ori guku Nyandarua we ori Naikuru muthenya wa hota ukorwo uri waku *236*2# ni hatigara ingi ni hena 300 na 300 na hangithio ndungi ni nguthii ngikwiraga nie kuringana uria maundu mahana. Good morning. Ni wega ngumenyithie oro ringi uhoro wigie bengi ya family. Bengi ya family ri ni iroraga muno andu mithemba yothe na muno makiria andu aria metagwo arutani ri ungikorwo murutani tathikiriria haha ni hari kiria gitagwo check of loan ha ni hari gukua loan urengagwo kuma kuria gwa TSC. Gutire bengi ikinyeire bengi ya family tondu no heo ngombo iguthi mieri 132 months riu ugiuga atia na njira nguhi ti mieri 132 ni wega ngo ndore ndomererio ndona ni 32 months. Yes, mieri 32 ha ni hari gukorwo uri no kuringana na check of loan ikareduce interest taya ginya 132 months na njira nguhi interest ikorwo ithi muno hau neho uhoro wigi interest. By the way ni ukoragwo uri thiini wa bengi ya family. Bengi no ya family ni irakwira uri murutani atiriri ndukagiike ni maya mangi weri igukuhe ngombo waheo ngombo ri ukorwo ukirengwo kahora nawe uthie na mbere na kurutana. Ni njui kuri arutani aingi muno turanyitanira ndagika-ini ino angi riu ni hindi marebanga mucemanio wao wa mbere ni wo muthi angi yao ni ya rucio ciana icoke Wednesday aria makoragwo mari thiini wa mathukuru maya metagwo comprehensive school ni mutene turetaga primary ni macokire o muthi angi menjira-ini ngwire uhoro wigie bengi no ya family ati ho ni undu waku no ngiko ni urenda ngombo ndukaranirie na bengi ingi aranirie na bengi ya family tondu nginya interest yao ni irarorwo na njira njega makiria na ni undu wa kwaraniria nao makiria namba yao ni 0703 095 000 0703 0703 095 000 waranirie na bengi no ya Family Bank. Good morning. Thae mwere iri na ndagika 41 na ari thae mwe na ndagika 41 ni hari rugano rwa thomo ni muhia wa Maina o farafara oro iria tugutinda tukiuga ni hakuma kuria Naikuru kana Nairobi. Barabara iyo ni iratwika ni irathondekwo na hi yahota gugithondekwo na ni wega muno no mbere ya githondeketwo ri ni tukwendwo twimenyerere muno tariu ati andu 10 ni marokire gukua umuthi na barabara ino ingirorwo mwaka uyu urariho andu aria makwiriire barabara iyo ni andu aingi muno mwaka ucio urariho riu ningiri ni anjia ni turaiguite horo wa Njirungu ni wega kuga atiriri barabara iyo ni ndana migera na ndamigera maundu maria ndanona tondu ndimigeraga muno ngetikania na mundu umwe ndonete wa bururi wa Australia andikite thiini wa ngathiti imwe ati mitino ire atwiragwo thiini wa barabara iyo na tio ni uthiaga gutire hindi ugathie barabara iyo wage near misses 5 ati ngari irahonoka ciarira iratigania na kindu gitakirite fiti imwe kana yani niyo itagwo inji ciganona near miss nari korwo twaga ihenya muno nari korwo mama twathia wega thiini wa barabara iyo tondu barabara ici ingi noguo tuthiaga no yo nayo iri ngari nyingi muno na ringi hakiri ngari irathie kahora riu mundu ageciria ni ukorwo wahetuka na ndutaimithitie wega kana ngari yaku ndiroya wega hagakorwo na mathina macio mungikorwo wi barabara iyo itikira guthie kahora kiasi nigetha tutikakorwo na mutino ungi ungitangathwo ati ni wahanika thiini wa barabara iyo. Mahinda mega Christmas ino na mwaka
Riu nĩ ihinda rĩrĩa tuga nĩ rĩa Christmas festivities, nĩ ihinda rĩa thigũkũ, nĩ ihinda rĩa thigũkũ tondũ itikĩrĩ irathira, na rĩu nĩ twakinya handũ ha gũcokia ciana thukuru. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magomeire ciana, magomeire ministry, kwanja mũno makĩria ministry ya gĩthomo. Ciana nĩ iroirwo na njĩra ya kiundutho mũno. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ ta rĩu arĩa matwarĩte ciao, kana mũndũ aiyũrĩtie Starehe Boys kana Starehe Girls, na akaiyũria na akauga, na akaiyũria kĩrĩa gĩtagwo blue form mwena-inĩ wa airĩtu na yellow form mwena-inĩ wa anake, nĩ tondũ ndarĩ na ũhoti. Na ningĩ kĩbahati nĩ aroirwo Starehe. Andũ acio maracokire gwĩkora ciana ciao nĩ cieherio. Niĩ ndĩ na mũndũ njũĩ wega na twaragio mũthenya na nĩ mũrata wakwa mũno, na nĩ mandararĩ na ũhoti ũcio na nginya rĩu ndarĩ. Aroerwo mũirĩtu wake ararĩ na 71 gwa 72, aroerwo Starehe Girls. Thutha wa kuoerwo Starehe Girls, aracokire ningĩ arakora mwana wake nĩ arutwo Starehe Girls, nĩ atwarwo Mary Hill. Ucio nĩ arakĩgwĩrĩire, ona gũtuĩka ndarĩ na ũhoti ũrĩa, nĩ ngwĩhoka Starehe Girls no ĩkũmũrora rĩngĩ. No thĩna ũrokĩra atĩrĩrĩ, ngathĩti-inĩ ya Saturday gwatuĩkire kũrĩ ningĩ ciana imwe iroywo, cioywo Starehe Girls kana Starehe Boys, tondũ thirikari nĩ yambire ĩgĩthigithania na yathigithanagia kĩmenyaga, tondũ Starehe Girls na Boys, mũno Starehe Boys tondũ nĩwe koretwo kuo kuma 1959, yoyanaga na system ngũrani, no thirikari ĩkĩrega na ndĩreci yarega nĩgetha ĩthigithanie, na ministry haha nĩ kwenda gũthuthurio nĩ atĩa hanathiĩ. Rĩu kũrĩ mũndũ ndonire ngathĩti-inĩ atĩ we arĩ na 72 gwa 72, aracokire gwĩkora a day school. Rĩu rĩ, ona harĩa tugaga rĩ, mwana ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Rĩu kũu ti kũraga mwana thirikari mũkĩonaga ona to acio. Niĩ nĩ njugĩte ndĩna ciana igĩrĩ njũĩ na nĩcio ingĩkwĩra nĩwe ũyũ na ũyũ. Mũndũ ũrarĩ na 71 gwa 72, ũmwaka ũyũ Tharaka Nithi, ũngĩ ũrarĩ thukuru wĩ haha Kiambu itakwamba kũgweta mahinda-inĩ maya thukuru C2. Rĩu mwana ũcio rĩ, nĩ ate hope na system itũ. Nĩ amenya kuma rĩu bũrũri wa Kenya ndũrĩ ngatho, tondũ ingĩkinyita 71 atĩa gwa 72, ũcoke ũnjĩre nĩ bũrũri ũngĩkorwo na ngatho. Ingĩnyita 71 atĩa gwa 72, njoke ũnjĩre atĩ rĩu thome biũ, ndarĩkia form 4 kana ndarĩkia grade 12 nĩ ngateithĩka. Ũyũ nĩ ũndũ mũru mũno. In fact, ũyũ arĩthiaga kona borithi ũyũ akaririkana ngero ĩrĩa mũramũgerire. Arĩthiaga kona ũndũ wothe ũkĩhanĩka akaririkana, na nĩ ũkũririkana muoyanire ũtukũ thaa 4, nĩ mwaregire kuoyana mũthenya. Nĩ ũkũririkana mũtirĩ mwauga nginya ũrĩa kĩgeranio kĩa performirwo, ona gũtuĩka mũroyana kũringana na points. No mũtirĩ mwauga andũ arĩa mena 70 nĩgetha mũtikorio mwamoya nĩkĩ. Mwana ta ũyũ mwamũgera ngero ĩyo nĩkĩ? Njũrie rĩngĩ. Na thirikari na harĩkorwo hii ndeto ĩno yagĩkinyĩra president eke kaũndũ. In fact, ona tondũ gũticoketwo na gũgathio wiki ĩno ĩroka rĩ, kĩambe kĩharaganio gũcoke mbara nginya gũtuĩke mũndũ wothe wakinyia rĩngĩ 66 nĩ agũthiĩ thukuru ĩrĩa acagũrĩte, nĩgetha andũ magĩe na hope, nĩgetha andũ mamenye merit ĩho na arĩkorwo gwagĩthiĩ ũguo. Good morning, ngũririkanie wega mũno ũhoro wĩgiĩ bengi, na ndĩrakwĩra ũhoro wĩgiĩ bengi ya family. Bengi ĩno ya family ĩyũĩ family na njĩra yothe, nginya mwana mũnini. Nĩ kũrĩ kana gaku wĩnako kanini, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo piggy bank. Piggy bank nĩ karimũ. Harĩ hĩndĩ twaikagia maciringi harĩa piggy bank-inĩ, na kau nĩko karimũ, no yo ĩtagwo Hippo Bank. Bengi ĩno nĩ menyete mwana ũyũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũmũigĩra mbeca, na rĩngĩ hiwe no ũkorwo ho handũ ha gũikagia karimũ rĩ, bengi ĩno ya family nĩ ĩrarora family na ĩna kĩrĩa gĩtagwo Mdosi Junior Account. Rĩu rĩ, Mdosi Junior Account ya Family Bank ĩho na no ũhingũrĩre mwana waku. Ũndũ ũrĩa wa mwanya nĩ atĩ ũngĩhingũrĩra mwana waku, ũkorwo nĩ ũrĩmũtũmagĩra mbeca o mweri standing order, ndĩrĩhagio kĩndũ.
yani na njira nguhi no hingure Mdosi Junior account thini wa Family Bank ucoke omere o mweri ni murinengaga ciringi 500 kana ringi hi ungikorwo wina kahandi wena ni gakiria riaga ciringi 1000 kana no ungikorwo hi wi mbere ya hau ciringi 500 ona urithi wa hau no ukorwo ni ciringi 100 igakorwo ikiingira thini wa Mdosi Junior account na weka oguo ndurikoragwo ukirengwo kindu ni undu wa standing order iyo. Riu uyu gakorwo ni uhoro wa mwanya muno hari bengi ino ya mwanya neno ni bengi ya family. Bengi ino igakorwo ni iramenya ati gutiri kindu kia mwanya ta family. Riu ri ta mahurire thimu kana ocere ruhonge-ini oro ruothe 0703 095 000 0703 095 000 unyitanire na bengi ino ya family tondu Family Bank makwiragao ni moe kindu kia bata muno ni kindu gigwitwo family. Good morning, ni wega nyambe thake rwimbo rwi haha rwitagwo arume mebia. Ndiraruthaka tondu kuri andu megerekanagia no regerekania na mundu wina bia wega ugeka uria we areka. Ni wega hingo ciothe ugakoragwo ukimenya kuri arume marebia kuri atumia marebia wegerekania nao wahota gwikora wi handu haseke muno. Ndirehoka ihinda ri oro riothe riu nituko tukinyitania na mubunge wa kuria mwena wa Mukurwe-ini witagwo Wakiri Kagucia na atanagiuka nguririkanie riu ni ndaetera mundu umwe ari kuria Tharaka-Nithi itura ritagwo Nkodi etagwo Kinyua wa Thamaki tondu yatwira anyitaga thamaki hari kiugo ahuthira no ni gutega ni ategaga thamaki. Riu ni akiamukira ciringi 300,000 na amukira ciringi 300,000 iguka ire 285,000 na ndoigo guo tondu hari mundu njirigite gwitira wa Nyandarua 300,000 ndamutumira 285 tondu ndamuhurire na thimu yakwa arahurira na kijuria ni ate harathie igoti ria 5% ni riheragio hari mundu ucio ni akorwo akimenya oguo. Riu weri nawe ndwahota kwamukira ingi 300 kana hihi 300 kuringana uria maundu maguikara. Oya thimu yaku uthie haria hari star 236 star 2 hash arume mebia na marume kuna arume mebia.
cietagwo Mutigaire Mwarimu James Bogwa. Mwarimu James Bogwa kwao kwari kuria mwena wa Mwimuto. Ni kuri hindi ndatwaritwo ni muthuri ugwitwo Mwarimu wa Karura ka Murimo. By the way, ungikoo ni Karura ka Murimo ucemanie na mundu ugwitwo Mwarimu wa Karura ka Murimo, korwo kimugeithia muno makiria no mwira ndamugeithia nedwarite kwa muthuri ugwitwo Mutigaire Mwarimu James Bogwa. Na Mwarimu James Bogwa tukiaria nake akoragwo ari mwarimu wa music. Uyu rwimbo rwake ruothe ni gwicirio ari mwarimu wa music kuria Kenyatta University na akaina nyimbo njega muno taro rwitagwo Arome Mebia. Kukirioro ingiainite ungimuthikiriria Mwarimu James Bogwa nginya ingi cia kanitha ukaigwa Mwarimu James Bogwa ni mundu wa mwanya muno. Toria ngukwirite ni tugukorwo tukiaraniria na mubunge wa kuria mwena wa Mukurweini. Mubunge wa kuria mwena wa Mukurweini iguru ria ukorwo ati ni mubunge no akoragwo ari wakiri. Kwirwo atia wakiri Kagucia? Ndi mwega muno bwana Mushwe. Yes. Mugambo wa murimi. Niguo. Ndi mwega muno ndire na uru. No urasukuma. No ndiratwarithia wega. Ni wega tambo geithia andu a Mukurweini. Na nyambe ngo runge hau ngwire ni ndisukumaga. Ni ni kugucia. Weti gutindika ni kugucia. Iragwa ni kugucia. Niguo. By the way, Kagucia. Kagucia. Ni ndanyita. Ni tondu wa kugucia. Ndi hega muno. Na ndona ha ndaigira mbere ya mathaa. Kurigana uria thiini wa kimenyithia giki giaku uranjirite ndoke gukutha 2 nginya thaa 3. Nyuma ha thaa 2 itigaritie ndagika 20. Yes. Jetereire kuingira thaa 2 na riu no wakinjira nyingire mbere ya mathaa na ndi haha riu ni niguo mundu uri urandikire ri ni muthuri uyu wi haha ngucia ni riri ni kira igukiria kiruru korwo ni giakira tondu ni thaa 1:30 no ni weka wega ni gukingira hinda riria riagiriire. Ni wageithio ni mwanake wi kuria Gikondi witagwo mwanake muini muno. Yes. GK Sam. Ni arakugeithia. Ni hega muno muheshimiwa. Ajira ndikariganirwo. Heho ni nkari muno. Yes. Otherwise ndenda kugeithia thikiriria othe tabarire no njega makiria ya Inooro FM na ngeithie pia andu othe a Mukurweini. Niguo. Ndimugeithie inyuothe mwaka mweru na ndimwendere mwaka mweru mwega wina kirathimo na wina umithio na hoe Ngai atuhe ugima wa mwiri na pia atuhe utheremu thiini wa maundu maria mothe twikaga makiria muno ihinda tarire turacokia ciana cukuru na kwina moritu maingi thiini wa bururi. Ni ndirahoya Ngai atuhe breakthrough nigetha ciana citu ihote kuingira thiini wa cukuru na ihote guthoma na Ngai atuhe resources na mbeca cia kumathomithia nigetha gutigatuike ati kuri mwana kuri mwana ono mo witu ungiaga guthoma ona gutuika kuri na moritu maingi thiini wa bururi. Ni wega muno mweshimiwa. Githurano ni mwaka uyu roka. Andu marauga mwaka wa 2026 ni umwe ukoretwo uri ignored makiria. Uri andu matendaga kugweta. 2025 andu marauga wa mwaka wa 2027. No gutire mundu na kweli no ni tuingirite mwaka wa bata wa 2026 uri ku define maundu maingi muno. Yes. Tondu mwaka uyu niguo wa gukiharireria ni tondu wa uhoro wa mwaka wa 2027 gutari 2026 gutire 2027 no nginya tukona 2026. Yes. Na tugaga ati aruia bara maharagiriria barathi ni tondu wa muthenya wa bara. Of course nake Ngai nuo kiheanaga hotani na koguo hihi niguo mwaka uria aruia bara marahaririria barathi ciao niguo na ni urakeiguire ona thiini wa mwena uria ngoragwo wa one time ona niguo gwenda gukuria tondu mwena uria ngoragwo wa one time regularly turaugire ni tugukorwo ona ithu tukianirira murugamiriri wa giti kia president thiini wa mwena ucio wa United Opposition hihi by mwaka uyu githira. Ndregwire Rigathi na nie no njetekanie nake nie ndire mwena ngoragwo ona utuka nderora wega ngire wa 2 term nie ndethukia wega ndi wa 2 term na ndamenya ari urethukia nie ngire wa 2 term no ndaiguire Rigathi akiuga atiriri wega ni mwaka uri oroka ni undu wa iringa ndu nake ringi no mubango andu a 1 term niguo agwatire ngarari ndoni andu makigeria ku exaggerate horo cio makauga ati Kalonzo na Rigathi ni magakwithania
magakuiguithania hatirĩ na ũhoro tondũ mũgĩtangatha December 31 na mũtangathe mweri 1 January nĩguo difference hau nĩ mũthenya ũmwe nĩguo ĩmwe nĩ 2026 ĩyo ĩngĩ nĩ 2027 nĩ wega rĩu koguo andũ matigakorwo mena wasiwasi hau in fact kĩrathi na mbere thĩinĩ wa United Opposition thaa ici ũguo nĩ andũ kwĩgeta na gwetha space yao nĩguo tondũ thĩinĩ wa rĩrĩa twathomaga kĩrathi nĩ twathomaga kĩndũ gĩtagwo group dynamics na group formations thĩinĩ wa group formations nĩ ũraririkana he kĩndũ twathomaga atĩ mũkamba mũgacemania he kĩndũ ningĩ gĩtagwo kũmenyerana he kĩndũ gĩtagwo norming na rĩu ũhoro ũcio mwarĩkia hena ndũrũ wambagĩria gwĩtwo kwaga kũiguithania na kũiguithania nĩguo tondũ mũgĩgakinya atĩ nĩ mũkũnyitana andũ maraumĩte kũndũ ngũrani mũndũ tondũ matiangĩũrokire na mĩaki kuma na gũkũ America tondũ nĩ agwetetwo nĩ andũ a Gen Z agacoka agoka agakora ground already kũrĩ mũndũ mĩikarĩire na ndangĩũkĩrĩria nake Kalonzo nake nĩ mũndũ wĩna igweta inene na mũndũ ũkoretwo bũrũri-inĩ na agakorwo kũndũ kũingĩ na nĩ ũkũrania kũheo gĩtĩo nginyagia kũrĩa Jaruo-inĩ nĩ mekũmũhe gĩtĩo makĩria andũ acio ũgacoka ũgakora mũndũ ũngĩ nake nĩ brother yake arĩ vice president na kĩama kĩnene gwĩtwo Marwa kũrĩa ningĩ he mũndũ ũngĩ nake okuo ũratongoria nyamũ ĩngĩ ĩtagwo tawe o kũu Western Kenya kwĩna mũndũ wĩtagwo Malala nake nĩ ũkona nginyagia nĩ aratũreheire gĩtĩ gĩa DCP ti mũndũ ũngĩhothia ũgacoka ũgakora kwĩna aya nangĩ nao marĩ kũrĩa ODM nao nĩ maregire kũiguithania na ODM ĩrĩa ya mwena ũrĩa wao andũ aya othe mararia ũhoro wa one term na kũingata mũndũ gwĩtwo William Ruto age gũkorwo akĩheo gĩtĩ rita rĩa kerĩ andũ acio othe marĩ mĩena ngũrani na marĩ na meciria ngũrani no rĩu kĩrathiĩ na mbere nĩ kũmarehe hamwe maiguithanie na maiguithania marie na mũgambo ũmwe nĩ wega mũno mwecimwa korwo makiruta candidate ũmwe tugicokereria riu ni tugukorwo mwena witu wa two term tondu ndi wa two term ni turamakaga tita kurathie wega no riu ni turathie Singapore riu tugicokereria na mwecimwa ni agukorwo agitune muno makiria we Singapore tondu riu twathie hau maundu ni moka wega nake muya wa Maina ni wioyo nigetha tuthomere mohoro na ngikumenyithie gukwa Inoro FM kwina mbia toguo ndetera mundu umwe ari kuria Nkodi ni kuria Tharakanithi Marimanti ciringi 300 star 236 star 2 hash na ni thaa igiri na kahitukia na ndagika igiri Inoro mogene motare Inoro Oroshine Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma itha rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na atongoria ya kĩndini nĩ mahinyĩrĩirie thirikari nyorothe rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na mũno makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Embu Peter Kimani araiga arwaru aingĩ nĩ makoretwo makinyamarĩka nĩ kwaga motungata makinyanĩru na mwana kũhatĩrĩrĩka kũrĩhaga mbeca baribari oigĩte mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA nĩ ũkoretwo ũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ ya gũcerithĩria nginyagia kĩgĩna kĩrĩa kĩamũrĩirwo thibitarĩ iria iramatagwo nĩ makanitha kana cia mĩceni. Let us create hope in our economy. We create hope in our education system in Kenya. We create hope in our health systems. As we find nowadays many people are turning to alternative medicine due to lack of comprehensive medical care in our hospitals. And people are dying right, left and center because there is no drugs. There are no drugs to take care of them. We must be bearers of hope as doctors, as teachers, as leaders, as priests, as parents. We must be bearers of hope. Rũhonge rwa ũgendi nĩ rũhũrĩtwo jeki na njĩra nene kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thutha wa magana ma ageni
gukinya kuria mwena wa Mombatha. Agendi acio aria ni makiria ma 500 marakinyire makuitwo ni meri iretwo MV Crystal magĩtanywo gũtuĩkania gĩcũa-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 2 matanathiĩ na mbere na thabarĩ yao gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgendi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro nĩwe ndagĩtarĩ Bwana Heri Lali oigĩte agendi acio gũka kwao nĩ gũtonyetwo gũkuongerera namba ya ageni arĩa marakorirwo magĩcera kũu mwena wa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. My name is Dr. Bwana Heri, Port Captain, East Africa, Inchcape Shipping Services. We are pleased to have the cruise ship today, Crystal Symphony, 501 passenger and 489 crews. Indeed, their presence here is impacting Kenya coast in a big way. Some have already proceeded for excursions in different parts of Kenya coast. The voyage coming here was absolutely wonderful. It was a beautiful sailing today, and a little overcast skies makes for the best pictures. It's been a really, really interesting journey. Bũrũri andũ matanyihiire 30 nĩ makuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi cia wĩkinaĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Niger bũrũri-inĩ wa Nigeria. Mwaria wa borithi Wisao Abiodun aroiga andũ angĩ maigana ũna nĩ manyitĩtwo mĩgwate kũrũmĩrĩra ihithũkĩra rĩu rĩa mũthia-inĩ wa kiumia. Ĩndĩ aikari a gĩcagi kĩrĩa kĩratharĩkĩirwo maroiga andũ makĩria ma 37 nĩo maroragirwo thutha wa kũhũrwo rithathi. Gũkinyagĩria rĩu mĩhang'o ya kũgeria kũhonokia arĩa maretharirwo nao no ĩrathiĩ na mbere ĩgĩtongorio nĩ mbũtũ ya mbirarũ. Kũringana na mũtungatĩri wa kanitha wa Gathoreki Stephen Kabirat oigĩte hamwe na arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ ciana cia ũkũrũ mũnini. Nĩ ndagĩka 6 ihetũkĩte thutha wa thaa 2 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yeno na mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru ena irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. Yes, nĩ tũrakwendera ihinda rĩega mũno nĩ gũkũ kwa Inoro FM, nĩ tondũ hingo ciothe nĩ twendaga maũndũ maku mothe makĩagĩra. Rĩu ngĩgĩkwĩre ũhoro wa mwanya mũno na ũhoro ũyũ wĩgiĩ ngari ya mwanya mũno. Ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux. Ngwĩciria ngari andũ arĩa moĩ kuma mĩaka-inĩ ya 1970s nĩguo ngari ĩno yanjĩrĩirie kwambatĩra. Rĩu ngari ĩno ĩrendio nĩ kambuni ĩtagwo Sifao Mobility. Ngari ĩno ya Toyota Hilux rĩu ti ĩrĩa rĩu woĩ tondũ nĩ ngacĩririe makĩria. Ngari ya Toyota Hilux ĩrĩ rĩu thĩinĩ wa mĩthemba 3, maũndũ 3 matiganĩte. Wa mbere nĩ kũrĩ na single cab na double cab. Ngari ya Toyota ngari ĩno ningĩ ya Toyota Hilux nĩ wega ngwĩre to ũguo tondũ ningĩ na manual na automatic. Ngari ĩno ya Toyota Hilux ĩrĩ na 2-wheel na 4-wheel. Rĩu we wendaga ĩrĩkũ? Andũ arĩa aingĩ makoragwo ngĩkona mũndũ wĩna hardware nĩ tondũ rĩngĩ nĩ arĩgũrĩrwo indo. Nĩ harĩ mũndũ ũriuga nengera thimiti 30 ĩkaigĩrĩrwo thĩinĩ wa Toyota Hilux ĩgatwarĩrwo mũndũ ũyũ. Ĩgĩũka ningĩ agakorwo harĩ indo ingĩ arendwo yakĩtwo ũndũ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra wega. Atĩ ongorwo rĩngĩ na ĩrĩa ĩtagwo manual
ogo ni manual renda kana automatic ndereba ni ukumunengere na ekorwo igithie na njira njega. Ngari ya Toyota Hilux ni ngari ya mwanya na ndenda wananirie na Sifao Mobility kugerera 0719 029000 waranirie na Sifao Mobility kugerera 0719 029000 mufanga ni uri ugigia ngari ino ngari ya Toyota Hilux muno makiria wi ukoragwo ugikuwa indo tariu ndagitari kama wari kuria mwena wa net tondu ni athondekaga irio cia ngui ni athondekaga cumbi ngari yake ni ngari ino itagwo Sifao yumite gwa Sifao Mobility ngari ya Toyota Hilux ona we araniria nao hindi no riu turauga ni ihinda ria thiguku yes ati mucwe watwira ati ndakwira atiriri ni hari ngari yumite gwa Sifao Mobility Company na ngari ino itagwo Toyota Hilux. Ngari ya Toyota Hilux ikoragwo iri mithemba iri double cab na single cab. Ihi wendaga iriku? Ngari ya double cab ni ngari njega muno ni undu waku na family no renda gukua toindo. Ngari njega muno. Ningi no ikorwo iri single cab ni undu waku ukua mirigo, ni undu waku urutaga biashara, ahuri othe a biashara aria nene na ni ukarora kwanyu kana kuria kungi ni ukuona othe ni mari ngari ino ya Sifao Mobility. Ngari ino ri ya Toyota Hilux kuma gwa Sifao Mobility ningi no ikorwo iri manual na automatic. Ni kuri andu aingi muno mendaga ngari manual makwiraga ati ni maiguaga igithukia wega na kuri ungi ugaga arenda automatic. Riu ici ni cingihite muno ndukagiike urenda single cab no ikorwo iri manual kana automatic o ndumwe na double cab no ikorwo iri manual kana automatic. Kuri mundu wendaga ngari 4 wheel nigetha riria kwawira na riria kwina mathina na baracito imwe ni ciathukire muno naho hagakorwo no arakorwo agitwarithia ngari ino. Riu ngagikwira riu ngari ino ikwo ngari ya Toyota Hilux kuma gwa Sifao Mobility. Riu eno igire thiini wa Toyota Owners Club kana Hilux Owners Club kugerera ngari ino ya Toyota Hilux. Namba yao ni 0719 029000 0719 029000. Good morning thaigire na ndagika 12. Riu tungikone turanyitanira new system yakwa ya changamkia ni dono ria ikaire. Mundu wa mbere akuhotanaga ciringi 300,000 na ni ndimwiteire cithire na mundu wa kuria Tharaka Nithi muthuri ugwitagwo Kinyua wa Thamaki wa itura ritagwo Nkodi. Kuringana na system yakwa ni ati thutha wa mohoro ma thaa 3 hena 101. Icio nicio ngugwitira thutha wa mohoro ma thaa 3 bururi wothe wa Kenya ukiguaga. No thutha wa kana thaa 4 atigaria ndagika 5 ni 300,000. Uguo niguo kuri na no nginya ngwitire ukare uyu uguo. Riu ngwitanira 101 njoke njitanire 300,000 na tondu ni hindi turacokereria na muheshimiwa ukuoya thimu yako star 236 star 2 hash nigetha urumirire mitaratara na uingire gwa changamkia Chris star 236 star 2 hash na arikoro mawamukira 101 na arikoro wamukira ciringi 300,000 toguo Kinyua akorirwo akiamukira star 236 star 2 hash. Riu ni wega tucokererie na muheshimiwa Kagucia wa kuma kuria mwena wa Mukurwe-ini. Muheshimiwa ndenda uthikiririe andu eri me haha. President Dr. William Ruto ni araugire ni turathie kundu gugwitwo Singapore nake Maina wa Njigi arauga riu ni hindi president ena kioneki kiria gitagwo kana politics iria ciagiriire na ndirenda umathikiririe mari eri haha. Tukwanjia na president. Nilikuwa Turkana juzi. Katika statistics ya Kenya 80% ya wananchi wa Turkana County they live below the poverty line. 70% of the people of Marsabit, 70% of the people of Samburu live below the poverty line. On average, 40% of the people of Kenya continue to live below a poverty line. Tumeendelea na ile mpango ya bottom up, tumeleta watu tumefikisha hapa. Sasa hiyo bottom up must give way
to a new program ya kusukuma sasa Kenya isonge mbele. It is a continuation from bottom up, charging forward, transforming the nation and taking Kenya to economic freedom all the way to putting Kenya as a first world country. Na hii Kenya itabadilika, my friends. Mimi nataka niwaeleze. Hii itabadilika. Tukiangalia hivi na macho yetu, hii Kenya itabadilika. Nĩ wega mũno atĩ rĩu nĩ tũrarĩkirie ũhoro wa bottom up na Kenya nĩ ĩkinyĩte harĩ ĩrĩ na ĩgagĩkorwo atĩ rĩu kuma hau nĩ Singapore. Maina wa Njĩgĩ nake aroigire rĩu nĩ hĩndĩ policy kana nĩ hĩndĩ rĩu politics iria ciagĩrĩire nake ũmũthikĩrĩrie. He has brought what is called agenda politics, the politics of the issues of each and every one of us. Na anasema in the future tutaona Singapore. Very good dreams. The other day alisema kuna wengine hata barabara zao kwa kwenda nyumbani, angalia kwa internet 1 2 3 4 5. Today when I was coming here, nika Google the promises ya Kenya Kwanza government in 2022. You'll find a site called Mzalendo Tracker. There are 259. Of those promises, only 19 have been done. That is an equivalent of 7%. Mmeshika hiyo. You have 598 days left to the general election of 2027. Before you start telling us mambo ya Singapore na sijui first world, simuanushe hii kitu from 7% even to 20%, then you start telling us about another future. Mukamilishe kazi. How can you be at 7% with 600 or so days left? That is a shame. Let us deal with reality. Hau hatire gaja niwe ndatigira mheshimiwa Singapore no ramionate. Thank you. Nyambe njuge ngigeithia andu aitu othe na maratuthikiriria ni ngwendaga kwamba kugweta horo mwe kana undu mwe wa kuria mukuru-ini nigetha nyingire horo wa Singapore naruo muno na ndikwenda kwaria muno no ni kwenda kuga andu a mukuru-ini ciana ikiripoti thiini wa macukuru kiumia giki ni ngwenda kuririkania andu aria mena ciana thiini wa macukuru ma day school ati murigo wa guthomithia ciana ciao kuu ni tumaroreire makiria tondu o ta uria twaririe na twi mwaka witu wa gatatu riu muciari aririhaga ciringi 980 na ndiramwirire riu nginyagia mwarimu uria urathomithia kuu wa board BOM aria marathomithia macukuru macio ma day secondary school arimu matigocoka kana matigocoka kurihwo ni aciari uria mareragwo na hau mbere-ini uhoro ucio wa uria maririhagwo ni ithu turimenyaga koguo ni ngwenda kuga murigo ucio ni tuhothetie makiria thiini wa macukuru ma day secondary schools thiini wa macukuru ma boarding na kuo ni tukwambiria ku register bursary mweri uyu uroka wa February kana March riria kuringana riria mbeca ikoingira then macukuru mothe ma primary na ma JSS namo ni hindi riu turarikiriria gwikira tairo thiini wa macukuru macio mothe na gwika renovations kumaka rangi gwikira dirisha na mirango gwika renovation thiini wa macukuru macio mothe nigetha mahane ma academy ni kuri constituency turiganitie hu andu mamikutaga muno ya kuria Kiharu tuwete model weyo na riu tuthiete kurikia wira ucio riu guturaria na nigetha gutiri kirathi orona kimwe thiini wa mukuru-ini gigukorwo gitigarite ati ciana iria thomagira kirathi gitari tairo njoke njuge kaundu ka mwisho karia ngwendaga kugweta thiini wa maundu macio mukuru-ini ni ithu twavamiirwo muno na mboco ni tuhetwo mboco nyingi muno ithu turoka turehagirwo mboco Sunday ugacoka gugethwo muthenya ungi thiini wa gatagati ka wiki wa kurehe mboco ikarehwo ni ngurubu imwe igacoka ningi weekend ikarehwo ni ngurubu ingi ni ngoretwo ngigeria gu track kana andu aya a Kasongo a mundu gwitwo William Ruto kana ni kuri na change mararehe thiini wa mukuru-ini igiteithia William Ruto gukorwo akiona support thiini wa mukuru-ini ni tondu wa mboco icio maraheana na mucere na ndeka research yakwa ndironire ira turekire December tukihinga mwaka thutha wa riria kurari na mboco iraheana gohendo etagutha ngathi ndeka research yakwa ndironire support ira William Ruto ari nayo July mwaka uyu ya 9% thiini wa mukuru-ini yes igwete riu igoka 6.1% ati igakigwana niguo hari andu igana rimwe yes andu aria marauga no macagure William Ruto thiini wa mukuru-ini no andu 6.1% ni andu atandatu hari andu igana rimwe aria marauga no macagure William Ruto thiini wa mukuru-ini constituency yes ni undu fani tondu July andu aria marauga no macagure Ruto mari andu kenda
hari andu 100 July mweri wa mugwanja no mweri wa December thiini wa mukurwe-ini andu ara marauga no macagure William Ruto ni andu 6 hari andu 100 koguo andu 3 ni marayeheririe na ndireciria maundu macio maroka ni tondu andu kuona magikuo ta mandathi kuona magikuo na matharau ni mokaga magakihura ruhi maheo mboco niguo no horo ucio wona warika andu othe macokaga makiugaga ucio ni one term yes na andu ake othe aria mamurumagirira yes tondu rita riri andu maroraga nyoka na matumbe mayo riu koguo mukurwe-ini niguo kuhana na hatiri undu tanganja ni numagirira muno uhoro uria andu marakiuga kuu ni ukire maundu maratugikaga makurumirira namo riu noguo uhoro wa William Ruto uhoro wa kurehe maundu ma Singapore na ndathikiriria hau akiaria na ni ndira kuririkania andu aitu a Kenya tondu gwenda kwariria andu othe a Kenya ni njui amati kuigwa ruga ino no ni gwenda kumera ou William Ruto ni mundu witagwo master of deception na ni gwenda kwira andu ni kuri ngurani thiini wa githungu kia mundu uhenanagia alaya na mundu deceptive mundu deceptive ni mundu ugutongoragia na ndeto ihana ciama no ni gukuhenia kuhenetie ni gukwihithira akwihithiire mundu nake ore uhenanagia akwiraga kiundu kia maheni ona yorona ni kia maheni no mundu deceptive ni mundu moru muno tondu ndeto ciake rimwe no ucietikie ugacoka ugakora haria mwisho-ini irari ndeto cia maheni William Ruto ni atuhenirie na Biblia ithu turi andu a Mount Kenya na akiuga ati wona aingira ithu andu a Mount Kenya akamba kurikia project iria akorire mundu gwitwo Uhuru Kenyatta agithondeka no riria aingirire immediately undu uria ambire gwika ni kwamba kudelay aturaga atuheaga mwihoko ati ni gwika and can you imagine akinyira handu akira andu riu mundu urenda gwikirwo no nginya akorwo ari thirikari-ini mundu urenda gwikirwo no nginya ingate Rigathi wa Gachagua kuma thirikari-ini koguo makiuga ko constituency yaku ni renda gwikirwo maendeleo na no igwa haria mbere-ini tukiambiriria hatiari na conditions haria ati to ni mwanjagura ni ngumwikira project ici no riu ningi agicoka agikinya andu akiuga nigetha ndimwikira maendeleo mwambe mwikiona nigetha ndimwikira maendeleo mwambe mwikiona mwambe muingate Rigathi kwi maundu maingi andu makoretwo makirwo mwambe muhitukie biru ino mucoke muingate Rigathi maundu macio mothe andu amwe itu ni twakinyira andu tukiona mundu ni mundu wa maheni tondu ni ndi mundu analytical ni ndakinyira andu ngianalyze ngiona mundu ni aratuhenia ni ndagwite maheni ni make ana haria tondu na ukimuikiria kuru ora twamuikirie turi Mount Kenya ithuothe ri no kuhenio twahenetio turi ithuothe ndiguo ona ndaingira thiini wa bunge ri maheni macio no twathire na mbere na kumetikia no ni gwakinyira andu ni ngitwika very critical ngiambiriria kuona mundu uyu ni gutuhenia aratuhenia na thaa ici no nyende gukuria we mundu wikirima mundu rathikiriria mubunge waku uria urakwira ati erirwo ni William Ruto aikare thirikari-ini aingate Rigathi wa Gachagua nigetha ekirwo maendeleo ni ngwenda unjire we ni atia muheshimiwa waku areka kwanyu wa maendeleo kana tikuhenio ahenirio na ugo niguo William Ruto ahana William Ruto agiuga agitwira wona ndaingira thiini wa thirikari tukuruta wira na deputy wakwa na gutiri hindi ngamuconorithia ndimwagithie kiene na ndimwagithie gitio toria ni ndekitwo no riria ingirire turacokire kumenya thutha kuma gwi Kimani wa Icung'wa riria eriga guthie karia radio-ini TV-ini Kimani wa Icung'wa akiuga ni mabangite kuma haria mbere ati no makaingata Rigathi wa Gachagua na nigetha witiki ni mabangite ri William Ruto kwi handu ambiririe akiambiriria kuga githurano giki gikiroka ngakorwo na mutumia ari deputy ndigakorwo na mundurume anga ni ndaiguite akiuga agari hau tukimenya mundu gwitwo William Ruto gutire handu ena Rigathi wa Gachagua na andu metagira Rigathi wa Gachagua aikare uguo takirimu akirite ona akimenyaga ni arabangirwo na twathie na mbere mundu gwitwo William Ruto ni acokire agituonia wega biu kuma haria mbere o riria kura ciaikagio endaga Rigathi wa Gachagua amuteithie tu kuringa ruwi to ni monaga Rigathi wa Gachagua ena mobilization skill ire iguru muno na ni ahotaga kuhurana na system ira ciari ku hindi iyo na nikyo mamwendaga no ni mamenyaga amakiria ruwi mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ti mundu ungeiganira bahasha na koguo ni mamubangire uria makamuruta na koguo mambiriria kuoya ajumbe makimaikagia muhuko umwe kwa umwe na hau niho twambiriria kuona mundu uyu ni mundu wina maheni na mundu uyu arenda gutuhuthira atugayanie ni uraiguire mundu gwitwo Ruku arugama arauga ati ithui andu akirima kia East andu akuria Embu na andu a Meru
na Tharaka Nithi ate ithuĩ tũtirĩ a kũrĩa west ithuĩ tũrĩ a kũrĩa east, yet hindi ciothe maendeleo maria makoretwo makirehwo thiini wa Mount Kenya kuma hindi ya Mwai wa Kibaki makoretwo makirehwo thiini wa Mount Kenya ĩrĩ yothe. In fact kundu ta Meru na Embu na kuria kungi nigukoretwo ukiamukira maendeleo mega muno, especially megie barabara na arenda riu kuka kuhurithania andu a kuma east na kuma west na turi kindu kimwe, tondu William Ruto arenda gutugayania nigetha make sure gutire hindi ingi tugacoka kwaraniria na guikia kura kiondo kimwe nigetha tuharaganio ta mai matheru. Na andu aitu ni mahotete kugunduka na uhoro ucio ni mahotete kuumenya, na nikio urona kairetu karathire kuria kwaria kuria Murang'a kaumite na gukulamu na ngwire muiritu ucio wetagwo Muthoni kuria Lamu ndangirugama mathiko-ini yarie ona ha matimuheaga nafasi na mutimuthikagiriria, athiaga kwaria makamuikaria thi mamenya mitugo iria mekanĩtie na muiritu ucio nĩarĩkithigia kurugama giti ndararugama thaa ici nĩ guthukuma. Na by the way wathi warugama mathiko-ini ta macio wathi wagamba pepepe uguo maragamba ni milioni ingi mekaingira. Riu muiritu nĩ githukumu ari na aria angi nĩ githukumu mari to ni maramenya uhoro wa ite ni marikirie naguo na ni marikanire na kurugama na ni maramenya gutiri mundu kamacagura. Koguo thaa ici ni ugathii ukahura rigathe kuria mitandao-ini ugathii ukarugama mathiko-ini ukarehe gicanja mata kiu ugathii ukagira milioni yaku either kuria Karen kana kuria Thingira. Koguo andu aya ni kuhuthirwo marahuthirwo na njira iria tagiriire. Ni uraiguire muiritu ucio agiuka kuuga mathiko-ini ati guku mukuru-ini guku Mount Kenya West mwina barabara mwina thitima ati riu twi Singapore ati nao mari kuria Lamu akauga ku Lamu gutire indo icio ciothe. Ndakuria Muthoni urauga wi thirikari-ini no urauga uraikara thirikari nigetha wikirwo maendeleo ugacoka ukauga guku gwitu nithu twina maendeleo kwanyu mutire uri thirikari-ini kona yo tarahuthira hakiri wone ati ungiri thirikari-ini barabara icio urauga nicio ngirakirwo thaa ici. Koguo na njira nguhi urauga kwina tugege ni kuhuthirwo marahuthirwo na njira tagiriire ungiri thirikari-ini Muthoni ri uke gutuhe ndeto itari na maguru ri ungiri thaa ici uguo ni tungirona thitima icio igikirwo ku Lamu ni tondu waku. No andu a Lamu thaa ici onao metereire barabara ciao o uri andu akuria Murang'a o undu uri andu akuria mukuru-ini metereire barabara ciao ciakuo iria William Ruto ugite ni agaka na iria cio eheretie mbeca kuma Mount Kenya agatwara kundu kungi na ti kundu kuingi ona irakwo maita maingi urakora iria irakwo ni cia guthie migunda yake kuria Tana River kuria Taita Taveta ya guthie mugunda gwake kuria Davithi kuria Naikuru ya guthie mugunda gwake kuria gwitagwo Sugoi ya guthie gwake mucii. Na nikio uraiguire akienda kuhura Kalonzo Musyoka atwenda akire ya gwake nyumba ya guthie Saikuru kwao mucii, yet barabara ĩyo ni yambiririe gwakwo o uyu William Ruto noyo wamesabotage. No William Ruto arenda tumuthimia ati na kana Kalonzo ni akite barabara ya guthie gwake mucii tondu we aramba kurora indo ciake mbere handu ha kurora muingi, yet agirambite guka gwika project iria ciari cia muingi. Riu tukiaria uhoro wa maundu maria William Ruto atwiriire augire uhoro wa bottom up economic model better iria ari aingirire nayo ya kurora mama boga ya kurora mundu wa boda boda na kurora mundu uri haria thefio. Umuthi mundu wa boda boda waguraga ino kivikivi ya Boxer aguraga 107,000 yes. Umuthi William Ruto ongereire Boxer ino igoti iragurwo makiria ya ngirigana ria 80. William Ruto aliuka akiuga ati mundu wina nyamu ino ya Fuliza ekureherwo Hasselhoff nigetha ehererio Fuliza na Hasselhoff ino muteithie kweheria kumweheria kuria kwa andu maikagia kuria kwa gwetagwo ati maikagia kwa CRB yes. Credit Reference Bureaus. Umuthi uyu ugo turaria nirio namba ya andu ara maraikio kwa CRB ingihite makiria tondu nyamu ire yetagwo ya Hasselhoff tucokete tukamenya yarehetwo ya gwiteithia tondu marehire 50 billion no ungiuria mukenya uri apply te mbeca ku gutiro ina makiria ciringi 500 ona aria maratuika matirehete matikiritie ciringi 500 but andu aria maowite Hasselhoff no mbeca nyingi ni ciana gutuikaga itari na ibande ni andu gutuikaga mena maritwa maria matarimo ukeyuria mundu ahotire kuhitokio atia ni Hasselhoff ino aheywo mbeca atari na kibande. Na andu acio raigwa makombete makiria ya ciringi makiria ya milioni 1 mundu ungi milioni 2 ukeyuria atiriri na mbeca ici ciatuikite ati uri kombaga kuma ciringi 500 nginyagia 500 ri gwakinyiria ati handu mundu umwe ena thiri wa makiria ya milioni 1 kana milioni 2
Andũ aya magatũona tũrĩ andũ akĩgu mũno na makona andũ a Kenya marĩ andũ akĩgu, marĩ andũ mataramenya ũrĩa mareka. Hustler Fund makĩmĩsabotage. Ũmũthĩ ũyũ andũ a bodaboda na mama boga mena thĩna mũkĩru. Rĩu nginyagia marerirwo kumanagia na haha nĩ mekũingĩra kĩndũ gĩtagwo e-teams. Atwĩ mama boga ũrĩendagia na rethiti ya e-teams no nginyagia ũkaingĩra harĩa ũguo thĩinĩ wa system ya e-teams. Na wakorwo wona warĩkia kwendia kĩrĩa ũrendia, mbeca iria wona warĩkia kwendia urerwo ati ni faida kana revenue waingĩria hau ũguo, urerwo nĩ ta faida, nĩ ũkũruta percentage na ya kĩgĩna ũrĩhe thirikari. Na hĩndĩ ũrarĩha mbeca ici ithikahũthĩrwo nĩ thirikari, tondũ thirikari ndĩgũthiĩ gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na thirikari rĩu rĩ nĩ ĩrĩa ĩrarĩho tondũ ĩno ĩho nĩ ĩrabanga mũbango ũkuhĩrĩirie mũno wa Singapore. Rĩu maũndũ ngwendaga gũkuonia maũndũ marĩa mothe twereirwo harĩa mbere-inĩ megiĩ horo wa project iria ciathiaga na mbere, gũtirĩ ikinyanĩire na gũtirĩ rathiĩ na mbere. Ta rĩu ũngĩũria barabara ĩno nene ya Marua, William Ruto akorire barabara ĩyo ĩtigarĩtie kilomita cigana nĩgetha ĩthire. Barabara ĩyo ya kĩndũ kilomita ta igana rĩmwe rĩ, ndigwĩciria nĩ yarĩ na makĩria ya kilomita 25 iria ciatigarĩte. Nĩguo. Na nginyagia ũmũthĩ ũyũ kilomita ici 25 no cio aragũthagũtha harĩa Karatina. Ũngĩrwo ataru hara kuma hara Karatina rĩ, kagiakĩte kilomita cigana mĩaka ĩna. Tondũ hĩndĩ arahutahutia hara Kangosho, okĩte kũingĩra Karatina town. Na ararĩkĩria harĩa Omega. Ona ndagĩkinyĩte nginyagia hara reri-inĩ. Agacoka ningĩ nĩ ahutahutĩtie hanini hara Mathaithi. Harĩa ũgoka gũkinya Mathaithi. Wauma harĩa kanitha-inĩ wa Pefo ũgĩũka gũikũrũka nginyagia harĩa nĩgetha wambate harĩa Mathaithi primary, Mathaithi PCA. Hau no kai hau akĩrĩ kilomita, nĩ akinyĩtie kilomita. Rĩu hau nĩ harenda gũtuonithia atĩ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno atĩ rĩu nĩ twakinya Singapore. Kai William Ruto atuonaga tũrĩ andũ akĩigua atĩa. Ona gata tũtarĩ na hakiri ta tũtarona na tũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mũndũ ũyũ agacoka agoka akoya mathibitarĩ maitũ. Ũmũthĩ ũyũ ndokeirwo nĩ mũndũ message ũtukũ na ndokire kwandĩkĩra Dr. Kagwa mũnene wa thibitarĩ ya Mũkũrũ-inĩ atĩ macini cia x-ray na andũ icio othe itiraruta wĩra. Mũndũ wothe warora kũrĩa Mũkũrũ-inĩ araribaiwo gũthiĩ thibitarĩ nene na kũrĩa ya Kenyatta na kũrĩa Kibaki Hospital. But why? Doria ndagĩtarĩ ndika nĩ ajokeirie na akonda ajokire nĩ njui nĩ akũnjokeria tondũ nĩ acokagia Dr. Kagwa nĩ mwega nĩ athikagĩrĩria. But Dr. Kagwa ena thĩna tondũ thibitarĩ ĩno yake arĩkia gũthondeka arwaru, mbeca iria ciothe irarĩhwo na ikoywo nginyagia nĩ nyamũ ĩtagwo e-Citizen, ciothe gũtirĩ iracoka thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo. Ciothe ikwamĩte gũkũ Nairobi gwa SHA. Tondũ rĩu gũtũraria thibitarĩ ya Mũkũrũ-inĩ ĩhũrĩtwo makĩria ya milioni 60 iria itarĩ irarĩhwo. No rĩgure Kang'ata akiuga ahũrĩtwo makĩria ya milioni 250, Nyeri ĩhũrĩtwo makĩria ya milioni 500, Nyeri County peke yake. Na ndĩraria ũhoro wa Nyeri County Government Hospitals. Itanaingĩra ũhoro wa Mathari na Tumutumu. Mathari nĩ makĩria ya nuthu bilioni pia, Tumutumu nĩ makĩria ya milioni 250 ta iria Murang'a ĩrĩa othe yũĩtwo. Nyeri nĩ ithuĩ tũkuĩte mbũri na tathe ya mbeca iria tũtarĩhĩtwo. Rĩu Dr. Kagwa rĩ ndarĩhĩtwo mbeca ici thĩinĩ wa thibitarĩ yake ya Mũkũrũ-inĩ nĩ SHA. Macini ĩngĩthũka rĩ ekũruta mbeca mũhuko agathondeke. Thirikari nĩ ĩrasabotage ũhoro wa ũrigitani wa mũingĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. No rĩu rĩ William Ruto arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ mũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe ndamwĩrĩire ma services nĩ ngũmũtwara Singapore gũtũrehera kĩũndũ gĩa gũtũthigithania thĩinĩ wa akiri nĩgetha tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ma mbere na acoke atwĩkĩrĩre kĩũndũ. Na wamũria Singapore ĩno ĩgakinywo rĩrĩ arauga ĩgakinywo mĩaka 20 aumĩte gĩtĩ-inĩ atĩ nĩ kwambĩrĩria arambĩrĩria thabarĩ. Koguo mũtigana mũrie kĩũria barabara ĩno ĩrĩa gwate nĩ gwakwo ya Thika Road rĩ atĩ kwambĩrĩria gwakwo mwaka ũyũ rĩ ndoria mũndũ ũmwe mũkuhĩrĩirie mũno wa kũrĩa Rift Valley rĩ anjĩrire mwakĩrwo nũ mwambe mwetere mũkwamba mweterere mĩaka tũramĩaka na kanua ithuĩ tũrĩ andũ a mwĩhoko. Andũ a kanitha wa Catholic marauga nĩ agendi a mwĩhoko. William Ruto nake arenda gwĩtua expert wa mũgendi wa mwĩhoko atĩ wĩra wake nĩ kũhe andũ a Kenya mwĩhoko akamahe mwĩhoko. Tũtingĩtĩkĩra kũheo mwĩhoko nĩ mũbĩa na tũheo nĩ William Ruto. Mũbĩa gũtirĩ handũ tũramũhe taxi itũ ya gũthiĩ gũtũrutĩra wĩra we aratũtwara igũrũ na gũtũhe mwĩhoko ũrĩa kwagĩrĩire. No we wĩ president tũtingĩkũhe nafasi ya gũtũheaga mwĩhoko ũrĩa tũrakũnengera mbeca citũ through the nose. Wakorwo nĩ tũrakũnengera mbeca no nginya ũrute wĩra. Araugire barabara ndĩrenduo barabara ĩno ya Thika Road ĩno ĩrerwo ĩgwakwo expressway ya ngorofa. Wa mbere nĩ ya kũrĩhio, wa kerĩ barabara ĩyo he mũndũ ranjĩrire ndĩgwakwo narua. Ũcio nĩ mwĩhoko mũraheirwo na mũraheirwo mwĩhoko ũcio nĩgetha mũtige kũnegena mũno tondũ andũ a Mount Kenya nĩ nyuĩ mũranegena mũno mũigua Safaricom nĩ kwendio.
marauga mungiamba muheoka mwihoko hande barabara ya Thika Road ni gwakwo ri no na muhenio ati Safaricom yakwo niwe gwaka yendio niwe gwaka barabara yo guo ri ni mugukira muge he angikorwo Safaricom irakiendio Thika Road yakwo ri reke tugikire. That is what is happening. Andu aitu ni kuhenio murahenio barabara yo gutire mundu ramiaka ni wega muno reke marenda mukire nigetha Safaricom yendio reke twambe tuikirie hanini no tugicokereria na ni wega ngurunge mweshimua tondu nie ni ona ni thiangaga ugikwa mundu ararutwo thibitari ya Mukuru-ini agatwarwo Mwai Kibaki ni ndatigireire macini ciao cia dialysis ni ciakua koguo mundu wathiaga kuo ni oimire na thia thibitari ingi itoe niku wari wa Murang'a macini iregete kuruta wira koguo mundu angirutwo Mukuru-ini atumwo Mwai Kibaki a dialysis ucio wake ni muthiru na baigire koguo na gutire kwagia lift na ndio ria gugathie kugie lift Mwai Kibaki tondu lift cia thibitari ni ngurani mundu angikwira ni tuge gorofa yo ya gatatu aikurukagio mugacamania nake stairs ni ageikurukio koguo na thibitari iyo nayo ugikocia Mukuru-ini cina thina oneyo nayo iri na thina njirigite guthoma ninge ya Kenyatta nayo iyo nayo ni nguo riu gwecia ugitanire president ni juu ni akurora ni watongoria nyiri ugo turaria tha ici yes mathe kuri William Ruto kiria marahoya ni rori cia mboco na mucere no gutire mundu raria uhoro wa thibitari cia Mukuru-ini cia Nyeri gutire mundu raria uhoro wa thibitari ya Mwai Kibaki othe kiria marauga ni maheo mboco mathie nigetha mahote guthi kwiyendithiriria kuri andu na mathi kuria makamera atiriri gwithaithanirira kuri inyui nginya munyende atumia gwithaithanirira kuri inyui makinyukia kiondo kia no matiramenya atumia acio na mainukia kiondo kia mboco na mucere ni maramenya icio meguthie marie na wiki igithira ciothe igakororwo dio irwaiya kuria Nyeri ikoragwo nako ni maramenya thutha wa wiki imwe ciothe magakorwo marite na mageka atia na makarikia nacio marikia then what mutumia ucio na muthuri ucio acoka thi kuria thibitari bado ndarakora ndawa ni wega muno ni tugicokereria na mweshimiwa no ni wega njuge nie ni ndita mutangathi ndi two term na ni njui maundu no magugithie na mbere makiagagira muhia wa Maina ni akirie gukorwo agituthomera mohoro no mbere nene uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria aratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Right, na wona sheriki kwihanda thaa ithatu hamwe na mohoro maria tugukorwo tugikurehera ni ati andu 10 ni makuire kurumirira mutino moru uria hanikire itura-ini ria Karai kuria mwena wa Naivasha barabara-ini nene ya kuma guku mucii wa Nairobi guthie mucii wa Naikuru. Mendekithia ma Mugathe Ruto makuhurana na dawa na aria marendia dawa cia kurebia akiuga aria marinyitikanaga na mahetia ni marituagirwo ihera ria guitwo ni maguciririe moni ngurani na mihango ya mathomo ni ambiriirie gucokereria rucini ruru aciari makiuria rugamireria mathukuru mamahe ihinda riiganu ria gucokaniriria mbeca cia bithi. Mohoro maya hamwe na mangi maingi mamukire thutha wa ndagika 22. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithare handa. Atongoria ni mituge na gwa muingi ni njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania muingi na mwendana ni mwaiguithania muingi twake Kenya ciana itura ciaracio ni mutu inie nguganie ni gutema muthungu thekaga cong'eke ngwire
tigagwetwa kimenyi kuri aria angi muthungu ni athire na ndagacoka endori ongi barengi uka Kenya twarua ithuothe Ngaya kiumba bururi uyu ombeire muthuri na mutumia ithuothe turi ciana cia nyina umwe riria uguthie no tukuwihugure wone Ngai ucio akworotete na karaka muira uthamaki wa gukuthi ndimwirite kaingi ti wa gutura na nduoyagirwa njugu makengwire umaga kuri Ngai ucio ri muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie uyu etagwo Joseph Kamaro wa Wanjiru rwimbo rwake rwega rwitagwo atongoria nĩ inyuĩ tugu no ngunya behutie muno horo wigie ngari ya Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ ngari yumĩte kũrĩa gwa Sifau Mobility Company. Ngari ĩno ya Toyota Hilux nĩ wega ũmĩmenye wega, nĩ kũrĩ ngari nyingĩ ũngĩgomana nacio no ngari nyingĩ igakorwo rĩngĩ nĩ ngari ya thigithigiti ngari ĩngĩgũteithia, no ngari ya Toyota Hilux ĩgayanĩtio matĩna matatũ. Wa mbere nĩ kũrĩ na single cab na double cab. Ngari ici cierĩ ningĩ o ngari nĩ harĩ manual na automatic. Na njĩra nguhĩ no ũkorwo na ngari single cab manual kana automatic, ũkorwo na ngari double cab ya Toyota Hilux manual kana automatic. Ũcio tiguo mũthia. Ngari ĩno ya Toyota Hilux ningĩ no harĩ 2-wheel na 4-wheel drive. Na njĩra nguhĩ nĩ harĩ ngari ya single cab na nĩ manual kana nĩ automatic na no ikorwo 2-wheel kana 4-wheel drive. Ningĩ no ikorwo ngari ĩno ya double cab ikorwo manual kana automatic ũrĩa kwenda, na ikorwo 4-wheel kana 2-wheel kũringana ũrĩa kwenda. Na njĩra nguhĩ no ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo hardware nĩ ũkoragwo na ũrĩmi ũkoragwo ũkĩruta ũyũ mũnene nĩ ũkoragwo na biacara ĩrabatara ngari na hinya, ngari njega, ngari ĩgũthi kũndũ guothe ino nĩ ngari ya Toyota Hilux. Rĩu nĩgetha ũingĩre harĩ Hilux Owners Club, ngari ici ciumĩte gwa Sifau Mobility, reke nguhe namba yao nĩyo 0719029000 0719029000. Wita wakiri mheshimiwa rĩ, no nyende kũigua woni waku. President ni arawigire na ni undu wa bata muno ati kwina thina muru muno wa dawa cia kurefia wa bangi na njohi ndogogi ndohi cia gutugugia na ruga watho ni mugucenjia. By the way, mundu kunyitwo na heroin na cocaine ucio ni kunyongwo na dio ni ati abe ungiona na kurwa na dawa cia kurefia. Ino rimwe president yaragia maundu ukarigagwo kana mundu ucio ni aranyitanira na andu a Kenya na kana ni aranyita Kenya uri rathi na mbere. Wa mbere andu aria maroragwo ni dawa cia kurevia Kenya matiroragwo ni heroin kana cocaine. Andu maroragwo ni njohi ya ibango. Ungithie Mukurwe-ini kana uthie Nyeri kana uthie thiini wa matura ma Mount Kenya kana no uthie thiini wa bururi wothe wa Kenya including ona kura Gicũa-ini. Yes. Kira kirani na andu thiini wa bururi wa Kenya ti cocaine. Ni kindu gitagwo Johi cia ibango na cia second generation na third generation. Yes. However, ona cocaine kiri na thina no kira twina kyo kinene makiria thiini wa bururi wa Kenya ni ati gutwikite gitumiro kia itanga cia kwendia dawa icio cia cocaine maracitukiria guku thiini wa bururi wa Kenya. William Ruto president ni turaiguire akirugama akauga ati ni akarugamia maundu kana ni ekurehe watho wa kurehe njuragano thiini wa bururi wa Kenya mundu wothe uranyitwo na maundu macio ma dawa cia kurevia. Wa mbere ndimwire uhoro wa gikuo kana kioho gia gikuo kana ituiro ria gikuo thiini wa bururi wa Kenya ni ituiro rikoretwo rithirite na to Kenya ni thiini wa thĩ yothe na kurehe uhoro wa ku ati mundu ni ari uragagwo ni turamenya aragerio tu kurehe narrative kana kugeria gukiria methugunda mandu na meciria mandu thiini wa maundu macio no ni maheni tondu William Ruto korwo ni arenda kuhurana na dawa cia kurevia. Wa mbere angiamba bafute cabinet secretaries aria mari thiini wa cabinet yake turamenya wega
nĩ marahũthĩra kana nĩ marahũthĩrwo kana nĩ makoretwo makĩendia ndawa cia kũrebia kana magakorwo makĩfacilitate ũhoro wa wendia ndawa cia kũrebia. Mwaka kana mweri wa Oktoba mwaka ũcio ũrathirire, mũndũ wĩtagwo Dos Santos ahĩtũkĩire gũkũ kana ahĩtũkĩirie ndawa ya mabilioni ma mbeca cia cocaine thĩinĩ wa kĩwanja kĩa JKIA. Kwĩrĩrie microphone nĩgetha yume warie thĩinĩ mweri-inĩ wa 10 wa 2025 mwaka ũcio ũrathirire, o kĩndũ mĩeri 3 mĩthiru. Yes. Mũndũ wĩtagwo Dos Santos ahĩtũkĩirie ndawa cia kũrebia cia cocaine thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport, na athire akĩnyitĩrwo kũrĩa Ngeretha na ndawa cia kũrebia nyingĩ mũno ihĩtũkĩire thĩinĩ wa JKIA. Na ũndũ ũcio ũkĩrehe gĩcanjama kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ atĩ ndawa ciahĩtũkĩra atĩa thĩinĩ wa JKIA. Na rĩrĩa gwacokire gũgĩũka gũthuthurio thĩinĩ wa JKIA, kuonekire Dos Santos aumagaririo nĩ borithi, akiumagario nĩ aruti a wĩra a KAA, Kenya Airports Authority, na gwacoka kwarorwo andũ arĩa mamumagaririe tondũ nĩ gwekirwo mũcako mũnene mũno nĩ tondũ wa pressure ya kĩmabũrũri. Andũ arĩa macokire kũnyitwo, andũ erĩ kũrĩa Mombatha, andũ erĩ gũkũ Nairobi, marorwo andũ acio mena close association na waziri ũmwe thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto. Araga kũmũbuta nĩkĩ? No ũrũgame mbere ya kĩng'ang'a kĩa andũ wambĩrĩrie kũrĩra ũkiugaga ũrĩa ciana citũ irakua nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia. Yet andũ arĩa mararuta wĩra ũcio, they are right under your nose. Wina hakwa no gũtirũ ndũreka. Yes. Ũroka gũtwĩra atĩ ngari nĩ irĩnyitagwo, cianyitwo kũrĩa barabara, irĩnyitagwo atĩ na mweneyo akamĩbobaiti gatuĩka ya thirikari yakorwo ĩkuĩte njohi cia kũrebia kana ĩkuĩte njohi cia ibango. Ũkauga atĩ mũndũ ũcio arĩnyitagwo akohwo kĩoho kĩa maica. Ngũrie we president, ũreka kũnjĩra atĩ ndũĩ kũrĩa iganda icio irĩ cia gũthondekera njohi icio ũtuĩke atĩ ũrĩcietagĩrĩra kũrĩa barabara. Ũraga kũvamĩra kũrĩa irathondekerwo nĩkĩ? No toy kũrĩa njohi ici irathondekerwo kũrĩa Kariobangi. Ũracieterera barabara nĩkĩ? Thĩinĩ wa policy ciaku president iria wĩ nacio thĩinĩ wa thingira wa iregi, ũrĩ na ĩmwe ĩrauga kĩndũ gĩtagwo denaturing ya kĩndũ gĩtagwo ethanol. At ethanol ĩrĩa yothe ĩrauma bũrũri-inĩ wa Kenya na ĩrĩa ĩrauma mabũrũri ma nanja nginya kũrĩa Tanzania na kũrĩa kũngĩ, ĩrĩa ĩrauma kũrĩa Mumias Sugar na ĩrĩa ĩrauma kũrĩa Nzoia Sugar marĩkia gũthondeka cukari. Ethanol wewe wĩna policy paper, wĩna record, wĩna report ya kuga atĩ ethanol ĩgatuĩka ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo denaturing. Denaturing nĩ kuga ĩgekĩrwo marũrũ atĩ process ya gũthondeka ethanol kana ya gũthondeka cukari tondũ nĩ rehaga ethanol, process ya ethanol ya mũico harĩa nĩ kũmĩkĩra marũrũ makari mũno ĩkiuma kũu ĩgĩkuo nĩ kĩrori for industrial use wherever kũrĩa kũhũthĩrwo nĩ tondũ wa maũndũ ma manufacturing ya maũndũ mangĩ. Atĩ ethanol ĩyo ĩrĩkoragwo ĩkĩrĩtwo ũrũrũ atĩ ndĩngĩhota kũiywo gũthiĩ gũthondeka njohi tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩnyua njohi yana marũrũ. Na wĩna policy paper ĩyo ũraga gwĩka ũguo nĩkĩ kũ-implement ĩyo ethanol ĩtuĩke denatured thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũkauga atĩ tũgĩetagĩrĩra ngari kũrĩa barabara atĩ twanyita ngari ĩkuĩte njohi. Ona tũrahũra na mũndũ ũrendia njohi nĩkĩ? Arutire kũ njohi ĩyo ĩthondekeirwo kũ? Ũrĩa kũnjĩra na mĩbango na mĩtaratara mĩnene ũrĩa wĩ nayo ya kuga atĩ nĩ ũnyitaga raw intelligence. Ũnyitaga raw intelligence ya siasa kũrĩa Rigathi arathiĩ nĩgetha ũtũme borithi na gũtũmwo goons, no ndũngĩhota kũnyita raw intelligence ya kũrĩa njohi irathondekerwo. Nĩ mũmenyaga kũrĩa Rigathi egũthiĩ na mũkamenya tene ta ira mũraihũrĩtie borithi kũrĩa Kĩbicoi na kũrĩa rathiĩte kanitha-inĩ wa AIPCA. No kũrĩa njohi ĩgũthondekerwo rĩ, borithi ũcio matingĩkinya na matingĩmenya, no nĩ mekũhota gũthiĩ kũnyita Rigathi na kũmũthũkĩria mĩcemanio yake. Mũratũkua ũru mũno, mũratũkua ũru mũno tũrĩ andũ a Kenya. No ndĩreciria thĩna wa njohi wĩ kuo mũno. Thĩna wa njohi ũrĩ kuo na president no anine thĩna ũcio angĩenda. Ndekũbatara gũthiĩ gũtũra ũrĩa kwa handũ kana ũrĩa gũthiĩ gũcenjia watho. Nĩ watho ũrĩkũ ũcio wathiĩ gũcenjia? Nĩ watho ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũtekĩrĩtwo? Nĩ policy ĩrĩkũ ũtarĩ nayo thĩinĩ wa metha yaku ta president? Nĩ watho ũrĩkũ ũtarĩ naguo thĩinĩ wa metha yaku ta president? Nigetha gũtuĩke atĩ rĩu wetereire atĩ gũthiĩ gũthondeka watho. Maũndũ maya mothe nĩ kũhenio tũrahenio na no kũhũrĩrwo tũrahũrĩrwo kanua nigetha tũhenio na tũkenio. Tondũ thaa ici ũguo andũ maigua atĩ ciana ciao nĩ ikweherio mathĩna-inĩ ma njohi nĩ marakena mũno. Tondũ rĩu rĩrĩa Rigathi ararĩ deputy president, we nĩ ahũranĩte na nyamũ thĩinĩ wa harĩa head to head. No ũhoro ũcio wa njohi ũgacoka thĩ mũno. Na acamonete nginyagia borithi ciothe ndamacomonaga gũthiĩ kũmera mekage maũndũ gĩciaca. Amacomanaga kũmera mathiĩ mahũrane na njohi. Twathiĩte nginyagia mĩcemanio kũndũ guothe, athire mĩcemanio yothe kũndũ guothe thĩinĩ wa headquarters ciothe cia counties kana thĩinĩ wa provinces iria ciarĩ originally.
athiĩte Eastern, agathi kũrĩa Central, agathi nginyagia kũrĩa Nyanza, agathi nginyagia kũrĩa Coast kũhũrana ũhoro ũyũ wa njohi, na nĩ wacokete thĩ mũno. No kuma rĩrĩa Rigathĩ aumire hau gũtirĩ ũndũ ũcokete ũkoywo kana ikinya rĩo wetwo rĩroneka. Thaa ici tiga mĩario tũraiguire gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na andũ nĩ megũkĩgĩa na mwĩhoko mũno president akiuga ũguo. No nĩ ndĩrenda andũ mũririkane wega, no nginyagia tũtindĩke president atige gũtwĩra, tondũ nĩ atwĩrĩte mũno. Gũtigĩtuĩka atĩ mwaka wa kana no gũtwĩrĩra aratwĩrĩra. Mwaka wa kana Mr President, wĩna record ciothe, wĩna report ciothe. Kũrĩa guothe njohi irathondekerwo wĩna kuo. We ũraugire ũyũ consumer raw intelligence. No ũrauga we wĩ mũndũ mũũgĩ mũno. President, wĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Na rĩu tondũ ũkĩrĩ mũndũ mũũgĩ mũno rĩ, ũgĩ ũyũ waku rĩ ko tangĩũhũthĩra gũteithia kũnina ũhoro wa ũrugi wa njohi kũrĩa irarugĩrwo. Na njĩra nguhĩ ũragethia kuga president angĩenda njohi thire na hinya ũrĩa akoragwo naguo nĩ ũndũ ũngĩthira na ihenya. Ona no ĩkĩnine, ona no tũkĩbucie ritho. Na rĩu mũthĩ kwanja ndĩrenda kũmwĩra o andũ aitũ a Kenya, arĩa mũnyuaga njohi ici ndũrũ kũrĩa irabu-inĩ nene na nginyagia ma supermarket-inĩ, mũgĩciragia mũranyua njohi irugĩtwo wega kana ithondeketwo wega, ina ingĩ ciandĩkĩtwo atĩ nĩ imported, mũmenyage nyingĩ irathondekerwo wa Kariobangi. Njohi iria mũrathi mũkenderio kĩrabu-inĩ kĩa goro kĩna rĩtwa inene thĩinĩ wa Nairobi kana o kũrĩa kũngĩ mũkoragwo, mũkareherwo njohi cigĩtwo hara kaunta-inĩ ibangĩtwo macuba marĩa manene marĩ marĩtwa manene, na mũkerwo ciumĩte nja ya bũrũri. No kenderio njohi hiyo kwanja ingĩ mũthiaga mũko harĩa cuba ũkarĩha ngiri kĩbaũ ũkanengerwo cuba, ingĩ ũkanengera na ngiri 3 ũkanengerwo cuba. Njohi hiyo ũrathi kũnengera na harĩa ngiri 3 atĩ nĩ wine kana nĩ gin kana nĩkĩ ũranengerwo hau na ĩna rĩtwa inene, ũramĩigĩrĩra metha-inĩ ũguo ũrutĩte ngiri 3. Njohi hiyo nĩ ya ciringi 300 ĩthondekeirwo wa Kariobangi. Yes. Na nĩ contraband, nĩ counterfeit. Rĩu koguo rĩ, andũ aitũ a Kenya mũmenyage maica manyu marĩ at risk nĩ tondũ wa njohi icio nyingĩ, na thirikari ĩngĩenda kũnina njohi icio no icinine. Na thirikari no ĩgũcinina atĩa na nĩo mararuta wĩra ũcio. No rĩu president nĩ ũrona ta gũtobora ũkĩra andũ rĩu specifically Mount Kenya. You see, president maũndũ macio arauga rĩ, arauga nĩgetha akenie aikia a kura tondũ 2027 yakuhĩrĩ. Ndĩrenda kuga ũũ, president gũtobora gwake nĩ kwamba kwamua we mwene arie ndeto cia ma. Auga nĩ ekũhũrana na njohi na amaanishe atĩ nĩ ekũhũrana na njohi na nĩ ekũhũrana na ndawa cia kũrebia. Atiga gũtũikĩria maũndũ ma gũtũkenia kana gũtũrakaria. Ndikantũranyitana. Ndanyita. Akorwo nĩ arenda kũhũrana na njohi, William Ruto nĩoĩ njĩra ya kũhũrana na njohi, na niĩ nĩ ngũmũhe advice. Yes. Ingĩra kũrĩa irathondekerwo Kariobangi South. Ingĩra kũrĩa irathondekerwo, ona tiga na ene irabu. Mwene kĩrabu angĩkanyita njohi ĩrĩa yagĩrĩire nĩyo akendia. Anyite ĩrĩa yagĩrĩire nĩyo ekwendia. Nĩguo. Tondũ ingĩ marareherwo kũu nĩ ma suppliers. Ona angĩ o matiĩ kũra supplier arutire njohi icio. Hũrana na mũndũ ũrathondeka njohi ĩrĩa tagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Akorwo nĩ availability ya ethano ĩyo ya gũthondeka njohi icio cia ibango, make sure ndĩrĩ available. Ethano yothe ĩkũingĩra bũrũri wa Kenya na yothe ĩgũthondekwo thĩinĩ wa industry cia Kenya nĩ ĩtuĩke denatured. Ũndũ mũhũthũ. Angona nĩ ĩkagĩrwo cumbĩ ĩgatuĩka rĩu ndĩngĩthondeka. Tiga ĩrekĩrwo marũrũ. Ĩgekĩrwo marũrũ ta biribiri kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Nĩ wega. Atĩ ũngĩthiĩ kũnyua nyama ũndũ ũngĩka atĩa? Nĩ wega mũno. Tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũkĩaria na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Akĩotha makombe-inĩ na kĩaga bata wa rũciũ. Na nĩ matwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake, nĩ matwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ. Arĩa njohi cia ibango Kenya Ngai aromũthũra. Nĩ
anasema arehia njohi cia ibango Kenya Ngai aromuthura no ngiona wiritwo Ngai aroguthura umenye hau ti hega na riu no turakuhiriria ni ngwirire thutha wa mohoro ma thaa ithatu hena ciringi 100,000 iria ngugwitira ni ngwetanire 300 na muico wa uhoro ni ciringi ningi 100,000 iria 300 iria iguka 300 na iria igũkorwo igĩũka thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inoro FM. Nĩ ndakwĩra 300,000 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, 100,000 nĩ thutha wa mohoro ma thaa 3 star 236 star 2 hash rũmĩrĩra mĩtaratara star 236 star 2 hash urumirire mitaratara. Mheshimiwa korori wugitiri hade ona ciatigara ndagika tu 5. Yes. Na kuri andu maranjuria ha makanjuria turona ndeto mitandao-ini ati ni urarugama gite gia senator na kiama kia DCP. Ni ndikurio muno ni andu aingi muno kuma riria njukirire. Nie na tiga gia senator ndanaigua we governor wa Nyeri. Thengi muno andu ara murahoera maundu manene na ni njokagia ngatho ni kuona ati ni mura appreciate wira turaruta no ni gwenda kuga 2027 Godfrey gite kia mukurwe-ini kia MP. Yes. Koguo ndeto icio ingi ciothe mundu angikorwo akigua ku kana ku itiumanite nawe no wega ni gukionania ati andu no maratwitikia na makona ati no tuhote kuruta wira munene nginya githie wa Nyeri County no nitukiuga tutikoragwo na ihenya inene ria maundu koguo tukadefend gite kia mukurwe-ini kia MP ni wega kuga uguo nigetha tukiheria nganja hari hangikorwo hena nganja no kiria ngwenda kuga ni atiriri bwana John Mushwe. Yes. Uhoro wigie ithie ria Singapore ni kuhuguyo andu marahuguyo meciria kuri maundu meri William Ruto areka. Number 1 ni kuhenia andu maundu ma Singapore, maundu nake aramenya ndambite gwika maria eranire maharia mbere. Number 2 ni kwenderia andu guoya ati ino opposition mwe nayo ri ndingitoria na andu na kuri andu maragura kaundu kau ngarigwa atia muragura maundu maria murenderio na guku rungu ni na yes andu itureke inde mwire mutige kuinaina na kubabaika ati opposition ati matiraigua na ngane mareka atia kuri hindi andu a siasa mangiukira muthenya mothe maria na ruga imwe mauge ati ni manyitanira. It is not possible. No kinya mureke andu amathigithane, no kinya mureke andu amatwarane ugo maratwarana tondu no nginyagia o mundu ethe space yake thina opposition yino. Yes. Negotiation igacoka guka haria mwisho na andu maka negotiate kuringana na no riu hotete gukava space iriku na koguo nikio ni meguthigithana oro nao nigetha haria mwisho wa uhoro magacoka riu maiguithanie. Koguo mutigakona wasiwasi na mutige kugura ndeto icio ati gutire na mundu ngihota kuhurana na William Ruto ati thina opposition. In any case tha icio guo it is the people against William Ruto. Ni andu a Kenya marahurana na William Ruto. Ona andu a Kenya metereire ni kandidate uriku ucio goka nigetha riu manyitane nake mahote kukuruta William Ruto tondu urure wa mbere thini wa bururi wa Kenya nigetha bururi ucoke raini ni kwamba kweheria William Ruto. Tutingihota guthie miaka ingi 5 my friend ya Kenya hari ethiete tondu Kenya no irendio right left and center na tondu kwaja ni kuri na satellite ya ikirio twaingirora uguo ni andu a KDF yaikirio uguo cio kuria California USA ya kurora minerals thini wa bururi wa Kenya kuria iri na ni wambiria kuigwa makiambiriria kurekereria kama gwa kamwe no rigura mauga twikire kuria Kakamega kwina minerals nyingi muno. Ni ndramenya satellite yo nionete information nyingi muno igi minerals kuria iri riu bururi wa Kenya ni twahota gukorwo twina githigithanio kingi kinene muno tondu riu thirikari ira twari uhoro wayo ina information na information ira twinayo by the way ona kuri America menayo ni uronire makiruta mundu witagwo Maduro ni ndu andu mamareciria ati Maduro aruto tondu uhoro wa drugs kana maundu mangi andu amwe taithwe ara twi maundu ma siasa cia kimabũrũri ura ithiaga na mbere turamenya Maduro kuria Venezuela ararutirwo tondu wa maguta maria mari kuu tondu Venezuela niguo bũrũri uria wina reserve ya maguta maingi muno thiini wa thi na matiri mahota ku exploit maguta macio. Koguo ni ndiramenya andu amwe ni marenda gwiciria undu tocio hino ugikeke thiini wa bururi wa Kenya. Ndigwiciria no tukorwo tugithie na hau na ruo guo tondu Trump thaici aramba kurora bururi wa Kenya na ritho ria biashara uria angihota gwika biashara na bururi wa Kenya thiini wa minerals iria ironeka. Kwina mahiga ma goro. Kwina mahiga ma goro
na thahabu na maũndũ ta macio na nĩ ngwenda kuga ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩnina mĩeri 12 Trump atokĩte Kenya nĩ ũguo mũheshimiwa nĩ twarĩkia tondũ wa egũka Kenya nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa mahiga magoro no agĩũka ndegũka na rĩtwa rĩu egũka na rĩtwa rĩngĩ nĩ ũronire agĩthiĩ gũcaĩna mkataba gatagatĩ ka andũ a DRC na Rwanda agĩthiĩ gũcaĩna mkataba ũcio rĩ andũ a mkataba ũcio ũcaĩnĩrwo gũkũ East Africa na mũndũ ũrĩa ũraiguithanagia andũ acio nĩ Uhuru Kenyatta arametire o kũrĩa mũrimo o kũrĩa America Washington DC marathire thingira wao ya White House kũrĩa nĩkuo marathire gũcaĩnĩra maũndũ macio ũreciria marathiaga kũu nĩkĩ nĩ wega mũno mweciwa mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ wagĩcira ũrĩa wacira no gwethana na andũ arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha nao moke magĩcire ũrĩa macira tuma na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ ũyũ etagwo Wakiri Kagucia nĩ mũndũ ũkoretwo kuo thirikari-inĩ ya kũrĩa mwena wa county rĩu akaingĩra thirikari ĩno ĩngĩ nene na nĩ wakĩigua ũrĩa acira mũrũgamo ũrĩa wothe auma naguo nĩ ngũmenyithie ti wa Inooro FM nĩ mũrũgamo wake ta mũndũ kĩũmbe nĩ hĩndĩ ciandĩte wega thaa ithatũ na kĩo nĩ mũhĩa wa Maina akĩrĩkia tu gũthoma mohoro nĩ ngwĩtanĩra ciringi 100 nĩ ciachangamkia Krisi ũyaine na Inooro atĩa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara maya mangĩ mothe mahota gũkorwo makĩrehe na makorwo marĩ maku 100 nĩ thutha wa mohoro Inooro Mogene Mutare Ino de seseni ya utugino tana Inoro Osio de Inoro no tuagia toyo Isiti kudini ore akore no toe Inoro Osio de Inoro no tuagia toyo Inoro Oroshine andũ 10 gũkua kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Karaĩ kũrĩa Naivasha barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa Naikuru merekithia ma Mũgathe Ruto kwenda endia ndawa cia kũrebia magatuagĩrwo ihera rĩa gũitwo nĩ magucĩrĩirie maoni ngũrani na mĩhang'o ya mathomo nĩ yambĩrĩirie gũcokereria rũcinĩ rũrũ aciari makĩũria maheo ihinda rĩiganu rĩa kũrĩhĩra ciana ciao bithi itakuingatwo. Wote ambao wanauza pombe haramu tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left right and center. Ukichikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Abe akinyire aria me iguru tando aria me iguru niyo marehagira aya methi. Na nituonaga ngina me thirikari-inĩ ni arene biũ no niyo macirehaga ngina gũkũ magakinyia ngina gũkũ mĩtainĩ. Junior twende karoka njeru ya ngirinya uniform na mbeca cia mwarimu na nginyone irio cia kuria mbembe niromire nĩ arendeka visi nĩ arendeka uniform nĩ arendeka mabuku ndoni mũrigo ũcio ndirigwo nditũbĩire taki na ndirigwo ndĩna stress mũno tondũ kũrĩa ndendaga kũmũtwara na tũkuetĩtwo na ndiramenya wega rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tugino Tana Inooro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina no tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Andũ 10 nĩ makuire kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũhanĩkire ũgĩkuruhania bathi na ngari ya matatũ itũũra-inĩ rĩa Karaĩ kũrĩa mwena wa Naivasha barabara-inĩ nene ya kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi kwerekera mũciĩ wa Naikuru. Mũtino ũcio ũhanĩkire kũrĩ ta thaa 5:30 cia ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa bathi ya kambuni ya Green Line ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ ya Nanyuki Cab Shuttle. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga andũ 9 makuire hau nake wa 10 atorio nĩ nguraro agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya kũrĩa Naivasha.
name is Mr. Wilson Ararab Sigei, Sub-County Police Commander Naivasha. There is an accident which occurred in this area of Karai. There was a bus coming from Western en route to Nairobi, and unfortunately he was overtaken and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction. Unfortunately, we have been able to have fatalities and a number of injuries. Right now, we have been able to clear the road. Really, it's a black spot right now. As we have been observing, it is a straight line. This stretch of the road, motor vehicles are overspeeding. I think right now most people will be reporting back to work. Children are going back to school. There will be heavy traffic on the road. I am advising motorists to plan their travel on time for them to be safe from where they are starting and where they are ending to. Bathi yo ekumite kuria mwena wa ithiro ria bururi ikirehe athii guku Nairobi, nayo matatu iguthiaga mwena wa Naikuru. Horo makiria roiga mutino ucio hanikire mita nini kuma haria mubunge wa tene wa Lugari Cyrus Jirongo akwiriire mweri-ini muthiru. Aria moima bathi-ini yo maraiga ndereba wao ni kuonekanaga ari na minoga miingi akiuma Kakamega na hingicanire na ngari nini kumaga kinyuiro-ini kimwe kia maguta. Kwa majina ni Duncan Kirui Magas kutoka Wamono. Tumetravel asubuhi, tumetoka Wamono imekuwa kitu saa 8. Wakati tumefika Nakuru, driver alianza kuzidiwa na usingizi tuseme na uchovu, kwa sababu wakati ametoka Nairobi amefika Ruaha kama amegeuka anarudi Nairobi tena na hakuwa na msaidizi, so amekuwa mwenyewe, na hiyo gari imekuwa inakuja mwendo wa kasi sana. So wakati amefika Nakuru, hizi mataa za gari zingine zikaanza kumlemea, so anafika mahali ana slow. Nikafika mahali nikaita conductor nikamwambia you need to talk with your driver, sababu it is like ako dizzy, hebu mkeep company kama tunaweza endelea. Before tufike Naivasha akaenda tena akakuwa dizzy, so nikaambia conductor ongea na driver, so uko na abiria unashukisha hapa Naivasha, tukifika hapo ashuke at least kama anaweza nawa uso and then tuendelee. So hapo ameshuka, hata tumefika hapo Naivasha my young brother ameshukia hapo na tukarudi sisi tukaendelea na safari. So wakati alishuka chini kurudi tena kwa gari, hiyo gari sasa ameitoa hapo ikiwa kwa mwendo wa kazi sana. So wakati tumefika kwa mafuta tumepata kuna premium imetokea hapo, kaingia tu kwa barabara na ika slow, na sisi gari ilikuwa ina high speed, so there's no way angeshika emergency. So wakati amejaribu kuihepa ndio tukapatana na Nissan head on collision. Andu 35 aria ni hamwe na ciana 5 nini nio magurarire na maratangikirwo thibitari-ini ya Naivasha kuria maguthukirio. Kutoka kwa mafuta fulani pale tulikuwa tumepita Naivasha, ilikuwa inatokea pale kwa mafuta inaingia kwa njia, ilikuwa personal car. Sasa wakati ilikuwa inaingia side yetu, sasa tumefika tu hapa Naivasha. Hiyo gari ilikuwa inaenda vibaya, but vile tumefika hapa Naivasha kulikuwa na conductor wawili. So huyu mmoja alikuwa anapigisha driver story na ule mwingine akamwambia wewe sitaki ukae hapo mbele na driver, utoke hapo mbele uende ukae hapo nyuma. Dakika 10 hazikuisha ndo tukagongana na Nissan. Kuna gari ilikuwa inatokea kwa mafuta, alafu Nissan inatokea huko. Kaona gari kaanza kusunguka kwa barabara. Sasa sinikupika ndio na ikapiringika. Tulikuwa kwa basi. Hata mimi mwenyewe nikaanguka, hata mimi nilikuwa wanapitia kwangu ndio watu watoke nje. Na kuma guku mucii wa Tuginotana Inoro FM turatuma ndumiriri citu cia macakaya kuri family iria ihutirio ni mutino ucio na waria mari thibitari-ini turamendithiria kuhona kwa naihenya. Tuthie githomo-ini riu na mihango ya mathomo ni yambiriirie gucokereria rucini ruru, arutwo makiambiriria tamu ya mbere ya mwaka uyu mweru wa 2026. ni tamu ire gukorwo ri na mihango miingi ma githomo gia CBE gikiingira ikereka rieru kuria arutwo makiria ma milioni 1,100,000 aria meriga gutiriha kigeranio kia grade ya 9 KJSEA merigireirwo kuingira grade ya 10 mathukuru-ini ma secondary kwambiriria kiumia giukite, na thirikari ni rikitie kwanirira ati nirarekereirie kigina gia ciringi bilioni 44 na milioni 245 cia kuramata githomo, iria ciari no maroria rugamireria mathukuru kumahe ihinda riiganu ria gucokaniriria mbeca niguo marihire ciana cia obithi itegucokithio na micii. Mwandiki kuria mwena wa Kirinyaga Johnson Muriithi ni araneirie na ciari magitariria morito maria maragerera. Arendeka bisi, arendeka uniform, arendeka mabuku. Ni murigo sindirigwo nditubeire taki.
ngarama ya muturire iguru muno tamu ya mbere ni ekoragwa ndito muno tondu no nginya wingire na indo cionde iraru andikirwo na mandikite ino nyinge muno. Ni aciari aria maracokia ciana ciao cukuru muthenya wa umuthi kwambiriria tamu njeru ya mwaka wa 2023 guku makiuga meirwo ni mathina kiondorita. Junior twende karoka njeru ya ngirinya uniform na mbeca cia mwalimu na nginyona irio cia kuria. Ciria ni mugite thina munene magumire ni ngarama ya muturire kuona thuku ici githomo gitikoretwo kiavuri na ngibembere irakorwo nginyagia cioma migunda. Mbeca ni andari ngurutana na nyuma kurimi 800 nginya materiga na riko mbembe ni iromire mboco ni iromire gutekindu na nyumba kwa secondary form 4 ni na ndekindu na ni arenda visi na nginya rigu ona ndiramenya ngumucokia na ki kana kiria akaria kana kiria akanyuaga tondu ti kwega ona banini ta ndekindu. Kwa ciaria magithi na mbere na kubinyirika ni mugite nginyagia ciana ciao kurira korwo yito ni kurene na mishie riba ndina stress muno tondu kule ndenda kumutwara na tukwetito ana ndiramenya wega bi oya na matino oya na wega tondu urapuraga mwana wago kirinyaga ugakoretirwo ringi ta miru kana embu na ndi school ukarikwa kana kaka kiuma go akathie embu maguru. No kuri ugu mutongori wa bururi William Ruto ni arakorerwa akiuga ciana ciothe na igukuru igithoma na njira iria yagirire na nginya thirikari ni rekereirie mbeca. No child should be sent home from any day school because of matters school fees, because government is going to cover the education of our children. Watoto watalipa wale wako boarding schools na ile pesa wanalipa tayari has been approved. The amount has been approved. Nimesikia wanasiasa wengine wanaongea siasa kidogo ati school fees itaongezwa. School fees ya shule ya wapi? Undu wa kurekereria mbeca cia thirikari ni ukoretwo gikirirwo nganja ni mwethaniro obumwe na aciari. Kabla utupeleke Singapore si ulipe pesa ya shule, kabla utupeleke Singapore si ulipe pending bills. Kari atuetere gututeithia cukuru ni cia bure, junior secondary ni cia bure, igutekindu na kimo matuvete. Kwa cukuru ni ya bure, ciana gutekindu tukaripaga. Riu tubinyiririo, wetekia twareterwo cino tutima cio. Wetekia twaciona tondu mabeni make mari iguru tangwasi. Ndamakaga ucio, kimbara ya kithigithania ni kumebulithania. Foto ni FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Mushi watu ginotana tuthie kungi matura-ini na mendekithia ma mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto maguberegenya mawatho niguo kuhurana na dawa cia kurebia ni maguciriirie moni ngurani kuma kuri muingi. Ruto arendekithia aria manyitikana no cuke magatuagirwo ihera ria guitwo na indo ciao ikendio niguo guteithiriria aria meheirwo ni dawa icio matura-ini ya Kenya. Aria maritie na Inoro rucini moritie Ruto guthingatithia ciiko hari miario yake niguo gutigirira gutire mundu kunirwo maitho ni watho ona angikorwo ni munene thirikari-ini no ya gatano. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna ni aramurika uhoro eri kuria mwena wa Moro. Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left right and center, ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Ni miario ya President William Ruto akiruta mukana mururu kuri aria makoretwo makiendia dawa cia kurevia guku bururi-ini. Riu ona akendekithia gukorwo gucenjio watho niguo aria manyitikana makiendia kana kurehe dawa na makiria muthemba wa cocaine na heroin bururi-ini magatuirwo guitwo. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin, watoto wetu wamekwisha. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe fine ya 1,000,000. Sasa tunabadilisha, mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda kunyongwa. President augite thina uyu utangihuranwo naguo na njira ino waya guthinikania bururi riri mbeu njithi aingi marikite uhuthiri-ini wa dawa cia kurevia. 5 million people in Kenya is far too many. We cannot continue na hiyo barabara. Ni ndeto iria itumurite mawoni gatagati-ini ka Kenya aya mari amwe aikari a Moro ambe akinyire aria me iguru tondu aria me iguru nio marehagira aya methi na nituonaga ngina me thirikari-ini ni anene biu no nio macirehaga ngina guku guo magakinyia ngina guku mitai-ini makiamba kunyita aya methi reke watho ndwatuike ati ni wakumithia uri thi no uri iguru the king uri hara iguru biu ndakinyirwo no arenderea na wira ucio. Thirikari ihitanaga na muhuthiri wa thi ndiria
ĩrahĩtana na ũrĩa kĩhumo kĩayo. Ti mũndũ wa kawaida ũngĩhota gũthiĩ kũ-import ndawa cia kũrebia. Ndawa icio iragĩrwo nĩ andũ arĩa anene. Na rĩu kũrĩkinyagĩrĩrwo atĩ mwanake fulani no ũrendia ndawa agagĩkinyĩra nĩ oragwo. Mũtumia fulani no ũranyitirwo akĩendia ndawa akacana agatuĩka nĩ oragwo. Maugĩte watho ũyũ ũngĩkinyanĩrio nĩ gũbatiĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũnene gũkũ makĩenda arĩa mararehe ndawa ici makahĩtanwo nao andũ a kũhĩtana na endia anini a matũũra-inĩ. Watho ũcio ũngĩtuĩka nĩ ũkũrehwo na ũkinyanĩrio na ndũgabĩre mũndũ onao twĩna ma no ndawa icio no cithire na ona kana cithire biũ, bata ndũgoke gũbĩva andũ. Bangiri ĩhĩtanaga na ũrĩa ũrendia na ũrĩa ũragucia no ũrĩa ũheanĩte mbia tondũ kĩrĩa mago taũni rĩ mũndũ ũcio yũkĩte atĩa nginya taũni na thirikari nĩ ĩramenya. Watho ũcio ndũgoke gũkorwo nĩ wa kũhinyĩrĩria nĩ wa ũteti atĩ ũgakora tondũ hena mũndũ marapingana thirikari-inĩ no aigĩrĩrwo kĩgenyo ta kĩu nĩgetha oke aitwo. Mwena-inĩ wake mũthikabu Davis Gatua ũrĩa no mũtarani augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmenya kĩhumo kĩa ndawa ici na kũhũrana na mathĩna marĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria Akenya gũcihũthĩra. Gwĩciria ta mũrori wa mĩrimũ ya meciria twagĩrĩire kũhonia thĩna na mĩri yaguo no ti kũnina arĩa marahũthĩra kana andũ aya anini rĩngĩ mũndũ arathi kwendia njohi nĩgetha rĩngĩ arĩhĩre ciana school fees. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Inoro rũcinĩ. Muhia wa Maina. Mbũtũ ya borithi ĩhetwo ihinda rĩa thikũ 7 gũthuthuria kĩhumo kĩa mũtino wa nyũmba ya ngoroba ĩrĩa ĩrĩga kũmomoka itũũra-inĩ rĩa South Sea gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ waheanĩte mwerekero ũcio kĩenda maabitha arĩa mahĩtũkirie mwaka ũcio makorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri no Gavana Johnson Sakaja atha nĩ ateteire thirikari yake akiuga ndĩrĩ na ũcuke harĩ gũkinyanĩria mawatho ma ũramati wa mĩako ya nyũmba. Mwandĩki Jathani Kamau nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩra na ũhoro wĩgiĩ mũtino ũcio. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kwĩ nyũmba cia mohoro wa wabici ya mũtongoria wa thitango rungu rwa Renson Igonga nĩ ũrĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja kũnyũka na ruo gũthuthuria nĩkĩ kĩracũgĩrĩria nyũmba ya ngoroba 14 ĩrĩa ĩrakagwo mwena wa South Sea gũkũ Nairobi kũgũa. Igonga ahete rũhonge rwa borithi ihinda rĩa thikũ 7 kũhũnga mahũri mwena nyũmba ĩyo. Mwene kandarathi ũrĩa wamĩakaga o hamwe na maabitha arĩa maheanaga marũa ma waki o andũ ũmwe na maabitha arĩa mathũrimaga nyũmba iria cirathiĩ na mbere gwakwo. Thutha ũcio nĩguo wabici ya DPP ĩkũguria bairũ ĩyo na gwĩcũrania makinya ma kĩwatho marĩa megũtacũkia. Huku maamakicanĩka minista wa ũtungata kwĩ mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ gũta mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mekwĩra mũingĩ wa bũrũri nĩkĩ kĩracũngĩrĩria nyũmba ĩyo kũgũa. We will be able to tell Kenyans the exact cause of the collapse of this building from the analysis which will have been conducted by National Construction Authority as well as the State Department of Public Works. No Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ ateteire thirikari yake kuma na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩorotwo kuma na kũheana marũa ma waki wa nyũmba rĩmwe mĩtaratara ĩtekũrũmĩrĩrwo. The developer applied properly. The approval was issued. They applied for, I think, 12 floors. They later reviewed that application. We'll give you those entire, documents. There's a time where there was an infraction where we charged them because of, not allowing inspection to happen, etc. That is a challenge we have when the person to charge is the ODPP, or somebody else. And this is one of those cases where even charges were dropped. But we have taken them, and the charges were dropped. We need to give proper approvals, do due diligence, make sure that every laws, every policy is followed so that we can reduce the risk that Kenyans are facing. Mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe nĩguo ũrutĩtwo kuma matigari-inĩ ma nyũmba ĩyo gũkũ mwĩrĩ ũngĩ ũgĩthiĩ na mbere gwethanwo naguo. Kũrĩkanĩte mwene nyũmba ĩyo ahetwo marũa ma gwaka nyũmba ya ngoroba 10 kũrĩa athire mũgarũ na gwaka nyũmba makĩria ma ngoroba 14. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi, njĩtagwo Muhia wa Maina. Inoro rũcinĩ.
Nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco cia AFCON, kũrĩa timu ya bũrũri wa Tanzania ĩrakorirwo ĩgĩteng'ũrwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici nĩ athagani a Morocco thutha wa kũhihinywo na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa ikinya rĩa timu 16 njega. Tanzania maragathĩte na marahota kuma draw ya kwaga gũbungana gĩbindi-inĩ kĩa mbere, no ndagĩka-inĩ ya 64 mũthaki Brahim Diaz wa kĩrabu kĩa Real Madrid arafungira Morocco bao ĩno ya mumwe. In a single match, here's Hussein pressing forward, doesn't score many, but looks for one here, and Testabono, the deflection, Tanzania with a chance and over! Inside the area, a little star quality, tight angle, and the goal has finally come! Brahim Diaz becomes the first Moroccan to score in 4 matches at an African Cup of Nations. He's done it in successive games and he's broken the deadlock again. Timu ingĩ iria cigateire tigiti wa ũgathaka thĩinĩ wa quarter finals nĩ hamwe na timu ya Indomitable Lions a Cameroon arĩa maraharaganirie Bafana a South Africa na bao 2-1 hwaĩ wa ira, makanyitanĩra na Senegal hamwe na timu ya bũrũri wa Mali. Na mũthia tukĩmũrĩka ligi nene ya Ngeretha EPL, kirabu kia Manchester City ni kiranyitirwo draw ya gũbungana bao 1-1 na kirabu kia The Blues Chelsea, na kiraremwo gũthinga mwanya ũrĩa ũrĩ ho na Arsenal arĩa nĩo megacũmbĩrĩka ligi ĩno. Rĩu Man City mena pointi 42 manyitanĩire na Aston Villa na magatigwo na pointi 6 nĩ The Gunners Arsenal thutha wa ngucanio 20. City marabungire bao yao gĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhetũkĩra mũthaki Tijani Reinders, no Enzo Fernandez aramĩka nja ndagĩka-inĩ ya mũthia gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Great passes and here is Delap, great ball into it, Liam Delap and stopped by Donnarumma. Well, that's more direct from Chelsea. Against Cushionall, ball in, oh nearly for Delap, nearly for Enzo, Donnarumma can't keep it out. Chelsea have got the late equaliser. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM. Allo? Allo? We mwega? Nakwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe na ngoragwo kwa Inoro. Ndĩraria nau. Mũcwe kuma kwa Inoro. Rebecca. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Ya mwe. Ũkũingĩrĩte kĩndũ thaa ĩmwe? Ndikaneza ĩmwe kũgecia maita maigana ũna. Wĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Ndĩ Kawaida. Kawaida yarĩ gũkũ Nairobi? Aca na Kiambu. Kawaida yarĩ hana ndirahona wega. Ta ndirikanie harĩa. Onio wetu Nazareth kana cia Ndaro. Nĩndahona hau nĩndahona. Rĩu rĩ Rebecca Mũkami wa Mũgambi. Nĩguo. Ingĩũka hau Kawaida rĩ
ingĩũria nigetha ngũmenye. Gĩtagwo nyina wa Mwaura. Nyina wa Mwaura. Uri hau kawaida. Rĩu ũngĩrora thimũ-inĩ yaku Rebecca Mũkami wa Mũgambire. Nĩ ũgũkora hena mbia ciringi 100 cia kerĩ. Rĩu we nĩwe wagwĩra icio. Ngai mwathani arokumio. Ndacokia ngatho na mwaka mwerũ. Nĩ hega mwaka mwerũ. Ĩno nĩyo Jumatatũ ya mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ. Na rĩu tondũ nĩwe wakĩamũkĩra ndũgeithia andũ erĩ gũkĩrĩ na mweke ũyũ. Wambere nĩ kũgeithia ciana ciakwa. Anthony Mwaura. Robert Mugambi. Na Radio Wambui. Nĩguo. Na my brother and sister Mr. Waigwa. Kariuki. Nĩngĩ. Ekende magaithia kĩhũrũ ciothe mere ndamageithia othe na mwaka mwerũ. Agatita wĩrĩgĩte kanitha tondũ anga mũtungatĩri nĩ wa mũtigai. Na mũtungatĩri wakwa Mr. Martin. Atĩ Mr. Martin. Ndinamenya nĩ atĩa hagĩthiĩ. Ndinamenya no ũcio kana nĩ Mr. Martin, no nĩingĩanyita rĩtwa rĩu wega. Ũcio 100 cia kerĩ arĩ Kiambu, cia mbere ithire kũrĩa Tharaka Nithi, rĩu ici cioka mwena wa Kiambu. Ngũhe ũhoro wa ma thutha wa ndagĩka 31 nĩguo ndĩna ciringi 300,000. 300,000. Rĩu rĩ no kinya njĩtanĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga. Na rĩu nĩwe wĩna mweke ũyũ. Rĩu tũkĩanjĩrĩria ithaa rĩrĩ thutha wa ndagĩka 30 rĩu nĩguo ndĩna 300,000. Twaitua na uge Ngai akũrathime, ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ Jumatatũ ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026. Reke Ngai korwo kĩndathima. Rũrũ rwĩtagwo live member rũinĩtwo nĩ Peter Kĩgia. Hau nĩho gũthiĩ thimũ-inĩ yaku hana tarĩ kũhũra ũrahũra inya *236 *2#. *236 ũige thimũ yaku wega. Ũririkane rĩu ningĩ nĩ 300,000. Nyanjĩrĩrie na 300,000 Tharaka Nithi 100,000 nĩcio icio rĩu cioka nginya kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Rĩu ici ingĩ igũthiĩ gũtiramakania wĩkwo andũ magwĩtaga atĩa. Bata no kũmenyana na Inoro. Cokia kĩũria kĩmwe, cokia gĩa kerĩ. Rĩu weterera *236 *2#. Na mũndũ wothe amenyage thĩno gũtirĩ live member. Peter Kĩgia wa Esther. Kekwire matuko mathĩno nĩ makuwe mũno gũtũra. Kekwire matuko mathĩno nĩ makuwe mũno gũtũra. Gũtirĩ ũgũtũra thĩno taiga, o mũndũ nĩagathiĩ rũgendo. Gũtirĩ ũgũtũra thĩno
neyo cia muthua uhoro wa mwanya muno rwimbo rwega muno rwimbo ruru ruinitwo ni mundu gwitwo Peter Kigia wa Esther na ithaa-ini riri gukorwo ngithaka nyimbo njega muno, nyimbo cia mwanya, nyimbo cia Peter Kigia wa Esther. Good morning. Riu ngigikwire ni hindi cikihandite wega ni hindi cihandite wega ithatu na ndagika 31 ni thaa ithatu na ndagika 31. Good morning. Riu gukire gukinya hau ngagikwira maundu no marathie na mbere makiagiriire muno makiria, na ni ta kuga atiriri, ni ta kuga we no ukorwo na mweke wa mwanya, we wina mweke wa mwanya wa ukorwo kihotana. Turaria uhoro wa ciringi 300,000 thutha wa ndagika 23. Thutha wa ndagika 23 tu no wihotanire ciringi 300,000. Good morning. Oya thimu yaku hinye *236 *2 hash *236 *2 hash. Ndurekenga kumenyithagia maundu maria mega muno guku kwa Inooro FM. Na riu ndirenda tuingire riri nigetha umenye kwi maundu mega ri, ndirenda tuingire maundu-ini megie duka cia Naivas. Na githe ti hindi mwana waku arathie thukuru ni hindi urebanga gutwara mwana waku thukuru duka ni Naivas. Duka ya Naivas wa mbere ni yambite kamenya wega mathina maria mageragira aciari, ati ni uguthie duka-ini ingi ugure kiratu haha, uthie ugure uniform haria, uthie ugure bairo haria na ibuku haria. Indo ici ciothe ire thiini wa duka ya Naivas. Tanyita haha thiini wa duka ya Naivas gutire kindu kia back to school matari, ni uniform, ni iratu, ni indo iria ciandikaga ta mabuku na bairo na indo iria ingi na geometrical set cia kirathi kia iguru, ni sanuri, ni kigiothe urenda kia mwana waku. Nduguthie duka igire, urathie duka ya Naivas. Duka no ya Naivas igacoka ikarora wega muno horo wigie riri thogora. Hindi no ya back to school ugakora indo imwe irengetwo thogora na nuthu. Ndirakwira thiini wa Naivas, na tondu ni hindi ciana iracoka thukuru ri, tariu umuthi na rucio ni othe ya primary na secondary ri, ni hari kindu gitagwo mathaa 24. Duka imwe riu ni ikinyite handu ni mathaa 24 na nduri wona undu uria wi Naivas. Duka ici ngigiuka na maundu ri, Naivas ikoragwo iri mbere. Ni ura imagine no uhote kugura indo thiini wa duka ya Naivas uri hario ri online
tokinyo thie duka-ini. By the way, no ugure online ta thie thini wa thimu yaku hinya naivas.online. Wahinya naivas.online ukugura indo irio renda muno makiria cia back to school kana kiria gingi giothe urenda. Wathie haria naivas.online warikia kugura indo icio ucoke urihe no reherwo kwina kiria gitagwo home delivery. No iguru ri oguo no kuri na indo nyingi muno irehotanirwo taigua kuri na indo hotane already kwina ngari 10 ngari hotane igiri na kwina nduthi 10 hotane na indo no irathi na mbere kuhotanwo oro kiumia. Ti hinde ciana ciaku iracoka thukuru imagine duka ici imwe sina mathaa 24 ati ndirahingwo nigetha tutigirire ati mwana waku ni acoka thukuru. Na ha ni wega ngwire ona no wire mwana waku ahinye haria naivas.online mukugura indo muri oro haria muri. No githie kugura indo cia gucoka thukuru tigirira wathie duka-ini ya Naivas. Naivas makoragwo mari mbere muno, ni makwiraga hingo ciothe o matigagirira maundu mothe ni moko ria kwagiriire. Good morning rurwitagwo Gaceri ndauga ithaa riri othe tuguthaka nyimbo cia Peter Kigia wa Esther. Peter Kigia wa Esther ni muini kuma Gatanga rurwitagwo Gaceri. Riu aya ni aini aria ungiuga mundu wothe uwi ungira Gaceri uguo ati njoka cia ndaika mbaruruka nima nigakuigua gakiri orokuo. Na ni wega na ningwire maundu maria mega nginya guku kwa Inoro FM. Tariu kwina My Mobi ni kuga atiriri ha ni haria ukoragwo ri muruti wa wira wa thirikari. Yes, na tondu ri muruti wa wira wa thirikari na githungu ni kuga ri civil servant. Uri civil servant ri ni uraheo gombo ni My Mobi tondu mena My Mobi civil servant emergency loan. Oya thimu yaku hinya *531# rumirira mitaratara na ni ugukorwo ukiona gombo. Gakuririkania maundu mega megie ngari ino ni mitoka ya Wigo ri ni hari ukoragwo ni urenda gukombora ngari kana ni urenda gukorwo ni taxi. Riu haha ngagikwira maundu ni uguo Wigo ni gukorwo igigutwara na njira njega. Ngari ici cina matereba mega na mathurime. Ingira thini wa Play Store kana App Store wona waingira hau ha Wigo ni ugukora maundu magioka wega. Ningi nguririkania undu ungi wigie Citizen Duka. Haha ukugura indo tariu kwina muhatikano muno ni undu wa back to school. Ukugura indo uikaire gwaku mucie. Ingira hare ha view sasa o download app ya Citizen Duka na maundu maku ni magukorwo mari mega. Ugikuririkanagia we urenda guthie handu ni Kenya ni for South Africa ni China ugite ni uguthi mwaka undu kebagire rugendo tondu andu magwitwo View Travel meho. Ukumona ati View Travel uguthie haria uhinye thimu yaku 0703254254 no korwo ni wakinyira andu metagwo View Travel. Inoro FM ndagika ni 18 jitanire 300,000 na ndiretanira bururi wothe wa Kenya ukigua changamkia krisi. Riu hau niho guthie thimu-ini yaku hinye *236*2# urumirire mitaratara. Ogo niwe wina bahati no ogo niwe wikuo muthenya wa muthi ni ngugwitira ciringi 300,000 ati muco auga atia *236*2# na nguririkanie uhoro o ringi wa Naivas. Naivas ri ni marakwira wega ati ciana ni iracoka thukuru. Thina ni uriku? Thina ri ni uthiaga ugakora ati uratinda ukiurura tauni ati wathi gwetha kiratu. Ni hari handu uguthi gwetha mabuku ucoke ni wagire mabuku ma pages iria irendekana. Macio mothe tigana namo. Naivas mena kiria giothe mwana waku arabatara. Ni indo cia maguta, ni thabuni, ni indo ciothe mena cio. Iguru ri oguo ri ni marengete thogora na indo imwe kwanja iguthitwo nuthu 50%.
riu nduria wa mwanya muno ni ati no thie ndukoro yothe ya Naivas uitware maguru kana ngoro ti uguo ri ni hari kindu kiria gitagwo online ugure uikaire the hari uri na iguru ri uguo ri ni undu wa kuheria stress ukureherwo nginya gwaku mucii itagwo online shopping and home delivery toya thimu yaku we kana wire mwana waku hinya naivas.online riu hau niho kugura ureherwo nginya gwaku mucii na maundu mangi ma mwanya ni ati nginya iheo ikiri orokuo no imagine kihinda-ini giki ngari igiri kuri andu mahotanite makiria ma nduthi 10 ni hotane no nawe wagura hari urakorwo ukigura no wahota gukorwo ukihotana ndo Kenya bengo hi horo mwega ni ati kuri nduka imwe irahingurwo mathaa 24 na njira nguhi muciari nduketege orona hanini ona wewe wi murutu ri ira mamu wanyu ira papa wanyu ira mundu uri okurugamagirira nduka ria njega muno ni nduka ya Naivas tondu mwathie kuu ni mugukora indo ciothe. Good morning Rwibone Gaceri ndagika 15 njitanire 300 star 236 star 2 hash rumirira mitaratara ari mundu wanjitia rwimbo rwitagwo nyoni njugi orwa Peter Kigia witagwo muirore wa Komothai ni ruo gukorwo ngirumirira thutha wa ruru ni wega muno muirore wa Komothai. Asheri murata kangwire maithori mayoro na maitho timatangwe akite kana kwererithia ni orangi orania ngoro-ini Gacheri murata joka cianda ikambururuka iye joka cianda ikambururuka imwenyonaga uhana wendo nĩkĩũkegarũra ta kĩmbu nĩũtũmaga makere orakarĩte tondũ nyonaga tongĩthitũka uge ũndũ mũru ũtũme ngoro yakwa ĩrũgame iye ũtũme ngoro yakwa ĩrũgame nĩ kĩwendo kũigua kĩhatĩrĩirie tukionana nawe Gacheri fakoraga mothe kufakite akorwo ndĩkĩndũ niĩ ngwĩithĩire ngaigatũre nawe wa mwene harĩ bata Gacheri ningĩũrĩte ciakwa itiũrĩte ningĩũrĩte ciakwa itiũrĩte ati korone ni heanaga namba penda sana mpenzi ewe wangu miaka nenda rudi usiwe na shaka wala taswizi mimi ni wako miaka na milele mpenzi Gacheri nimeapa sitakuacha nimeapa sitakuacha ona ni ndureke njuge korone ni heanaga namba no he nduka cia Naivas na bemwe tondu nduka ya Naivas ni hindi iciritie negeciria muciari muno muciari ni urenda uniform ya thukuru hari sati na thina ya mwana waku kana blouse kana thikati mubuto ni ukuona nduka-ini ya Naivas muciari ni urenda kugura kiratu kia back to school ni
nduka-inĩ ya Naivas nĩ harĩ mabuku ũrenda hihi nĩ tuge na tũramu na bairo mĩthemba ĩtiganĩte ciĩ nduka-inĩ ya Naivas, hihi rĩ no ũkorwo icanũri mwana waku nĩ arenda na nĩ arenda thabuni, nĩ arenda tissue paper na indo iria ingĩ ciĩ nduka-inĩ ya Naivas. Hihi no kinye nduka-inĩ ya Naivas? Aca, wa mbere to kinya, no nĩ wakĩagĩrĩirwo nĩ gũthi, no thiĩ nduka-inĩ ya Naivas ũgũre, no to kinya ũthiĩ tondũ rĩrĩ Naivas marakĩendia indo online, magacoka magakũrehere na njĩra nguhĩ. Online nĩ kuga atĩrĩrĩ no ũgũre indo na thimũ ũrĩ harĩa ũrĩ, ũcoke ũreherwo nginya harĩa ũrĩ. Na njĩra nguhĩ ĩno nĩyo ĩtagwo online shopping na home delivery. Nĩ andũ a mwanya mũno by the way. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ wahota kũgũra o ũrĩa harĩa ũrĩ kana ũthiĩte nduka-inĩ wĩkore na kĩheo, tondũ kwĩna iheo nyingĩ mũno iraheanwo hĩndĩ ĩno ya thigũkũ na ciana igĩcoka thukuru. Rĩu rĩ ũndũ wa mwanya nĩ atĩ Naivas matikoragwo marĩ andũ matareciria customers, tondũ tarĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno maragũra rĩ ona kũrakĩendio nduka imwe nĩ mathaa 24, atĩ yo ndĩrahingwo mathaa 24. Rĩu ũngĩkorwo no ũgerie ũkore rĩngĩ imwe yacio na ũkorwo wĩ handũ hega mũno. Rĩu ngĩcoke ngĩkwĩre Naivas nginya thogora nĩ mararora, tondũ kũrĩ indo imwe cia back to school mahũrĩte 50%. 50% nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgwo kĩndũ kĩrendagio 200 rĩu nĩ igana watonya nduka-inĩ ya Naivas. Naivas ũmũthĩ nĩ marakwĩra Naivas saves you money. Nduka ya Naivas wona wathiĩ ũgakora maũndũ mao nĩ mega, tondũ rĩu ĩngĩkorwo ĩrakĩendio mathaa 24 rĩ wahota kwĩhotanĩra kĩndũ rĩ, nĩ indo ciothe irĩ kuo cia back to school rĩ, kaĩ gũkĩrĩ nduka oro nemwe ĩkĩrĩte nduka ya Naivas. Rĩu ciatigara ndagĩka 10 na niĩ ngwĩraga ũrĩa kũrĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩ 300,000. Gũkũhũrĩra na thimũ ya 0722200720 nĩ irakoretwo ĩtakũruta wĩra wega, no rĩu nĩ thondekirwo nĩ iraruta wĩra wega biũ. Harĩ ũrĩ andĩka namba ĩno 0722200720 thutha wa ndagĩka 10 nĩ 300,000 na arĩkorwo mawageria ũnjĩre oro rĩu wathaka rwĩmbo rwĩtagwo Nyoni Njũgĩ nĩguo ndauga ona niĩ ngerie ndoya thimũ yakwa ndahinya *236*2# *236*2# hinyaga kũhũra eterera maya mangĩ Ngai ahota kwĩrehe na maũndũ maku makorwo marĩ mega. Atĩ ndauga atĩa *236*2# rũrũ rwĩtagwo Nyoni Njũgĩ. Harĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwarimũ Jagon arĩ kũrĩa mwena wa Kagira Kandara, mũndũ ũngĩmuona nĩ amũgeithie mũno. Ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno. Harĩ mũthuri ũgwĩtwo Matharau nake akoragwo kũrĩa mwena wa Gatũra, nĩ kũrĩa Gatũra ĩkoragwo Gatanga. Na harĩ mũthuri wĩtagwo Jerome Kobozi akoragwo harĩa Nice Digital City, harĩa nĩ mwena wa Mwea. Mũndũ ũngĩona Jerome Kobozi nĩ amũgeithie, na andũ othe harĩa ũranjigua Nyoni Njũgĩ rwĩmbo rwega mũno. Nyoni Njũgĩ ndĩakaga irigũ-inĩ rĩrakũra. Peter Kĩgia wa Esther Nyoni Njũgĩ atĩ Ngai auragia mbura nginya iria-inĩ.
kana nĩ queen wa mbũthũ ũrĩa igagwo no ndirenda tũcoka noĩ tondũ rĩu we ũrĩ irigo ikũrũ toni njũgĩ njakaga irigo ikũrũ njakaga moni nini ya mũcacana irereria kau kwa mũthuri goĩ na niĩ nĩ kuona kĩhoto rĩaũĩ airĩtu nyaingĩ nĩ arũme magaga airĩtu nyaingĩ nĩ arũme magaga ni ngagicokia ngatho muno muno ni aria marathi na mbere makenetio muno ni nyimbo ici cia Peter Kigia wa Esther na riu ni gutiriha turatiriha nigetha njitanire ciringi 300 na ndiretanira bururi wothe ukiguaga ciatigara ndagika 4 tu *236 *2# ruru ni ruo ndetio ni mundu witagwo wa Nyoike wa Nango ari na kuria mwena wa Nyoivasha ona wa Kang'ara na mundu gwitwo ndagitari kama u nake uyu akoragwo kuria Raneti mundu gwitwo na ari na Ikuru etagwo Castan ari Njoro na Ikuru acio theri ruru hari mundu wothe wanjetia ruri ukwendaga rwa Kigia ni ruru rwetio ni wa Nyoike wa Nango rwetagwo Esther rwetagwo Emma 236 *2# taigua ria Emma aratarĩrio Agende kyo lyonge, kakwira neko iwajigu, agakunyerera.
yes. Uyu niwe muhotani uria ndiretha. Niwe muhotani uria ndiretha. Tuone kana ni agukioya. Niwe uyu, yes. Niwe muhotani wa ciringi. We mwega? Ndi mwega. Nie njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaranĩria na Elizabeth Wanjĩra. Hello? Nĩ wayo. Elizabeth Wanjĩra we mwega? Hello? Elizabeth Wanjĩra. Elizabeth Wanjĩra. Weko Elizabeth. Hello? Weko. Njĩtagwo Elizabeth Wanjĩra. Ndĩrakũria weko. Hello? Rugama oro ũguo reke. Hello Elizabeth. Kende muhurire na thimo yakwa na ndukamuhurire tondu kuri mundu ungeigua Elizabeth nake anjie riu ninge ko wahura twanjie ko wagia na hurire Elizabeth Wanjĩra kuri mundu kwanjia kumuhurira akimwira ni tandaiguo kiaria no ucio ni mundu wa matharau tondu Elizabeth Wanjĩra ni we uyu igua abotige kuhurira Elizabeth Wanjĩra we uramuhurira nyambe ndimuhurire nigetha umuigue 07 61 46 71 igue good. Hello? Ni ate Elizabeth? Nĩ kwega mũno. Rĩu nĩ ũranjigua na thimũ ĩno? Ndĩrakũigua. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro Elizabeth yeko? Ndĩ Nyahururu. Wĩ Nyahururu mwena ũrĩkũ? Njikaraga Nyahururu taũni. Thimũ yaku ĩrauga Eliza Nyahururu. Wĩkaga atĩa kũu Nyahururu? Koragwo ndĩ broker wa mĩgũnda na ngari. Aya, ũrĩ broker wa mĩgũnda? Koguo mũndũ ũngĩenda mũgũnda nĩ ũguo? Rĩu rĩ ũingĩrire gũkũ thaa cigana gũkũ kwa Changamkia? Themwe mohoro marĩkia gũthomwo. Themwe mohoro marĩkia gũthomwo. Rĩu ndĩrenda gũgwĩtĩra ciringi 300,000. Mwathani nĩkĩo niĩ ngũtũra ngũtungatagĩra mwathani wakwa. Ngai ũrogocwo na ũrokumio rũcinĩ mwathani. Ndacokia ngatho. Elizabeth. Ingĩũka Nyahururu andũ magwĩtaga atĩa? Njĩtagwo Eliza Broker. Eliza Broker. Kana nyina Yvonne. Kana nyina wa Yvonne. No Eliza Broker nĩrĩo rĩega ũngĩnyita narĩo na ihenya igua andũ manjĩtaga. Nĩ ũrĩthi harĩ Alex wa Nyahururu we? Nĩndĩmũĩ nĩho ona tũthiaga gũtangathithia mohoro ma matangatho tondũ ngoragwo ndĩ wa business community na ngoragwo ndĩ wa welfare. Rĩrĩa tuona msiba nĩho tũthiaga gũtangathithia mohoro. Eliza Broker nĩ wega mũno. Rĩu kĩrĩ andũ a Nyahururu mũndũ wothe wa Nyahururu wĩna thirĩ wake mbeca irĩ thimũ-inĩ nĩ ndamera. Mwathani Ngai thengio Mũcwe na Inoro rĩtũre na nĩ ndakena mũno. Rĩrĩa ndĩgĩũka Nyahururu rĩ ona nĩ ũrĩgũra kirisi. Nĩma no nĩ ngũgeithia mami witũ arĩ okũrĩa Laikipia North kũndũ gwĩtagwo Mũgogodoi setagwo manyina mũrĩmi. Twana twakwa tũgĩũka nĩgetha tũcoke cukuru kuma kũu twĩ kwa my sister wĩtagwo Wangũ ndamageithia mũno. Nĩ wega Eliza Broker. Ngai thengio Ngai mwathani Ngai. Ni wega muno riu Nyox kwerwo atia? Good morning. Morning to you. Yes, ona ni ndaigua ta Eliza Broker. No igua tumia ne metumire. Ngai. Tene broker ya ngari, broker ya migunda. Na no igua wa business community. Wai, kwa maundu ndethega. Riu ri. Ona ke Ngai ni onaga kio kia mundu. Witume nigetha Ngai agukore onawe wi bara. Anga rĩrĩa twarĩ nawe harĩ mũthuri wahotanĩte rĩrĩ mirioni 1.5 na igua mũgambo agĩkũmenya akiuga nĩguo nĩetĩkia. Ngai niĩ ndakorire mũndũ ũgereire maũndũ. You're not serious. Ngai tamaka mũtumia wake na nĩ mũndũ ũrarutaga wĩra na kĩo mũno
aragia na thina wa kuguru ararengwo muthuri uria ni atigite kwendia iria muthuri in fact ndakorire andu akuria makenete muno tondu matietikagia ati kiama take ni andi ndona kiama kia muthemba ucio nume andu mundu akoragwo muthia ina nikio twiragwo muthia wa mundu nikiambiriria kia Ngai mucio itu tondu rimwe nituonaga ta twariganiire nawe Ngai akatuma oinoro o rucini rumwe tu nindu wa ciringi ciake ringi igana rimwe Ngai akamuhurira maita onete ruo roke no nake gutingiaga kawega kamwaneka Ngai tamaka muthuri ucio ajiraga atiriri anerwo ni andu ekire iria hindi endagia iria akerwo ekire hydrogen peroxide akarega yani muthuri ucio ni hari ari tondu kuri andu mana korwo mari handu haceke ni ucio otherwise kwerwo ate niko salama tutire na kauru ona hanini ni yakiroka ni ndakenire muno tondu ni ndakuigwa maundu maria 10 no kianjia no ndu wetagwo procrastination gutiriria bari ya ngeka ni makinyire handu magikorwo matari meka na in fact ni wataririe andu wega muno mundu na in fact hari kaundu ona muthungu augaga procrastination is a thief of time. Absolutely. Ni wega muno ndiona ni cihanda wega thainya riu twina mundu gwitwo Nyox na ke mundu gwitwo Muhia wa Maina ni we oyo nigetha tumenyithie mohoro kuringana uria makinyeire metha itu ya mohoro. Good morning. Inoro mogene motare Inoro rucini rwega ithaini riri ria thainya maya ni mohoro na njira nguhi. Gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nassir ananyitite baru mwerekera wa thirikari kuhetukira kuri mutongoria wa bururi William Ruto wa kung'ethanira na endia dawa cia kurebia roiga thengia ya dawa muthemba wa cocaine na heroin ona muguka ni utwikite thina munene kuri mbeu njithi a Mombatha arendekithia gukinyanirio mawatho ma kuhotomia wendia wa mumero ucio kaimana tole turamenyithio ni mwandiki witu Francis Madi. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin. Watoto wetu wamekwisha. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe fine ya $1,000,000. Sasa tunabadilisha. Mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda kunyongwa. Ni miario ya mutongoria wa bururi-ini we Mugathe William Ruto kuria oigite thirikari ni ihotorete korwo na endia a dawa cia kurevia. Miario iria riu inyititwo baru ni gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdul Swamad Sharif Nassir. Ameongea na akasema ya kwa vita dhidi ya pombe haramu, akaongea vita dhidi ya dawa ya kulevya, na akaongea vita hii yote. I want to assure as Mombasa we are supporting 101%. So we approve that message. Mtu akishikwa na ile pombe haramu, ile mali kama ni nyumba ni gari iende kwa serikali, pesa itumike for rehabilitation. Akiaria mwena wa VOK gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri kaunti-ini ya Mombatha, Abdul Swamad oigite thina uria munene ugomeire kaunti ya Mombatha ni uhuthuri wa muguka. Gavana githii na mbere na kuga andu aingi aria makomete mathibitari-ini mwena wa Mombatha ni aria makoretwo magomeirwo ni uhuthuri wa mumero uyu. Ubugutu tatizo ni muguka katika ile hospitali ya Portuguese ya kaunti. Isabu ya July, August, September 50% na ya wale ambao kama wamelazwa katika hospitali ya Portuguese ni kwa sababu ya jaba kuvuka. Kaida-ini ukau Gavana Abdul Swamad akiuga ni kwambika kampeni na mitaratara ya kugathika mawatho ma kugiriria wendia wa muguka thiini wa kaunti ya Mombatha. Hata na sisi pia tutaita wabunge wetu, tuite wale ambao kwamba ni magavana wa eneo hii na maeneo mengine ambao kwamba yameathirika, tukubaliane kwa sauti moja. Tukiwa tunapinga pombe haramu tunapinga, lakini pia na sisi pia tunasema tupinge hii mambo ya muguka kuingia katika maeneo yetu. Aduini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha, ni njitagwo Francis Madi. Family iria ciahamurithirio kuma mĩciĩ-inĩ yao kũrĩa mwena wa Transmara kaunti ya Narok rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũcokereria kwao. Andũ acio maraikaraga thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sankale na magithirio waikaro kũrũmĩrĩra ngahĩha gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ iria cikaranagia mwena ũcio
ikigucaniria migunda maracoka kwao riri mathukuru mambiriirie gucokererio mothe makiuga na kuri orogo matire na gwa guikara kuona nyumba ciao ni ciamundirio mwaki. Tulipata Red Cross akatusaidia chakula ya kutosha, tumekula tena. Saa hii tumekuja kwetu sasa, manyumba hatuna, shamba iko lakini manyumba alichomewa yote. Sasa serikali yetu atusaidie. Nitafanya nini serikali? Manguo yameungua na fasa tibia tumeungua na vitabu imeungua, kila kitu imeungua, viatu ya watoto imeungua na manguo ya shule imeungua. Tasaidia namna gani serikali, tafanya nini? Tunasema asante kwa idara ya security, tuko nayo hapa, tumepewa ulinzi ya kutosha. Sasa tumehama kwetu hapa, sasa ni Teri. Tunarudisha shukrani sana leo, siku ya leo tarehe hii OCPT, tunarudishia shukrani kubwa kwa sababu tunakuja tunakaa pamoja. Tuthie kuria ja ya bururi na andu matanyiheire 30 ni makuite thutha gutharikirwo ni itoi cia wikinae gitaro-ini kia Niger bururi-ini wa Nigeria. Mwaria wa borithi Wisao Abiodun araiga andu angi maiganona nao ni manyitetwo migwate kurumirira ihithukira riu indi aikarie gicagi kiria kiratharikirwo muthia-ini wa kiumia moigite andu 37 nio maroragirwo thutha wa kuhurwo rithathi. Nginyagia riu mihango ya kugeria kuhonokia aria maretharirwo nao no irathie na mbere igitongorio ni mbutu ya mbiraru. Kuringana na mutungatiri wa kanitha wa Gathoreki oikaine ta Stephen Kabirat, oigite hamwe na aria maranyitirwo migwate ni ciana cia ukuru munini. Mohoro mangi na njira nguhi mamukire ithaa riri ringi rikurumirira ria thaa 5 rucini. Huyu ni mucii wa Tugina Otana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi